wĩhokete.
irio cianyu no nyende gutinda agasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tigwo Bathe ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma
ũrĩa ũngĩ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ nginyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia
ngenge aria baba mulia oro na iriko baba mulia gana ciana cia ngenge yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra
uhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, ni wewe, wakuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani
kwambĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia Kuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, imba ni wewe, usiku wa leo kuabudiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, imani wewe, Yesu, ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza.
shuka sasa, twakungoja, twakungoja Bwana. We are waiting for you, Lord. Twakungoja Bwana. Tufungulie mbingu. Open the Twakungoja. heaven for us this night, Lord. Twakungoja We have come Bwana. to meet with you, Lord. Twakungoja, twakungoja, Twakungoja. twakungoja Bwana. Yesu, Twakungoja. we are waiting for you, Lord. Twakungoja We are Bwana. waiting for you, Master Jesus. Twakungoja. We are waiting you, Lord. Twakungoja Bwana. Twakungoja, twakungoja Bwana. Tusafishe, Tusafishe Bwana. Yesu, Tusafishe. Tusafishe Bwana. Tusafishe. Yesu, Tusafishe Bwana. Tusafishe, tusafishe Bwana. tusafishe, Tusafishe Bwana. Tusafishe. Tusafishe Bwana. Tusafishe. Tusafishe Bwana. Tusafishe, tusafishe Bwana. We are waiting for you. twakungoja Bwana, hapa kwa madhabahu yako Yesu, tunakusubiria chini ya miguu yako Yawe, tunakusubiria hapa kwa madhabahu yako Yawe, ngoja utusubirie hapa kwa madhabahu yako Bwana. Nena nasi, nena nasi Bwana, nena nasi. Ondokana kio tukoyo kwa watu arerio tukoyo wa umure tuwakatutotegeire kuma kurewa tuwakatunyoteire kuiwa kuma kurewa. Nena nasi, nena nasi Bwana, nena nami Bwana, nena nami, nena nami Bwana, nena nami, nena nami Bwana, nena nami, nena
Ndukareke ukorwo ni utuko wa tũhũ. Ndugakorwo ni utuko uria ndeima na njoke uria nyingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Reke utuko wa ũmũthĩ korwo ni utuko uria ngũnyita kĩrĩa ndũire ndĩrirĩirie matuko maingĩ. Theria ngoro yaku na meciria maku. Theria ngoro yaku na njĩra ciaku. Tondũ kĩndũ kĩngĩtũma ndakakwarĩria ũtukũ ũmũthĩ nĩ waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, nĩ wĩhia ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, nĩ kũirio ngoro nĩ waganu ũrĩa wĩkirĩte thĩinĩ waku. No ũngĩtheria na thakame ya Jesu Kristo na ĩkwamũre na mwaki wa Roho Mũtheru, ũtukũ wa ũmũthĩ no arĩcemania nawe. Ũtukũ wa ũmũthĩ no arĩkwarĩria. Ũtukũ wa ũmũthĩ no arĩkũringĩra kĩama. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũraina rwĩmbo rũrĩa rwakuga nĩ mũririkane. Ũtukũ wa ũmũthĩ no ũriruga atĩrĩrĩ, nĩ ũtukũ ũrĩa ndacemanirie na Ngai uso kwa uso. Haha ũgũgeta Panueli kana Peniel, ũgwe atĩrĩrĩ handũ ndambararia kanitha wa Theophilus Church, tondũ nĩho ndacemanirie na Ngai uso kwa uso. Nĩ gũtheria ngoro yaku na meciria maku, nĩ gũtheria ngoro yaku na mĩĩrĩ yaku. Ĩra Ngai ndahoya gwĩtĩkĩrĩka tu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya tu gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ njũĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njũĩ ũthingu waku na ũtheru waku wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njũĩ kiugo gĩaku gĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kĩndũ kĩngĩtũma ndikenyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona na ngoro wa kũhonoka nĩ waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na tondũ nĩ ũtukũ wa mathaithana, nĩ ũtukũ wa gũcemania na gatũrũme, nĩ ũtukũ wa kũinũka na kĩndũ kĩrĩa wĩgwatĩire thĩinĩ waku. Mwĩre tu ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya tu kũririkanwo nĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ. Namwambia ninakuja tu chini ya miguu yako, ndio ninanyenyekea nikiomba kusamehewa, nikiomba kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, nikiomba kutakazwa na damu ya Yesu Kristo. Mwambie tunakuja chini ya miguu yako. Mwambie tu maruine mako, maruine mako ne hodera.
that is where you are. Anyone is that is where you are. ciothe no turi guhona nikio twoka gugwetha rungu rwa maguru maku tondu toguo mundu wothe ukaga rungu rwa maguru maku ndakwagaga gukuona nikio ndoka gugwetha rungu rwa maguru maku nikio ndakwira Jehova Shama Jehova Nisi El Shaddai Adonai nimeje kukutafuta chini ya miguu yako hotiro uri waturia andu agikomathia rungu rwa nyarere ciaku agira gucemania nao utuku omothe kiu nikio turahoya utuku omothe kiu nikio turahoya gucemania nao rungu rwa maguru maku tondu gutiri ungiho uri wa kumathia gutiri uri wa gwetha gutiri uri wa kunyotera rungu rwa maguru maku uri wa murekereria no njethi andu ndimaturerie maru no makuhe indo cia guthira no gutire mundu uri wa kumathia agicemania nawe agithira uguo toa
Jakubu akimenya thiri akirwa nawe utukwa muthinyi mugima tondu ni amenyaga kiria arabatara na ni uyo ni utukwa wako nawe. This is a night between me and you, mighty God. This is a night between me and you, Jesus. This is a night between me and the kingdom of the heaven. Dikuoera no tukoyo ta utuko wa kawaida. Dikuoera tare kaisha cia kawaida. Dikuoera teno mathapa kawaida. Utuko umothe. I'm for you in this night, Lord. Tano ndenda gocemania nawe utuko umothe. Ndenda gocenjerio niwe utuko umothe. Ndenda gocenjerio tungata niwe utuko umothe. Ndenda gocenjerio muonere wa maundu utuko umothe. Nyetekerio tuko uyu umothe. Ndio wetu uria ndu mwaroire na Jakubu utuko mugima na gugikia rucine. Tando rucine gugukia ndi guku unjurie niki ndirabatara. He ngoro ya wendi wa gukiririria utuko uyu umothe. Ndigakorwo ni utuko uria pastor. Ndigakorwo ni utuko uria hasha. Nĩngũrũgana maandĩko maku thĩinĩ wa Jeremiah 29:13, and they will seek you and they will find you when they will search you with all their heart. I want to pour my heart the night of tonight. I want to pour all my strength to you this night, Lord. I want your visitation. I need your visitation, Lord. Release your visitation, Lord. Tutherie no twamure na mwaki wa Roho Mutheru. Theria kindo giothe kigongona-inĩ na mwaki wa Roho Mutheru. Theria meciria maitũ, meciria tũrahũthĩra na mwaki wa Roho Mutheru. Kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ gũkũ kĩrĩa gĩtangĩrĩire, kĩrĩa kĩrakũiria ngoro, gĩturũrũre Ngai, gĩtherie kĩeherie. Ndĩrenda gũcemania na ũtukũ ũmũthĩ. Ndĩrenda kwaria nawe ũtukũ ũmũthĩ. Nataka kuabudu na wewe usiku wa leo. Nataka kusifu na wewe usiku wa leo. Ninataka kunena nawe usiku wa leo. Nataka kukutana na wewe usiku wa leo. Ninataka tunene nami usiku wa leo. Watu wengi wamenena na mioyo yangu. Watu wengi wamejaribu kunifariji, lakini wewe ufanani binadamu. Naomba kufarijiwa na wewe usiku wa leo. Watu wengi wamenieleza mambo mengi wakitaka moyo wangu usimame, lakini maneno yao hawezi kusimamisha moyo wangu. Usiku wa leo nena jambo moja lisimamishe moyo wangu. Nena jambo moja. Wacha tu ni usiku. Naomba tu kurehemiwa na wewe. Usitupite usiku wa leo. Usitupite usiku wa leo. Ndukahe toke utuko ũmũthĩ. Ndikwenda kesha ĩno ĩtuĩke kesha ya kawaida. Ndarega ndikwenda ĩtuĩke kesha ya kawaida harĩ niĩ. Ngai thuthuria ngoro yakwa na meciria makwa. Ũngĩona he ũndũ wothe ũrakũiria ngoro harĩ niĩ, gĩtũmi kĩrĩa ũtakũnjerera ũtukũ ũmũthĩ, gĩtũmi kĩrĩa ũtakũndirikana ũtukũ ũmũthĩ, korwo ũgĩgĩthekia thĩinĩ wakwa, nĩngwenda gũcemania nawe ũtukũ ũmũthĩ, because I'm thirsty for you. I'm thirsty for your visitation. I'm thirsty for your power, Lord. Tuhoya gũcemania nawe Ngai. Cemania tunani. Cemania na ithuĩ Ngai. Cemania tunani. Ndũgatũhĩtũke. Theria ngoro yakwa na meciria makwa. Tweroherie hinya. Theria twaoa. Ndukareke nyiterere hĩa cia kĩgongona na nyume ũrĩa nyingĩrire oa. Ndukareke ndungata ciaku cihunjie na njoke ũrĩa nyingĩrire oa. Reke mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nyume na rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wakwa. Reke mathĩna marĩa makirĩte thĩinĩ wakwa ngiuma nyume na rwĩmbo rwerũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacemania nawe, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakwambarĩria kĩgongona ũkĩreka gũcokia oa. Heraita akĩrĩ ho agĩkwambarĩria kĩgongona, ũkĩmũhe hinya akĩnyina ngai ciothe cia mbari. Na niĩ no gũtunda ngoya ũtukũ ũmũthĩ ndakwambarĩria tu kĩgongona. Ndũkareke tu, gũtirĩ ũrĩ wanakwambarĩria kĩgongona. Abrahamu nĩ baba witũ wa wĩtĩkio, nĩamba kwambarĩirie kĩgongona.
Araija nĩ magwambararĩirie kĩgongona. Musa nĩ akwambararĩirie kĩgongona. Ona nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndĩna kĩgongona ndĩrakwambararĩria. Ndĩna kĩgongona ndĩrakwambararĩria na kũrĩ we. Ndĩna kĩgongona ndĩrambararĩria na kũrĩ we ũtukũ wa ũmũthĩ. Tondũ ndiũkĩte kũigua kuma kũrĩ andũ. He kĩrĩa kĩnyumĩte thutha ũtukũ wa ũmũthĩ. He kĩrĩa njũkĩte gũmathia ũtukũ wa ũmũthĩ. He kĩrĩa njũkĩte gwetha ũtukũ wa ũmũthĩ. Hao andũ wetĩkĩre. Ndũgetĩkĩre hawa. Mazika ya ndarama mayandoro. Abantu wetekere. Mazika ya ndarama mayandoro. Wetekere gututiga ogo. Mazika ya ndarama mayandoro. Toya gusamanya nawe. Reka ya ndarama mozita Toya ya ndarama gukuona gai. Reka ya ndarama Duri mozita onokia ya tumia na ndarama kana ire. Hema mozita ya ndarama mayandoro. Hema mozika ya ndarama mayandoro. Thank you, Dogetekere. Abantu wetekere. Doka. Etwakuhoya. Ndugatoitoke. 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 Orakĩũria Jeremaya Nĩguo Ngai. atĩ atumia makuoneka arĩa makũrĩra na kĩgi. Nĩguo Ngai. Ndũreke atumia arĩa tumekusanyika kwa madhabahu haya tũkũnengereria igongona rĩa maithori maitũ. Ndũĩtĩkĩre tu hawa. Ndũĩtĩkĩre hawa. Thank you, Jesus. Orakĩtũria atĩ makũ. Nĩguo Nake Ngai. Jeremaya mwenyewe arakĩũria na rĩkorwo mũtũ ũyũ wakwa waihũra maĩ na maitho makwa matuĩke gĩthima ndĩrĩragĩra kĩgongona. Nĩguo Ngai. Naguo tu ndĩrakũhoya ũtukũ wa ũmũthĩ ũngĩtũthũra njũĩ cia maĩ marĩa me muoyo thĩinĩ wakwa. Ndũretherũrũkaga kiugo gĩakwa thĩinĩ waku. Ndũretherũrũkaga kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa. Nĩoke nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Cemania na ithuĩ. Cemania na ithuĩ. Nĩgũkũhoya tu tũrakũhoya. Nĩguo Ngai. This is just a request. Thank you, Lord. Tigũkwatha tũrakwatha. Tigũkwatha Ngai. Nĩgũgũthaitha tũragũthaitha. Thank you, Jesus. Andũ harĩa ũrĩ nĩ haamũre na nĩ hatheru. Oh, yes, Lord. Na nĩkĩo tũroka kama tumenyenyekea. Tunanyenyekea Bwana. Tunaja kama tunakuomba. Tunakuomba, Andũ Yesu. harĩa ũikarĩte nĩ hatheru. Yes. Nĩ haamũre. Ihamore. We mwene wĩ mwaki. Nĩguo Ngai. Nĩkĩo tũroka tu tũgĩgũthathayagia. Twagũthathaia. Nĩkĩo tũroka tũgĩkũhoyaga. Hereria ũndũ wothe Ngai. Nĩguo Ngai. Ũritũ wothe wĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa weherie. Eheria Mwathani. Nĩndĩrenda gũcemania nawe ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrenda gũcemania nawe Nĩ Ngai. kĩca yakwa ya mbere ya mwaka ũyũ. Yes. Nĩ ũtukũ wa mbere wakwa to spend a night with you, Oh, mighty Lord. Jesus. I have not come to spend a night with anyone. Yes. I have come to spend a night with you, Lord. Yes, I Lord. have come to spend hours with you, Lord. Yes. Nĩngĩrĩ mĩrĩngĩti-inĩ, nĩngĩrĩ gwakwa ngĩka maũndũ, no ndathura gũikara nawe ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩguo gũikaria ndĩragũikaria ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũkandirikania atĩrĩrĩ, the wise men arĩa mathire matongoretio nĩ njata magĩgũikaria ũtukũ mũgima hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo, na niĩ njĩtĩkĩria ngũikaria ũtukũ ũyũ hawa. Njĩtĩkĩria tu ngũhure maithori ũtukũ wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria ngwehererie marakara marĩa wĩna mo ũtukũ wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria ngũrutĩra igongona rĩrĩa ũgũkenio nĩrĩo ũtukũ wa ũmũthĩ. Remaya ndarama masika ya ndarama mayande. Twĩtĩkĩrie Ngai. Remama ya ndorobo sika ya ndarama mayande. Twĩtĩkĩrie Mwathani. Yes, Lord. Tweherie marakara mbere yaku Ngai. Njĩtĩkĩria tu. Nĩ twagũthaitha. Ndũgetĩkĩre spend a night with you and I remain the same. Yes, Lord. Ĩra Ngai ndũgetĩkĩre to spend a night with you. You can spend a night with a king. Nyaume na mbeca na indo ingĩ. You can spend a night with someone na kũnengere mbeca. But you cannot spend a night with the mighty Jesus and you remain with the same problem. When I want to your visitation. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Remazika yanda, ramama yanda, ramamozika yande. Remamazika yanda, ramama yande, remamazita yande. Remayanda, ramamozika yanda, ramama yande. Remamazika yanda, remamazita yanda, ramama yande.
Mama zika yandara mama yandere bozita yande. Mama yandere babozika yandara mama yande. Mama zika yandere babozika yanda. Mama yandere babozita yandara mama yanda. Mama zika yandoro babozita yandoro mama yande. Mama zika yandoro babozita yandara mama. Mama zika yandoro babozita yande. Jesus, Jesus, Jesus. Usinipite Mungu, Worship you this night. ozi I worship you this night. unisikie. I worship you this night. Unapozuru I worship you. naomba usinipite Mungu, ozi
Tukoyo umuthi ndugatuhetoke utuko umuthi twina mabataro maingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Oh yes. Twina maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Yes. O ta ũrĩa kĩonje kĩrĩa gĩatũire karũĩ-inĩ. Yes. Mĩaka 38. Oh yes. Atĩ mũraiko gakaunjuga maĩ. Yes. Na ndonaga mũndũ wa kũmũrikia. Oh yes. No gũtu twĩna maũndũ thĩinĩ witũ tũngĩambia gũtara nĩ mĩaka igana tũtindĩkĩte tũkururĩtie mango marĩa twĩnamo. Tũngĩambia gũgũtarĩria nĩ mĩaka igana tũkururĩtie ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ itũ. Oh yes. Twekirwo ng'ania na tũgĩkwo maũndũ ma magigi. Yes. Tũngĩambia gũkwĩra gũtara nĩ mĩaka igana. Yes. Tũtũre tũkururĩtie maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ witũ. Oh Jesus. No tuko ũmũthĩ nĩguo Ngai. Mĩaka 38 itũ irathirĩra ũmũthĩ gũkũ. Nĩguo Baba. Mĩaka itũ 38 Oh irathirĩra yes. gũkũ. Amen. Tũtirahũndũka namo. Tũtirahũndũka. Tũtiramakururia rĩngĩ. Tũtiramakururia. Tũtiramakururia rĩngĩ. Yes. Unatuambia njoni kwangu msumbukao na kusuteseka. Yes. Ati nami nitawapumzisha. Yes. Ũguo nĩguo tweka ũtukũ ũmũthĩ. Yes. Tuoka tutindikite maundu. Yes. Nĩgũka turenda kũmarekia Karivarini. Oh yes. Turoka kũmarekia mũtharabaini. Yes. Tukue icokiria kuri hũthũ na rĩnyoroku. Yes. Nĩrĩo turenda gũtitika. Yes. Nĩtwanogio nĩ gũkua mĩrimũ ĩno. Nĩtwanoga. Nĩtwanogio nĩ kũnyua ndawa icio. Nĩtwanoga. Nĩtwanogio nĩ kũnyua ndawa cia depression. Nĩtwanoga. Nĩtwanoga kũnyua ndawa cia cancer. Nĩtwanoga. Nĩtwanoga gũtitika mĩrimũ ĩno thĩinĩ witũ. Nĩtwanoga. Twauga atĩ matukũ maitũ ma gũkua mĩrimũ ĩno Yes. nĩmathirĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtukũ ũmũthĩ. Yes, Jesus. Tũtiramatitika rĩngĩ. Tũtiramatitika Wagi rĩngĩ. wa wĩra ũrĩa tũtitikĩte ũrathirĩra ũmũthĩ ũtukũ ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Wanaringa ciama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Oh yes. Wanahonania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Yes. Koguo ndĩna confidence enough kiuga Yes. niĩ maũndũ makwa marathirĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Oh Jesus. Wanahonia ngĩonaga na maitho makwa. Yes. Wanacokereria mũndũ kĩndũ na kĩngĩ ngĩonaga Yes. thĩinĩ wa gĩthima-inĩ gĩkĩ. Oh yes. Nĩnjũĩ hinya wa kĩgongona gĩkĩ ndũrathira. Nĩguo Ngai. Hinya wa kĩgongona gĩkĩ wa kũhonania ndũrathira. Hinya wa kĩgongona gĩa gũcokia kĩndũ na kĩngĩ gũtirĩ ũrathira. Yes. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia ũtukũ ũmũthĩ. Oh yes. Atĩ nĩndakũnenehia gatũrũmũrĩ rĩrĩ. Yes. Ngĩmenyaga atĩ ndiracoka na kĩrĩa njũkĩre nakĩo. Oh, Jesus. Atĩ ndĩracoka na rwĩmbo rũngĩ rwerũ. Yes. Atĩ nĩndateng'era Karivarini. Yes. Nĩndacuria mĩrigo yothe harĩ mũtharabai-inĩ. Yes. Kĩrĩa ndahũndũka nakĩo Yes. nĩcokirie Jesu Kristo. Thank you Jesus. Inyoroku na rĩhũthũ Ngai. Thank you Ngai. Ũritũ ũrĩa ndĩrarĩ naguo wa gũtungata. Yes. Maũndũ marĩa ndĩratitikate Yes. ũtungata-inĩ. Yes. Ngaremwo gũtungata. Yes. Ndamatindĩka ũtukũ ũmũthĩ. Oh yes. Ndamatiga Karivarini. Twamatiga. Ndamatiga Karivarini. Twamatiga Karivarini. Ndoka na ndamatiga kĩgongona-inĩ gĩaku. Yes. Ndatua matua ma gũthiĩ na icoki rĩaku. Yes. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia. Yes. Nĩndakũnenehia gatũrũmũrĩ rĩrĩ. Yes. Twakwĩra ndũgatũhetũke. Ndũgatũhetũke. Ũtũhingũrĩre itu. Noguo nĩguo wekaga tũrũmũrĩ rĩrĩ. Wega Rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũhingũra itu rĩrĩ ũtukũ ũmũthĩ. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra itu ũtukũ ũmũthĩ. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩrwo ũtuga tũrũmũrĩ rĩrĩ. Thank you Ngai. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia. Nĩndagũtĩĩa Ngai. Nĩndakũnenehia gatũrũmũrĩ rĩrĩ. Thank you. Nĩ ũndũ wa ũtukũ ũmũthĩ. Asante Bwana. Nĩndakwĩnyihĩria mũno makĩria. Nĩguo Ngai. Tondũ niĩ mwenyewe ndĩ hekarũ yaku. Nĩguo Ngai. Na nĩndakwambararia igongona ũtukũ ũmũthĩ. Yes. Na wanjĩra ndikũhũndũka na kĩrĩa nguĩte. Nĩguo Ngai. O ta ũrĩa woririe kĩonje kĩu ũrenda atĩa ngwĩkĩre atĩa. Yes. Agĩkwĩra okorwo no wende no ũmũhonie. Nĩguo. Ona niĩ okorwo no kĩũria tu ndĩrakwĩra. Yes. Okorwo no wende
Yes. No ninire mango maria ndinamo. Yes. Okoro no wende. Yes. Weta mango maria winamo. Yes. O mundu ni oikiri akuite. Niguo. Mwiri okoro no wende no uninire ruo ruru. Ruwa gutura thiururukaga ngietha wira. Okoro no wende utuko uyu umuthi. No ninire ruo. Ruwa murimu uyu. Nduraga nyuagira dawa hitho-ini andu matikamenye niki nyuaga dawa ciake. Okoro no wende utuko uyu umuthi. No ninire mucayo uri utuire thiini wa ngoro yakwa. Okoro no wende utuko umuthi no ninire maithori maria makirite thiini wakwa. Okoro no wende ko umuthi no utume utungata wakwa uhuthe awa. Okoro no wende utuko umuthi no undemere njira awa. Okoro no wende no unjathanire utuko wa umuthi. Undumire mathagu maria utumanagira makombokia mundu manderi. No nyende speed thiini wakwa. No nyende awa. No nyende gucenjerio muturire. No nyende gucenjerio muturire awa. No nyende gucenjerio muturire. No nyende gucenjerio utungata wakwa. No nyende udirikanire kigongona gigithura kia 44. No nyende udirikanire Theophilus TV. No nyende udirikanire. No nyende tu udirikanire tondu kuu ni kundungataga. No nyende udirikanire tondu nie ni njui mawonja maria makirete kuu. Ongienda tu no udirikane awa. Ongienda no udirikane gaturumuririni. Ni ui maono maria ndina mo iguru rwa kanitha wa Theophilus 44. Ongienda awa no ninire mucayo uri ukirite thiini wakwa. Ni ui kiria nguite thutha wakwa. Ongienda utuko wa umuthi no undumanire. Ongienda utuko wa umuthi no uncenjerie. Ongienda utuko ni njui you can change within a second. You can turn things around and change them within a minute. Nyenjeria utuko wakwa. Ndukareke tu awa. Nindakuhoya. Nindakwinyihiria muno makiria. Thengio gaturumuririri. We wa guteo. We wa kunenehio. We wa kwambarario. Twi thiini wa Theophilus TV. Twi thiini wa YouTube ona Facebook wene. Twi thiini wa kigongona kia Theophilus njatha-ini Ngomongo. Kigongona giki niho njiarirwo na ngarererwo. Kigongona giki nikio kinjiarite. Andu makikenerera njatirira kana thiini wakwa. Muciari wakwa ni uyu. Thengio ni undu wa kuhe ihinda gucoka thiini wa kigongona giki. Awa ni ndagutira ndakwambararia. Mwaki wothe ungikorwo wahoririo wa kigongona giki niago na araguri twauhundura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Yes. Aroina kigongona giki. Oh yes. We have come for you tonight. We have come to you for you tonight. Ni unyitete kigongona giki kwa matuko maingi. Yes. Ni ukinyitete kwa mathaa maingi. Yes. Ni ukinyitete miaka mingi. Yes. Njata iria ukometie guku. Yes. Ukacihingira. Yes. Ati citikana cangarara ringi. Yes. Thikiriria utuko wa umuthi. Yes. Arise and shine, for your time has come. Yes. Ciana iria cikirite guku na no citungate. Yes. Twaciaririo haria ciothe ciri. Oh yes. Arise and shine, for your time has come. Jesus name. Atumia kigongona giki. Yes. Haria makirite na no matungate. Yes. No makahurwo ni roho wa guoya. Yes. Miaki yao igahorio. Yes. Thikiririo haria hothe muri. Yes. Arise and you shine, for your time has come. Jesus name. Kirai mushangarare. Yes. Hinda rianyu ni ria Kenya. Yes. Athuri kigongona giki. Yes. Aria mahinyiriirio. Yes. Na no matungate. Oh yes. No maroho maguya makaikirio. Yes. Maroho ma confusion. Yes. Maroho makwenda makwaga gwitigira kigongona. Yes. Arise and shine, for your time has come. Oh Jesus. Ngai ni kumutigithukania aramutigithukania Niguo. na andu aria matari anyu. Oh yes. Ngai ni kumatigithukania aramutigithukania Oh Jesus. na andu aria mutari a roho mwe. Niguo.
Ngai nĩ kũmũtigithũkania na mũtigithũkania. Yes. Na arĩa matũire mamũrĩagĩra rungu-inĩ. Yes. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Ndagũtĩĩa. Ndahoya mũni kaingĩ ona gũkĩra niĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Yes. Ndĩtie tungatĩria aingĩ ona kũngĩra. Yes. Arĩa mena ũguũrio ona kũngĩra. Oh yes. Arĩa maguta mao me igũrũ ona gũkĩra makwa. Yes. Nĩo ndamarĩria maroriũka thĩinĩ wa kĩgongona In gĩkĩ. Jesus' name. Nĩ ndamariũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yes. Ndaimono iria mũkoretwo mũkĩnyarira kĩgongona gĩkĩ. Yes. Harogona aragũri ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyarira kĩgongona gĩkĩ. Yes. Kĩrekiai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Yes. Twaria mwaki thĩinĩ wa moko manyu. Yes. Kũrĩa mwatwarire mbica cia kĩgongona gĩkĩ. Yes. Kũrĩa muoire tĩri wa kĩgongona gĩkĩ mũgĩtwara. Yes. Twamwarĩria mwaki ũromwarĩria. Yes. Mwaki ũcio twaũndũra watuĩka kĩgongona. Jesus. Ũromomora ngai ciothe cia ndagoni. Yes. Ũromomora ngai ciothe cia Baali. Yes. Ũromomora magongona mothe. Omora O ta ũrĩa Jehova. Ngai wekire hĩndĩ ĩrĩa mairire kĩgongona gĩaku. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa maire ithandũkũ rĩa maathani. Yes. Magĩthiĩ gũcihithia thĩinĩ wa nyũmba iria ciarĩ na mĩhianano. Yes. Nĩ kũmomora kĩamomorire. Yes. Kĩrĩa moire kĩa kĩgongona gĩkĩ. Yes. Twakĩgarũra tũgĩtuĩka ithandũkũ rĩa maathani. Twagarũra. Kĩmomore magongona mothe Bomoa yote Bwana. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thank you Jesus. Twetia aini anene kuma kĩgongona gĩkĩ. Yes. Twetia tungatĩri anene Yes. arĩa tũkũmatũma kũndũ na kũndũ Yes. kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ Oh yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Yes. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Yes. Ndĩna hinya na ũnene kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Oh yes. Thengio nĩ ũndũ wa gũthakĩrĩria kĩgongona gĩkĩ. Yes. Thengio nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera. Yes. Thengio gatũrũmo rĩrĩ. Yes. Tũkĩingĩra ihinda-inĩ rĩakwa gũthathaiya. Yes. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Oh yes. Tũngĩtongorio nĩ team ya The Officers Church Njatha-inĩ. Yes. Tũkĩmahandĩra over microphone. Yes. Nĩguo maingĩre matungate hamwe na pastor wa Gĩtuku. Yes. Twamaiga moko-inĩ mako. Oh yes. Matongoria hawa Matongoria. magĩtũtwara mahoya-inĩ. Yes. Mahe hinya Nĩguo wa Ngai. gwĩka ũguo. Nĩguo Mahe Ngai. Roho Mũtheru. Yes. Maamũre na mwaki wa Roho Mũtheru. Oh yes. Mekĩre mwaki. Yes. Mekĩre mũrurumo. Yes. Tondũ we Ngai nĩ wĩkaga ũguo. Yes. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Oh yes. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen. Amen. And amen. Wow, Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Ndũgaikare thutha okorwo gĩtĩ kĩ mbere yaku. Nĩho njugire nĩ atungatĩri na Pastor wa Gĩtuku, karibu sana thĩinĩ wa madhabahu na timu yaku nĩguo mũtũtongorie hau hangĩ nĩ kũnyitagĩrĩra mwaro nĩguo tũkorwo twaingĩra, nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ mbere o harĩa Roho wa Ngai agũtwatwara before our mom and our dad makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Bwana tukuzwe, Bwana tukuzwe. Haya, tarora kana harĩa ũikarĩte hena gĩtĩ ũthonge, okorwo hena gĩtĩ ũthonge ũguo. Karibu sana, karibu. Okorwo hena gĩtĩ ĩtĩkĩra tu gũthonga. Wa milele Bwana, wa milele Bwana, wa milele, wa milele Bwana. Ndĩraina nĩguo tũkorwo twathonga. Wa milele Bwana, wa milele, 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 wa milele Bwana. Wa milele Bwana, wa milele Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, wa milele Bwana.
iko sawa. Tupatie brother Idongo. Oh, amen. Anaweza Bwana. Anaweza Bwana. Anaweza Bwana. Lu
Kaluri tuile Iga Katumia tuile Iga Kajisoy toliwe Iga Kajisoy toliwe Iga Kakanida tuile Iga Kakanida tuile Iga Igia we moja wakondo ingia we moja wakondo Rukia bwana rukia bwana rukia Rukia bwana rukia Ni sababu mwema ni Sayuni kwa baba ni Sayuni Ni Sayuni kwa baba ni Sayuni Ni Sayuni kwa baba Sayuni Ni Sayuni kwa baba ni Sayuni Chezea bwana chezea Sababu mwema rukia bwana rukia Rukia bwana rukia Sababu mwema rukia bwana rukia Sababu mwema yenda mbele idilio Yenda mbele idilio Yesu Yenda mbele idilio Yenda mbele idilio Yesu Ndio maana tunasema yenda mbele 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 moto idilio Moto idilio Yesu Moto idilio Moto idilio Yesu Moto inachoma idilio Inachoma idilio Yesu Ndio maana tunasema Ndio maana tunasema yenda mbele Ndio maana Ndio maana tunasema yenda mbele Ele yakomboa idilio Yakomboa idilio Yesu Yakomboa idilio Yakomboa idilio Yesu Ndio maana tunasema yenda mbele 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 yandumisha idilio Yandumisha idilio Yesu Yandumisha idilio Yandumisha idilio Yesu Ndio maana tunasema yenda mbele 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 Hakuna Mungu kama wewe Hakuna Mungu kama wewe Hakuna Mungu kama wewe Hakuna hata Leko nimetembea kote Nimetembea kote Nikatafuta kote hakuna hata kuwepo Nimetembea kote nimezunguka kote hakuna hata kuwepo Nimetembea
nimezunguka kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hatakuweko, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuweko, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuweko, nimetafuta kote kote, kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hatakuweko, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hatakuweko, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hatakuweko, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuweko, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuweko, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako Baba, hakuna nguvu kama zako, hakuna na hatakuweko, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuweko. Hakika hakuna Mungu kama wewe, mfalme uishi milele, hakuna kama wewe. Wewe ni nguvu zetu Baba, wewe ni mwanzo kati hadi mwisho, mfalme wa amani. Ni todo we Ngai mwega na mwoke kumwathani, kirathimo kia moyo ni utwihokeire muthenya wa umuthi. Ni todo we Ngai uturaga moyo, kaithe witu mirino itu ino gima mwega Ngai witu nigetha tukugose nayo utuku wa umuthi, na ithuĩ twatua matua magukararia necha ithe witu tugagwika umutugo uria gwikagwo ni aria angi, tugeka undu wa mwanya uri wa igongona ria gukurutira gaturume ka Ngai, nigetha murithi mwega utureithia, murithi mwega ututungate, murithi mwega uhunie ngoro citu, murithi mwega unyotore ngoro citu, ututhererie ithima mwathani, ni tondu we niwe wagiriire Baba. Turathengerera kuri we na njira ya mwanya mwathani, tuoka nja-inĩ ciaku na njira ya mwanya mwathani, tugikurugira iruga Ngai witu, nigetha uri mucii wa matu-inĩ tugukenie, uri mucii wa matu-inĩ Ngai ithe witu wioere uguci, ni tondu wi mwihokeku Baba. Ithe tuo twihokeire muthenya uyu, ithe tuo twihokeire ndagika ino, ithe tuo twihokera ihinda riri, ithe tuo twihokeire kanitha uyu muthenya wa umuthi, na ithuĩ twihotorete undu umwe Baba, guguteithia utuku uyu wa umuthi, gukwambararia utuku uyu wa umuthi, gukugoca utuku uyu wa umuthi, ni tondu wi mwega mwathani. Ingira ngoro-inĩ citũ Baba, ingira ngoro-inĩ citũ mwathani, wakũre mwako wa tene, wakũre mwako wa tene, wakũre mwako wa tene, wakũre mwako wa tene, na nigetha ũrũgamie mwako ũngĩ mwerũ, ni tondu we nĩwe mũmbi, na ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, na tũrĩ ũraria thĩinĩ wa maandĩko maku atĩ kĩrĩa wona gĩtiagĩrĩire, na hinya na ũhoti wa gũceha mwathani Ngai witũ,
twĩnja-inĩ ciaku Mwathani, tũrahoya kũrekerwo nĩwe, tũrahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, tũrahoya kũririkanwo nĩwe, tũrahoya kũririkanwo nĩwe. Oi Ngai witũ nĩ tondũ we mwĩhokeku, we nĩ wathamakĩra ngoro cia athuri, we nĩ ũngĩthamakĩra ngoro cia atumia, we nĩ ũngĩthamakĩra ngoro cia anake, airĩtu ona twana tũnini twa tũhĩ, gwatwana twa tũirĩtu twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. O ithenya rĩaku Jehova, momora mĩako ĩno ya tene, momora mĩako ĩno ya rũgano rwa tene, na nĩgetha Ngai ithe witũ twerũhĩrie kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wĩ Ngai. Watwĩra atĩ mĩaka 38 ĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ndoka gwĩtĩkia ũguo, gwĩtĩkanĩria na kayũ kanene ka ndungata yaku Mwathani, atĩ nĩ ũharĩrĩirie mũthenya ũyũ nĩgetha tuohorwo, nĩgetha tume macegera-inĩ, nĩgetha tume ibare-inĩ, nĩgetha tũrekererio tũkahunjia injiri yaku, nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai. Ndaria hinya waku Mwathani, ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Ndaria ũteithio waku Jehova, warĩrie ngoro citũ Mwathani, ũteithie ngoro cia athĩnjĩri Ngai, ũteithie ngoro cia atungatĩri, maũre mĩrigo, maũre mĩrigo, maũtherie rũgendo Baba, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We nĩwe twĩrĩire gũtwaraganĩria ithũngũri mũthenya wa ũmũthĩ, ũtukũ wa mweri 21 ũratũigananĩria tũthũngũri tũrĩa tũgiragia tũgũtungate, tũrĩa tũgirĩtie tũkũmathie. Oi Jehova ũratũigananĩria, ũratwaraganĩria Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba, na nĩgetha weka ũguo na wahingia Ngai, nacio ngumo na ũgooci igũcokerere. Ũraingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũraingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũtũrũgamie wega ũtungata-inĩ, ũtũrũgamie wega tũhunjie rĩtwa rĩaku, ũtũrũgamie tũwaraganie ngumo ya wĩra waku. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ngoro ici ciũkire gũkũmathia, ngoro ici citũ ciũkire gũkũmathia, ngoro ici ciũkire kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tũkire nja-inĩ ciaku Baba, tũririkane tu Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũririkane tu Ngai. Oi ciana kuokeca nyingĩ, ona ũmũthĩ nĩ iharĩirio nyingĩ, no ĩno Theophila njetha-inĩ mũrata wa Ngai, na tondũ tũrĩ arata aku Ngai, ndũgetĩkĩre tuĩke ya mũtugo, ndũgetĩkĩre tuĩke ya mũtugo. O ithenya rĩaku Mwathani, o ithenya rĩaku Jehova, tũiguĩre tha nĩ tondũ tũrĩ ehia, tũiguĩre tha nĩ tondũ watũrekirio bũrũri-inĩ ũyũ, o ũyũ ũiyũrĩte magaganu, o ũyũ ũiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, o ũyũ ũtegwĩkagwo maũndũ marĩa matagũkenagia, o ũyũ ũiyũrĩte ũitangĩki wa thakame. Tũririkane Jehova, tũririkane Jehova, tũraihũgia kĩgongona gĩaku na maithori. Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũririkane, tũririkane Jehova, tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Jehova, tũrũĩrĩre kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩarahũka nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, tũrũĩrĩre Mwathani, nĩ tondũ Saitani ndakenete nĩ wĩra ũrĩa ũrarutĩrwo nĩ etĩkia aku. Jehova tũrũĩrĩre, rũĩrĩra etĩkia aku Mwathani, rũĩrĩria etĩkia injiri yaku, rũĩrĩra kĩgongona kĩa ngoro citũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Tũhotithie gũgũthaitha, tũhotithie gũgũthaitha, tũmenyithie gũgũthaitha, tũmenyithie gũgũthaitha, tũmenyithie gũgũthaitha, tũmenyithie gũkwambararia, tũmenyithie gũgũteithia, tũmenyithie gũkũgocithia. Oi nĩ tondũ tũtirĩ na ũmenyo, tũtirĩ na ũmenyo Jehova, tũtirĩ na ũmenyo Jehova, tũtirĩ na ũmenyo Mwathani, tondũ nĩ ũratongoririe Musa, ona agĩtondoiraga, ona atarĩ na ũũgĩ wa kũingĩra kwa thamaki. Oi Jehova, ona ithuĩ nĩ ũgũtũtongoria. Hii nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Gatũrũme ka Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ mwene hinya Jehova,
Yoratwarania na Juthubu ikinya gwa ikinya kuma kwendio ni ario a nyina araikio irima-ini uramutumira andu akomuruta irima-ini aratwarwo bururi wa ugeni uratuma atuike Ngai ithe witu kiria urendire ni tondu wi mwihokeku na ithuĩ irima-ini riria tuikĩtio werũ-ini iria wothe twendetio Jehova ũrotũtũmĩra ũteithio Jehova ũrotũtũmĩra ũteithio Jehova ũrotũkũra Jehova ũrotũma tũgũkuĩrĩrie makĩria nĩgetha tũtũre tũgwĩtigĩrĩte ũrĩa Juthubu aragwĩtigĩrire ararũgama na igongona rĩaku ũhoro wa ma na ũthingu na ũtheru ararega gwĩka maũndũ marĩa mendagwo nĩ andũ ararega nĩ gwĩka maũndũ marĩa marerirĩirwo nĩ mũtumia wa mũthamaki nĩgetha kwĩgwatĩre Jehova na ithuĩ tũtigĩte gwĩka maũndũ marĩa marerirĩrio nĩ andũ a thĩ ĩno tũtigĩte gwĩka maũndũ marĩa marerirĩrio nĩ mĩĩrĩ ĩno tũtigĩte gwĩka maũndũ marĩa merirĩirio nĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ Kaithe witũ tugatua matua ma gũkwambararia tugatua matua ma gũgũikara nja-inĩ ciaku tugatua matua ma kũrara nja tũgĩkũmathia Baba tũgĩkũmathia mũrĩithi mwega tũgĩkũmathia mũtũra muoyo gĩtũiguĩre tha Ngai gĩtũririkane Mwathani gĩtũririkane nĩ twagũthaitha gĩtũririkane nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra gũthaitha Katu mũthamaki wa thayũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka tu nĩ tondũ wĩ hinya ĩtĩkĩra gũthaithĩka tu Mwathani ĩtĩkĩra tu gũthaithĩka nĩ tondũ tiga nĩ guoko gwaku Ngai ithuĩ tũngĩingĩrĩ ho Mwathani tiga nĩ hinya wa rĩtwa rĩaku Jehova ithuĩ tũngĩrĩ kĩndũ hatarĩ tiga nĩ hinya wa rĩtwa rĩaku Mwathani tũtingĩmenyanĩte nawe no nĩ thengio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio kĩgongona kĩa riri nĩ thengio mũthamaki mwega nĩ thengio mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai hinya na ũhotani ciumaga guoko-inĩ gwaku hinya na ũhoti ciumaga guoko-inĩ gwaku hinya wa kũhoyo kuma guoko-inĩ gwaku hinya wa gũgũthaitha kuma guoko-inĩ gwaku hinya wa gũgwĩtigĩra kuma guoko-inĩ gwaku hinya wa gũgũtĩĩa kuma guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũnene nĩ tondũ we nĩwe mwĩhokeku nĩ tondũ we nĩwe mũtheru nĩ tondũ we nĩwe ũngĩtũigana tu Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩigana tawe no we wĩ mwĩhokeku makĩria nĩ tondũ hinya waku nĩguo gũthamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũtiramakia gĩakĩtwo atĩa gũtiramakania gĩthakarĩtio atĩa gũtiramakania ũrĩa kĩhana no nĩ atĩ Jehova hinya waku waingĩrĩra hili na gĩtĩo nĩ ikuonekana kuma kũrĩ we nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku gũkwambararia nĩ gũkuonekana ngoro-inĩ citũ waingĩrĩra ngoro-inĩ citũ tũkwenda tuo kũgĩa karĩko nawe tũkwenda tuo kũrĩkanĩra nawe Mwathani tũkwenda tuo kũrĩkanĩra nawe Ngai witũ ũtũtongorie ũtũrĩithie ũtũthamakĩre Mwathani ũtũmenyerere Jehova ũrĩithio waku guoko-inĩ gwaku hau kiugo-inĩ gĩaku we mũrĩithi umĩinũkagia ciothe Ngai ithe witũ nĩho tũkwenda kũhithwo nĩwe Ngai ithe witũ nĩho tũkwenda gũikara hau tũtarĩ hĩndĩ tũrĩnyihanyihĩrwo nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria rĩirũrũ agĩũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria rĩirũrũ agĩũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna
Oh
ningĩũrĩ mũigua tutongorie Mwathani, tutongorie Ngai witũ, tutongorie mũrĩithi mwega, tutongorie na itu na gĩtugĩ, tutongorie na ũtheri waku Jehova, tutongorie nĩ tondũ nĩwe wĩna ũũgĩ, nĩtũtongorie tondũ tũtiũĩ njĩra, tutongorie nĩ tondũ njĩra no nĩ ũmĩũĩ Mwathani, tutongorie nĩ tondũ no ũtũrũĩrĩre, tutongorie nĩ tondũ nĩ ũĩ harĩa marima marĩ, tutongorie tondũ nĩ ũĩ ũriku wamo na nĩ ũgũtũthikĩra, tutongorie nĩ tondũ nĩ ũgũtũigananĩria ithũngũri nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tutongorie tondũ nĩ ũgũtũtemera njĩra maĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tutongorie tondũ nĩ ũgũtũtuthũrĩra maĩ ma kũnyua nĩ tondũ wĩ Ngai. Maya mothe tũnyoteire na ngoro ici citũ, tũnyoteire nĩ tondũ wĩ Ngai, tũkwenda tu ũtũtongorie Mwathani, na indo ciothe iria tũbatarĩte nĩ tũgũciĩgwatĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. We ũtuĩkaga hinya witũ, we wanatuĩka mũtũhatũri, we wanatuĩka mũtũrũĩrĩri, we wanarũgama ithenya-inĩ rĩa mbara. Jehova tũtongorie, Jehova tũtongorie, rekereria roho waku Mwathani, rekereria roho waku Jehova, rekereria roho waku Mwathani, rekereria roho waku mũrĩithi mwega, rekereria roho waku mũtũũra muoyo, rekereria roho waku kĩgongona-inĩ, rekereria roho waku Jehova, reke roho waku athamake, reke roho waku athamake, reke roho waku athamake, reke hinya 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 waku athamake. Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai, harĩa wĩtongoreirie matihotagwo, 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 harĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Rũĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, rũĩrĩra wĩra ũyũ nĩ waku Jehova, rũĩrĩra wĩra ũyũ nĩ waku Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba, we wĩ Ngai. Wĩgocithie mũthenya wa ũmũthĩ, wĩonanie mũthenya wa ũmũthĩ, tuona gwĩtona ũgatwĩtĩka, tuona gũkaĩra ũgatũigua, tuona kũrĩrĩra Jehova, hũina ũgatũgiria maithori. Mũthenya wa ũmũthĩ, ũtukũ ũyũ wa mweri 21, tũrarĩrĩra nja-inĩ ciaku, tũrakaĩra nja-inĩ ciaku, tũragiginyanĩra nja-inĩ ciaku. Hũi Mwathani tũririkane, Mwathani tũririkane, Mwathani tũririkane, Jehova Ngai tũririkane, mũtũũra muoyo tũririkane, ndũkareke ũtukũ ũyũ ũtuĩke watũ, ndũkareke ũtukũ ũyũ ũtuĩke watũ. Hũi Ngai witũ ũrothamaka, bara tũngĩkorwo tũharĩrĩirio nĩ tondũ wa kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ witũ kũgerera ũtukũ wa ũmũthĩ, twandikĩrĩra nĩ ciathira, twandikĩrĩra nĩ ciathira, twandikĩrĩra nĩ ciathira, twauga nĩ ciathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũhotanĩre mũrĩithi mwega, ũranjĩrire na ũndũ wa Ndimo 96 Mwathani 16 Jehova, mũhari-inĩ wa 3 Mwathani, atĩ maũndũ marĩa mothe tũrekereirie kũrĩ we methiaga wega nĩ tondũ wĩ Ngai, methiaga wega nĩ tondũ wĩho, methiaga wega twakũnengereria Jehova, na ithuĩ twakũnengereria mũtukũ ũyũ, twakũnengereria ũtukũ ũyũ Jehova, twakũnengereria ũtukũ ũyũ Mwathani, ngoro-inĩ citũ Baba, ndũkareke tũiywo maiyũrio nĩ Saitani, ndũkareke tũiywo maiyũrio nĩ Saitani, nĩ tondũ Ngai nĩ ũbatarĩtio nĩ ithuĩ, na ithuĩ nĩtũkũnyoteire, nĩtũkũnyoteire Jehova, na nĩtũkwenda gũkuona. Ndũkareke roho wa toro ũtukũ wa ũmũthĩ ũgĩe na kanya, ndũkareke roho wa gĩthagathago ũtukũ wa ũmũthĩ ũgĩe na kanya, nĩ tondũ Ngai nĩ ũrathamaka, nĩ tondũ Ngai nĩ ũrathamaka, nĩ tondũ Ngai nĩ ũrathamaka,
nĩ tondũ nĩ ũrathamaka, nĩ ũrathamaka ũtukũ wa ũmũthĩ. Thamaka Baba, thamaka Mwathani, thamaka Jehova, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ngoro cia atumia, ngoro cia anake, ngoro cia athuri, ngoro cia twana tũnini, ngoro cia anake, andũ othe me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa mũnini na ũrĩa mũkũrũ. Jehova, tutinoka biashara ĩngĩ, tutinoka wĩra ũngĩ, tutinoka gwĩka ũndũ ũngĩ Mwathani. Hui tiga gũkũmathia, tiga gũgũkenia Ngai. Tuhũthĩre Jehova, tutue manage Mwathani, tutue matigari Jehova wĩra-inĩ ũyũ waku Ngai, na nĩgetha twĩke ũrĩa ũkwenda, no ti ũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩkwenda, nĩ ũrĩa wĩ ũkwenda Ngai nĩguo tũgwĩka, no ti ũrĩa mĩĩrĩ itũ ĩkwenda. Ũrĩa ũkwenda Ngai nĩguo gwĩkĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ti ũrĩa ithuĩ tũrenda. Ũrĩa ũkwenda Jehova nĩguo gũtongoria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mfalme wa amani, na nyenyekea mbele zako. Hui niĩ ndĩ mũndũ mũnini tu Ngai, ndĩ mũndũ mũhũthũ tu Ngai, ndĩ mũndũ wĩiyũirwo nĩ wĩhia Ngai. Ngĩgũthaitha Jehova, theria Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre, theria Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre. He kanya kwĩitũrũra mbere yaku, he kanya mbere yaku Mwathani, nĩgetha twĩitũrũre Mwathani, tũtwaranĩte na ndungata ici ciaku, nĩgetha ũrĩtũkinyĩria kĩrĩa ũtwĩrĩire, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa ũtũharĩrĩirie. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba Ngai, twanagũthaitha na ũgatũigua, twanagwĩta Mwathani ũgatwĩtĩka Ngai. Tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũkwenda tũgũtungatwo nĩwe, tũkwenda tũkũrĩithio nĩwe, tũkwenda tũgũthamakĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũnabii ũrĩa ũreketie mũthenya wa ũmũthĩ, Bishop John Gĩthĩrĩ moko-inĩ maku, Reverend Rachel Wangari wa Kuria moko-inĩ maku Mwathani, ona thĩnjĩri Ngai arĩa othe ũmũhete rungu rwake, arĩa othe ũmehokeire Mwathani, ndanga ngoro ciao na kũrĩ we Mwathani. Ndahoya Ngai Ithe witũ favor yaku ĩgĩe igũrũ rĩao rĩrĩa mekwaria kiugo gĩaku Mwathani, na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mokire thĩinĩ wa Mother Church. Ngai Ithe witũ haha nĩho makũrĩire, haha wanamarathimĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ũromaririkana, ũromaririkana Ngai, ũromaririkana Jehova. Mahe roho wa ngwatanĩro, mahe ngoro ya ngwatanĩro, mahe ngoro ya wendani, mahe ngoro ya gũtĩĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mahe ngoro ya kũrutana, nĩ tondũ nĩguo mathĩrĩirie Mwathani, na nĩgetha magĩka ũndũ ũyũ Mwathani mawĩkage makenete, matekũrora ũingĩ wa andũ, matekũrora ũnini wa andũ, matekũrora ciĩga cia andũ, matekũrora ũtaũku wa andũ, matekũrora ũtumumu wa andũ, matekũrora mango ma andũ, matekũrora ũhinyĩrĩrĩku wa andũ. Ithe witũ magũteithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Siku ya leo tunanena baraka juu yao, ili ukawabariki mfalme wa amani. Matongoragie hĩndĩ ciothe marĩ igongona-inĩ ciaku, ili ũmehokeire Ngai. Nĩ tondũ ici nĩ ithimo ũrakunũrire Jehova, ũrotũma matũũre rungu rwaku thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Naguo ũhoro wa ma ũmaikarage ngoro-inĩ ciao thĩinĩ wao na mĩciĩ-inĩ yao, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Aya nĩ mekũhota kũruta mĩciĩ yao, aya nĩ mekũhota kũruta igongona, aya nĩ mekũhota gũgũtungata kanitha-inĩ, aya nĩ mekũhota kũrũgamia magongona thĩinĩ wa bũrũri, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tunanyenyekea mbere zako mfalme mwema, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na ithuĩ ta kanitha twĩ moko-inĩ maku, tũririkane Ngai, tũgĩtungatwo nĩ ndungata ici Mwathani, tũhotithie kũmatuga, tũhotithie kũmera, tũhotithie kũmatĩĩa, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nayo ngwatanĩro yaku ĩkagĩa gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Kanitha waku ũkarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene.
amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagerera matwĩhagia, na ndũgatware mageri-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Rĩa gatatũ, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagerera matwĩhagia, na ndũgatware mageri-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen, amen. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Batenda nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie, ninatamani kufika. Nitangulie ewe, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie, nitangulie Baba, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, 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 anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, kuokoa, anaweza Bwana, kuokoa, anaweza Bwana, kuokoa, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
nake Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ akĩmũigua hĩndĩ ĩyo aragia na aragia maũndũ macio. Eliabu agĩgĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Daudi, akĩmwĩra atĩrĩ, nawe nĩkĩ ũiyĩrĩte gũkũ na no ũtigĩire tũbũri tũrĩa tũtarĩ tũingĩ kũu werũ-inĩ? Nĩnjũĩ mwĩtĩo waku na ũmaramari wa ngoro yaku, nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũke gũkũ nĩ atĩ wĩrorere mbara. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndagĩka atĩa, githĩ to kũũria ndoria? Agĩkĩgarũrũka agĩkĩgarũrũka akĩmũtiga, akĩrora he mũndũ ũngĩ, akĩaria ũhoro oro ta ũcio. Nao andũ makĩmũcokeria ũhoro o ta ũrĩa wa mbere. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aragia waiguirwo rĩ, andũ makĩwĩiguithia Saũlũ, nake agĩkĩrekereria agĩkĩrekania agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ niĩ ndungata yaku nĩ niĩ ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Mwathani arogocwo. Kiugo thĩinĩ wa 1 Samuel harĩa mũhari wa harĩa thĩinĩ, na macicio makwa nĩmo mũkuona ngĩtũmana ndorerwo harĩa ngũigĩte mũhuko, koguo ndathoma ũguo na Ngai nĩ andeithia nĩ tondũ nĩ ahotithia gũthoma ũguo. Koguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa, atĩ rĩrĩa Daudi, mũtigĩikare thĩ hanini ndagĩka 2 nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũndũ ũrĩa ũrona ithenya gĩtĩ-inĩ ũthiathie, we wĩ mũico-inĩ ũthiathie, na nĩ ũrona gĩtĩ mũico ũcio, na nĩ ũrona gĩtĩ mwena ũyũ ũngĩ, harĩa gĩtĩ kĩrĩa gĩtarĩ mũndũ ndutige kũreka gĩikare ũguo, nĩ tondũ andũ arĩa mekũrĩa thutha one thiathiai mwĩkindĩrei, tia kũreka gĩtĩ kĩu gĩikare gĩ giki gĩtarĩ na mũndũ, nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũroka. Na itĩ ici kĩrĩ haha mbere, ici ngwĩcitie na andũ ici haha mbere, atungatĩri arĩa mekũu thĩinĩ moke na haha meherere andũ arĩa mekũu thĩinĩ. Koguo atungatĩri arĩa mekũu thĩinĩ moke haha mbere. Haha mũrona Pastor Mũku haikaire, haha mũrona Pastor Karo haikaire hau ũguo, harĩa atungatĩri arĩa angĩ ũkaiho, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibada na Ngai witũ atũteithie. Kiugo kĩa Ngai kĩu twaigua atĩ rĩrĩa Daudi, tondũ nĩ ũhoro mũnene na nĩ rũgano rũraihu mũno, na nĩ tũĩ wega atĩ rĩrĩa Daudi athire akĩneo irio nĩgetha atwarĩre ariũ a nyina rĩrĩa marĩ mbara-inĩ ĩno ya kũrũa na Goliathũ, na magĩthiĩ akĩmatwarĩra irio. Na rĩrĩa matwarĩire irio akinya ho harĩa twambĩrĩria, agĩkora ndeto cia Goliathũ nĩcio iraheanwo, andũ metigĩrĩte mũno na mena guoya mũno. Rĩu agĩkora nĩ hĩndĩ andũ mararia magĩkiuga nĩ mwana Mũfilisti ũrĩa ũkĩte na kũrĩ ithuĩ. Rĩu agĩkora ndeto ici ikĩheanwo, nake Daudi agĩgĩthengerera mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ wetagwo Eliabu. Mwathani arogocwo. Akĩmũria atĩrĩrĩ, atĩ karĩ kĩ kũrathi na mbere? Bwana asifiwe. Atĩ karĩ kĩ kũrathi na mbere? Nake Eliabu akĩra Daudi atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ mwĩtĩo waku. Mwathani arogocwo. Ona nĩ njũĩ ũmaramari wa ngoro yaku, na nĩ njũĩ kĩrĩa ũiyĩrire gũkũ, no getha wĩrorere kĩ bara, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota, tondũ Eliabu niwe warĩ mũkũrũ na marĩ na ciũga nene, no Daudi arĩ kamwana kanini, ta ũrĩa kiugo gĩtwĩra kana ta ũrĩa maandĩko moigaga. Na kiugo kĩa Ngai gĩkangenia na gĩkanduta, tondũ nĩ kĩrandutaga na nĩ gĩkanjarĩria na maũndũ maingĩ mũno. Atĩ rĩrĩa Eliabu oririe nĩ Daudi, na Daudi ndarĩ na ũru, tondũ kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kandagĩka atĩa, githĩ to gũkũria ndakũ, githĩ to gũkũria ndakũria, kandagĩka atĩa, na no kũria niĩ ndoria ũrĩa kũrathiĩ, tondũ ndikiuma ndeto igĩka atĩa ikĩario. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njũĩ kĩrĩa ũiyĩrie. Kwanja mũũrie atĩ tũbũri tũrĩa ũrĩithagia rĩ, ũtũtigire naũ? Mwathani arogocwo. Ũtũtigire naũ, no getha ũke wĩrorere kĩ, wĩrorere mbara. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrangenagia mũno, gĩkĩndirikania o ũndũ ũmwe,
ati ndikae gwĩtigĩra ndeto iria irario nĩ Eliabu, tondũ Daudi ndetigĩrire kũguoyohio nĩ Eliabu, ona akorwo arĩ na kĩũga, ona akorwo arĩ na ũraihu kana ũnene kana wariĩ, ndetigĩrire. No rĩrĩa ndeto icio ciaragio nĩ Daudi igĩkĩiguo nĩ mũthamaki, andũ makĩra mũthamaki nĩ arehwo oke. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa Daudi akinyire he Saũlũ, kiugo gĩatwĩra atĩa? Atĩ Saũlũ Daudi erire Saũlũ atĩrĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũmwe nĩtige kũringĩka nĩ tondũ wa Mũfilisti ũyũ. Ngoro ya mũndũ ona ũmwe nĩtige kũringĩka nĩ tondũ wa Mũfilisti ũyũ. Tondũ wa kĩ? Tondũ niĩ ngũtata Mũfilisti ũyũ. Mwathani arogocwo. Tondũ Daudi nĩ amenyete atĩ nowe ũrĩruta wĩra ũyũ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo wa kuma gĩtĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkae gũthikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ ya Eliabu. Mwathani arogocwo. Na ndũkae kũguoyohio nĩ ya Eliabu. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũtuĩte matua ma gũtonya ita-inĩ na ma gũka mbara-inĩ nĩgetha ũrũe na ũhotane. Mwathani arogocwo. Tondũ hinya ũrĩa tũrahũthĩra wa kũrũa mbara nĩgetha tũtigĩrĩre thũ nĩ yagũa ti witũ, nĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Hinya ũrĩa tũrarũa naguo, na nĩkĩo Daudi ndetigĩrire, aroraga Goliathũ akamũrora igũrũ ũguo atirĩte maitho tondũ ũrĩa ahanaga, no akamenya atĩ we no niĩ ndĩkũrũnda tondũ hinya ũrĩa wĩ naguo nĩ wa mwĩrĩ, nĩ wa ngima, no ti ũrĩa umĩte gĩtĩ gĩa ũthamaki. Daudi akĩmenya niĩ hinya wakwa ti wa ngima, niĩ hinya wakwa ti wa gĩtheri, hinya wakwa ti wa mboco, hinya wakwa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo amũroraga ũguo na akĩra Saũlũ, ngoro ya mũndũ ona ũmwe nĩtige kũringĩka tondũ niĩ ngũrũnda ũyũ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ niĩ ndĩramũiga thĩ na ngũtigĩrĩra nĩ agwa thĩ, na to ũguo wiki, rũhiũ rũrĩa yohete nĩruo ngũmũtinia mũtwe naruo. Mwathani arogocwo. Hinya ũrĩa tũrathiĩ mbara naguo, hinya ũrĩa tũrarũa na thũ naguo ti witũ, nĩ wa Jehova mwene mbũtũ cia ita. Kwoguo tũtiretigĩra. Daudi ndetigĩrire, ana akĩra Saũlũ, akĩrwo nĩ Saũlũ atĩrĩrĩ, we tondũ waiga nĩ ũgũthiĩ kũhũrana nake, we ndũhota. Saũlũ amwĩrie we ndũhota tondũ mũndũ ũyũ warutirie mbara kuma mũnyinyi, nawe ũrĩ o kamwana kanini, kwoguo tiga kanua kau wĩnako. Bwana asifiwe. Ithe ti taguo ngendaga kũmwĩra atĩ tiga kanua kau tiga kanua kau wĩnako. No akĩmenya we Saũlũ nĩ guoya ũkũingĩrire, no Saũlũ ndamenyaga atĩ hinya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai nĩ wamwehereire, Ngai akaũcokeria Daudi. Bwana asifiwe. Ngai nĩ amwehereirie akaũcokeria Daudi. Nĩkĩo Daudi arora Goliathũ akarora igũrũ akera Ngai, ĩno thũ nĩ niĩ ndĩratũma ĩgwe, na tiga ũguo ĩkũgwa ĩkũinamĩrĩre, na nĩretĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe. Kwoguo hinya ũrĩa twĩ naguo wa gũthiĩ kũrũa mbara, na nĩkĩo tũtaretigĩra Goliathũ. Bwana asifiwe. Nĩkĩo tũtaretigĩra thũ, ona korwo ĩigana atĩa, ona korwo ĩyũrĩtie atĩa, ona korwo hana atĩa, tũtiramwetigĩra tondũ hinya witũ nĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Kwoguo ndũkae kũguoyohio nĩ Eliabu, ndũkae gũthikĩrĩria ndeto iria irario nĩ Eliabu, tondũ oririe Daudi atĩrĩrĩ, rĩu enaĩ nĩkĩ waiyĩra gũkũ? Ĩta mũndũ agĩkũria nĩkĩ ũiyĩrire keca to taramenya kũrĩa ũki, rĩu nĩkĩ ũiyĩrire to taramenya kũrĩa ũgũthiaga. Tigana na ndeto cia Eliabu, tigana na mĩario ya Eliabu, tigana na kũguoyohio nĩ Eliabu, tondũ onake ainainĩte agakiraki nĩkĩ arumaga Daudi, nĩkĩ amwaragĩria ũru, ona matwarĩria ũru. Mwathani arogocwo. Ona matũruma. Bwana asifiwe. Ona matũnyũrũria, ona matũnyarara. Ũguo Eliabu anyararaga Daudi tondũ nĩ amũĩ. Ithe ndamũĩ tondũ ũyũ nĩwe warĩ mũkũrũ. Kwoguo na Daudi agĩciarwo nĩ aramuona, Daudi agĩkũra nĩ aramuona, ona akorwo nĩ matũĩ kũrĩa twaciarĩirwo na kũrĩa twarereirwo, ona akorwo nĩ kĩhumo gitũ,
na methiere ito na meikarere ito matiri undu matae tondu ni twaciaranairwo na tukareranirwo na tugathoma hamwe nao haijalishi tondu hinya twinaguo ni wa Jehova mwene mbutu cia ita. Ndukae kumaka ni tondu wa Eliabu ona Saũlũ ne muthamaki amwirie ndungihota. Andu agukuremithia ni aingi muno, andu agukuremithia ni aingi muno, magikwiraga heo riu githe tutiathoma nawe, githe tutiareranirwo nawe, ko tararirikana karwano kau we, naririkana tugithoma, taririkana tukihura mbanya, taririkana tugithie kunaigua ciene, taririkana arenda gukuririkania tondu turia mwekaga, tondu ni akui ona korwo ni anjui kuma kihumo kuria tuciaranairwo haijalishi tate maguta Jehova Ngai erire Samueli negokuonia uria guitiriria maguta, negokuonia uria gweka atia anointing igitunyo hinya wa roho gitunywo Saũlũ okigeria kundu kuraihu ukeneo Daudi. Mwathani arogocwo. Saũlũ atekumenya niki amwiraga ati we ona endu ngihota tiga muhahi mundu uyu we ni mundu wa kuhotwo ni kamundu tae gutiramakania njigana atia na gutiramakania ndiha na gutiramakania hana atia na gutiramakania uria uranyona kana uria uraenjirie kana uria uratua tate thuno nginya nipambane naye, thuno nginya mbambane nayo. Hinya no hoti ina Jehova, uge wothe na wara wothe wakorwo mbara wina Ngai. Koguo tutigwitigira muhahe wa Eliabu. Ona Eliabu arora akorora oguo, sorry, akunyarare akorore oguo akunya. Ndwe mundu arutagia mundu thi, kuri marutagia iguru maikurukitie, no kuri marutagia ningi thi mekite atia mabatiti aguta kuma kiratu abatiti na warenge makaruta kuma njuire mekite atia maikurukitie. Riu agagikurohora agakwambatia akagia nganja. Ona magia nganja Mwathani arogocwo, ona magia nganja gutiramakania tondu ni ndiramenya akerenie muitiririe maguta akerenie muone Daudi tigoguo. Samueli erirwo mahetukirario mugwanja othe Jesse akiurio gutiri ungi akiuga hoe no eroru akirithia. Mwathani arogocwo. Samueli oigirio na thuri aria mari nao ate tutikara thi Daudi atari haha. Daudi agirwo ke otorongie. Mwathani arogocwo otorongie oke nigetha itiririo ki magutane tondu wa ihinda riu. Ona we niwe wititwo ni tondu wa ihinda riri, niwe wititwo ni tondu Goliathu ni ambararitie akeambararia matura-ini akeambararia micii-ini akeambararia bururi-ini. No nie na nie ndiramogoithia ni nie ndiratumagwe tondu hinya no hoti ina Jehova mwene mbutu cia ita. Gutiramakania. Mwathani arogocwo. Ithiarwa andu ana manguri githe Ngai ndaretonyirie gatagati-ini kao aramongerera mururu. Ona ithuĩ tukuongererwo mururu mo ciguaga tari ita inene muno riokete. Na toguo wiki kiugo kiranjirire atiriri ati uria muthamaki etiranagia kianda-ini giake uguo ni wa kunyururia unabii wa Elisha sorry, niwe wanyururirie unabii wa Elisha. Nake akirwo undu ucio ni ugekika tondu waima kanua-ini ka Ngai no we ndugaguteithia. Irio icio ni ikaoneka na ciendio raithia andu maria na mahone no we ndugaciria. Mwathani arogocwo tondu ona agwitirania kianda-ini kia muthamaki uguo ri tari undu munene muno. Mwathani arogocwo turetirania kianda-ini kia Jesu Kristo nigetha tuteithie kuhotana. Hau niho wara witu ri tutiratirania na munene wa thi tondu ucio ndetuteithia tondu muthamaki mundu ucio onetirania kianda-ini giake amira ageteka akamwira thio koraga ni agathie thio kaiya tondu etiranitie na hinya wa uthamaki ndangiurio na ndari mundu ungimuria. No Ngai uria turaga tene na tene amwirire atiriri
nĩ tondũ ũnabii ndwarĩ wa Elisha, warĩ wa Jehova. Akĩmwĩra irio icio nĩguo rũciũ ihinda ta rĩrĩ igakorwo ikiuma cekeri kĩbaba 2 cia mũtu mũhinyu, igakorwo ikiuma cekeri 1. Noguo nĩguo gwathi, nowe ndũgacirĩa. Arangĩrĩirio kĩhingo-inĩ, na mũthamaki nowe wamwĩrire atĩrĩrĩ, we nĩwe ũkũrũgama haha kĩhingo-inĩ, andũ mathiĩ makarore kana ũguo kũreranwo nĩguo kana ũguo nĩguo gwĩkĩkĩte. Arangĩrĩirio hau kĩhingo-inĩ, ndarĩire nĩ tondũ nabii ndwarĩ wa Elisha, warĩ wa Ngai. Ona arĩa makũnyũrũria ũnabii wa Elisha wa mahinda maya matiteithĩka, tondũ ũnabii ti wa Elisha, nĩ wa Ngai. Ũnabii nĩ wa Ngai, agekĩra kanua ka Elisha nĩgetha tũkinyĩrĩrwo nĩguo. Koguo twaũnyarara tũtiteithĩka nĩ kĩrĩa gĩkuoneka. Ngai arotũiguĩra tha, tũtigũteithĩka nĩ kĩrĩa gĩgwĩka atĩa, gĩkuoneka, tondũ mũndũ ũcio akuire na ruo rũnene rwa kũrangĩrĩrio nĩ makinya ma andũ, nĩgetha uge wa Jehova mũnabii wa Ngai ũkinye no hinge ũrĩa arĩtie. Mwathani arogocwo. Tũtiramaka, tondũ onako tũtirĩ aingĩ, tũrĩ aingĩ tondũ Ngai witũ ekĩra thĩinĩ witũ, atuongerera mũrurumo. Thũ no gũthiĩ igũthiĩ, andũ acio matigire iraro ciao ro ũguo, magĩtiga betha na thahabu, magĩtiga irio, magĩtiga ndigiri na mbarathi ciothe, ikĩoerwo nĩ Aisiraeli. Mwathani arogocwo. Nĩ ũra imagine ihinda ta rĩrĩ rũciũ, kĩrĩa gĩgitũ kĩrĩa gĩthiĩte na thũ rĩ, kĩrĩa gĩcoka moko-inĩ maitũ. Eni iraro citũ tũragĩcicokerio, betha na thahabu tũragĩcokerio. Eni na tiga ũguo atĩ mathiaga makĩũnganagia nguo iria ciatetwo nĩ Asuriata makĩũra, mathiaga makĩũnganagia nguo, matonya makongania kila kitu, makongania betha na thahabu makĩoya magĩka. Kwanja mathire kũhitha maita maya magĩcokera, tondũ matiĩtĩkagia atĩ iraro ici itirĩ andũ, matiĩtĩkagia. Ona ithuĩ tũtirĩtĩkia rĩrĩa tũrĩkora betha na thahabu itũcokereire, rĩrĩa tũrĩkora irio itũcokereire, tũkagũraga raithi tũtekũgũra goro, tũtigetĩkia. Mwathani arogocwo. Tũtigetĩkia, no torĩa Jehova atũraga muoyo, ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũtiketĩkia atĩ nginya buroti citũ na mĩgũnda itũ ĩtũcokereire. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai nĩ gwĩkĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ, gũtiramakania ũingĩ, ta Ngai ekĩre thĩinĩ witũ atuongerere mũrurumo. Bwana asifiwe. Kĩndũ kĩrĩa kĩmwe nĩgetha ndĩki ndĩrahoya, na nĩguo tũrarĩkanĩire na andũ a Njatha-inĩ, kĩrĩa kĩrabatarania no andũ kũgĩa karĩko. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩrabatarania no kũgĩa karĩko. Tweherie maũndũ mategũtũteithia, tweherie mena, tweherie ũru, tweherie maũndũ marĩa mataratũteithia, tũgĩe karĩko ta andũ aya na mangũ, tũnyitane nĩgetha Ngai ekĩre thĩinĩ witũ tũhote gũtooria. Tweherie marĩa mothe mategwĩka atĩa, mataratũguna, maũndũ matangĩtũteithia, tweherie nĩgetha Ngai ekĩre gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha tuongerere mũrurumo. Mwathani arogocwo. Ona tũtarĩ aingĩ, Asuriata nĩ mekũra, ona tũtarĩ aingĩ, Asuriata nĩ tũkũmaingata, tondũ hinya witũ nĩ Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe. Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩande rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũgaciĩrane kĩririkano kĩorĩa mwakũrirwo kombo-inĩ, guoko kwa Jehova kwĩ rĩera-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, inyana arũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai, arutwo mona nĩ megũthira, magokaire no kĩmeta
cio kĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ rĩera-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ona makũmbĩ harũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Nĩ twagũtĩa Ngai na nĩ twagũkumia mũno ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩ wohoreragia makũmbĩ Ngai. Rĩrĩa guoko gwaku kwambarana na igũrũ Ngai nĩ ũhoreragia makũmbĩ ma mĩthemba yothe Ngai. Twĩ magũrũ-inĩ maku Ngai witũ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũgũtoria tondũ we nĩ wakwambararia guoko gwaku na igũrũ nĩgetha ũhote hinya waku ũhote makũmbĩ marĩa meyambararĩtie mbere itũ mũtũra muoyo tondũ wĩ Ngai wa kũgegania mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku ndarĩambararia igũrũ mũno ndoiga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ wega ithe witũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ndũgũtũra wĩ Ngai nĩwe weturanĩire na andũ aya na mango Ngai ũkĩmatithia gũthiĩ na gũtuĩka na gũkinya kwa Asuriata. Ithe witũ wa igũrũ nĩ ndagũtĩa nĩgetha uge wa mũnabii waku ũhinge Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ Ngai ũrĩa ũgũtũhe hinya ũrĩa ũgũtũhotithia gũtuĩkania na kũrũa mbara. Ithe witũ gũtekũmakania ũrĩa gwaikaire gũtekũmakania tũigana atĩa nĩ tondũ hinya wa kũrũa nĩ wa gũtuĩkania iguoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ ndagũthathaiya ũtukũ wa ũmũthĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai ndarĩ nenehia mũno na ndarĩ nyihĩria nĩ tondũ nĩ rĩtwa itheru rĩgakĩra marĩtwa mothe. Nĩ thankio mũthamaki wa thamaki tũteithie kwaga gũthikĩrĩria ndeto cia Eliabu tũteithie kwaga gũthikĩrĩria kĩguoyohanio kĩa Eliabu mũtũra muoyo nĩgetha tũkarũe na Goliathũ nĩgetha tũkarũe na thũ tũhotithĩtio nĩwe Ngai witũ. Nĩ ndagũthathaiya nĩ ndagũtũgĩria ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũtũra muoyo tũgĩthiĩ na mbere na mũthenya ũyũ keceno ya mahoya ya mũthenya wa ũmũthĩ twahoya ũgĩe na ithuĩ Ngai witũ. Tũrekere mũthamaki wa thamaki nĩgetha wĩtĩkĩrie wĩturanĩre hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mũtheru ha ithenya rĩaku ũtũtũ mũtheru wa Ngai nĩgetha wĩgocithie na ũteithie rĩtwa rĩaku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩrĩ Ngai bũrũri-inĩ ũyũ mwathani ona mabũrũri marĩa mangĩ mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai wa kũgegania. Nĩ ndagũthathaiya Ngai ndaregana na ũndũ wothe Ngai ndaregana na ũru wothe Ngai ndaregana na matũhũ mothe ndaregana na ũndũ wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ wara wothe wa Saitani. Ithe witũ wa igũrũ twehoka hinya waku ũrĩa ũrahotanĩire andũ aku naguo nĩguo twehoka mũthamaki wa thamaki. Tũririkane kĩgongona gĩtheru twaria thakame yaku na ruo irigo nuo mwaki wa roho mũtheru nĩgetha tũhotanĩre ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩthiĩ na mbere Ngai wĩkĩre gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩgetha tũhote gũtoorania ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũ wa Jesu Kristo ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai ũyũ wĩ hinya Ngai ũyũ kĩhoti Ngai ũyũ tanogaga Ngai ũyũ tahotagwo rĩtwa rĩake rĩrotũra rĩgocagwo nĩ tondũ nĩ Ngai wa kũgegania na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ matangĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na ibada ya ũtukũ ũyũ ũmũthĩ kesha ya mahoya Ngai atwĩtĩte nĩgetha tũigue ũrĩa arenda gũtwarĩria na tũigue ndũmĩrĩri yake na twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũtikae kũnyarara ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aneanĩte tondũ mũgambo wa mũnabii nĩ mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu kana nĩ tũgwĩtĩkĩra kana nĩ tũgwĩka atĩa kana thĩ nĩ gwĩtĩkĩra kana ndĩgwĩtĩkĩra ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ wa ma. Koguo Ngai akũrathime na gwĩke wega we wĩrutĩire nĩ tondũ nĩgetha ũke nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩra na gũtũmenyithia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tũhote gũkinya harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya. Mwathani arogocwo. Paulo aroigire ndirĩ ndĩrakinya na ndirĩkĩtie gũkinya no nĩ kwĩrutanĩria ndĩreka atĩa ndĩrerutanĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ kwĩrutanĩria tũreka atĩa tũrerutanĩria gũthiĩ na mbere tondũ tũtirĩ tũreka atĩa tũrakinya. Ngai witũ akwĩke wega na akũrathime na akũririkane
nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Rũgamai na igũrũ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithire maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ. Ĩni ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage mathani matarĩ na guoya, ahĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageti gũkũ. Ĩni acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, maoi mabatĩte magoro iria thiku, magocaga Ithe witũ makoiga amen. Kũhingũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageti gũkũ. Ĩni ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, kũina magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageti gũkũ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageti gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, ĩni maoi mabatĩte magoro iria thiku, magocaga Ithe witũ makoiga amen. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, maihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageti gũkũ thĩ. Ĩni hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye, nĩ tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ. Ngũria nĩ gũgaciarwo ehokeku, ĩni maihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageti gũkũ thĩ. Ĩni acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, maoi mabatĩte magoro iria thiku, magocaga Ithe witũ makoiga amen. Ĩni ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ĩni maihũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageti gũkũ thĩ. Ũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tũrĩa Ngai kĩhoti, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, tũrĩa Ngai wĩ hinya, Ngai wĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ithatũ rĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ithatũ rĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ithatũ rĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ndakũmũinĩra, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ngĩkũmũrũgĩra, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũrĩa Ngai kĩhoti,
Ene hago Wagereria Karathimo Gakinyokia Rugendo inene wagane Ngai Mutongoria Nake Yesu Roho waku Munyotokia Ndikaota Akanonyorwa na mĩrimũ itingĩhota kũnyita cianagagĩa kana mwaki ĩrĩ kũhumbwo riiri wa Ngai nĩ wagao Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate o waku mũnyotokia niĩ ndikaũta kana kuona ndivũ rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani nĩthiaga oro hamwe irio ciakwa na rũgendo-inĩ mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate o waku mũnyotokia niĩ ndikaũta kana nyote mũthangũra yama mũndũ ararega mathiaga nĩmbona gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagia hĩndĩ ciothe nĩtũthiĩ ithuothe thĩo njega nĩtwarekerekwo tũtekanja ĩkĩheana waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũratũra kũndũ kũu nĩ hamwe nĩmakenaga mũno ngoro ĩmwe ĩtinarega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene Ngai waina mwana wake nĩkuoya gĩathĩ-inĩ na ũthamaki tondũ nĩethũrire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ ta muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe arĩa me kũndũ kũu nĩ hamwe othe ũrimakenaga mũno ngoro ĩmwe no wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene Ngai waina mwana wake nĩkuoya gĩathĩ-inĩ ya ũthamaki tondũ nĩathũrire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ rĩrĩa tũmwe ikũmi na ũmwe ĩkũmbũe rĩathani rĩakwa rĩerũ nĩ inyuĩ aratakwa gwĩka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane mũkĩrĩa gũkũ thĩ no mamwende tondũ andũ mendaga indo ciao nĩ inyuĩ aratakwa gwĩka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane cia mũtharaba wa Jehova maathani mainagwo no gũkena nĩ inyuĩ aratakwa gwĩka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane cia mũtharaba wa Jehova maathani mainagwo no gũkena nĩ inyuĩ aratakwa gwĩka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane Hallelujah Amen Hallelujah. We no tugi nĩ waku we Ngai witũ nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa ma ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku iria itũkinyĩrĩire rũcinĩ rũrũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtũkinyĩrĩire rũcinĩ rũrũ nĩ mathaa ma ũtukũ Mwathani no nĩ tũrĩ tha-inĩ ciaku nĩ mathaa ma ũtukũ Mwathani marĩa wamũkagĩra magongona ma ndungata na ngombo cia wĩra waku
twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na twĩ gũkũ tũkĩte na ũndũ wa kiugo gĩaku, tũkĩte na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, tũkĩte na ũndũ wa gũkwĩhoka na gũkwenda mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma confusion, ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, ndokĩrĩra magongona mothe mararutwo rungu rwa iria, ndokĩrĩra magongona mothe mararutwo nyũmba-inĩ cia Freemasons thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndokĩrĩra magongona mothe mararutwo wabici-inĩ cia Illuminati, ndokĩrĩra magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, ndoha mahinya marĩa mathamakaga itũũra rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova we ũthamakaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga ũikarĩire ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, ndakwambararia mũno na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigithũkanie na magongona mothe mararutwo ma ndaimono, tũtigithũkanie na mĩbango yothe rabango ya ndaimono, na arĩa marĩ gũkũ matũmĩtwo mone ũrĩa tũgwĩka. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakia mwaki wa Roho Mũtheru, ndakia mwaki wa Roho Mũtheru, ndateka meciria mao nyara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamomora mahinya mothe ma diviners, ndamomora mahinya mothe ma hoi mĩhianano marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, marĩa macerete gũka gũtuĩria na marĩa mokaga kuga moka gũtap that anointing. Ndahitha anointing ya kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ ma arĩa ene kĩo na arĩa aigua Ngai na arĩa marongoragia Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma nanja, twambararia moko maitũ tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru, twambararia moko maitũ tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru. Jehova we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru we mwene hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndatheria moko maya mothe mambararĩtio na kũrĩ we, ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, ndamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarutĩrwo na mahinya na maroho mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku na nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtigwĩka ũrĩa thamaki marenda, tũtigwĩka ũrĩa nene marenda, tũgwĩka ũrĩa Roho waku Mũtheru egũtũteithia na egũtwatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru. Ndohorithia magũrũ manyu, ndohorithia meciria manyu, ndohorithia mĩĩrĩ ĩno yanyu, ndaregana na roho wa ũgũta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Na ithuothe tuge ameni. Ugai ameni nene. Semeni amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie na ũrũgame. Wakorwo ndũrĩ na handũ haratura, na wakorwo ndũkĩrĩ kĩgũta wĩra-inĩ wa Ngai, wakorwo wĩna handũ hena thĩna ũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũria wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ, akwĩra atĩa? Nĩ wa mwena wa ita rĩa Jehova.
mwathani arogocwo ta mũria rĩngĩ wĩ wa mwena witũ ĩ kana wĩ wa mwena wa akwĩra atĩa mũtikiananĩrĩre andũ a mwena wa ita rĩa Jehova mũtikiananĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Sagwe na vigeregere kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eo thauti ti andũ maigana ũguo, ĩyo nĩ ta ya andũ 10. Haleluya. Kamũtekũrĩte capa mũgĩũka, nĩ mũrĩte. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte ngĩthomithia arĩa me thĩinĩ wa ma o ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna, nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke ciothe tuĩkai njamba cia ma. Rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ mwĩna rũrũngano andũ macoka thutha mũthiĩ kwa ngoma mũhoe mũhoreire ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega ihoya no rĩaremi Ngai rĩao no mwaki. Mũkũbacia ũguo tera ũcio mũriganĩtie tiga maũndũ macio wĩnamo. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ũkũgoca Ngai. Nĩ ũkũgoca Ngai. Ona rwariga ũkahũra rũhĩ na ũkũng'ung'u na Ngai no egũkũrathima. Theophilus tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Amen. Rwariga kwanja nĩguo rũgaga mũno. Amen. Ũkoneka kũrĩ ũndũ ũrĩeka. Bwana asifiwe sana. Amen. Tareke tũnyitanĩre kĩbungo gĩkĩ. Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega ihoya no rĩaremi Ngai rĩao no mwaki. Ona ta acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake no mwaki. Oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte ngĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma o ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ andũ macoka thutha rĩrĩa mũthiĩ kwa ngoma mũhoe mũhoreire. Mũcio cia nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwe tũragaĩte etereire nĩkĩo ndoimire thĩno na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ. Rĩrĩa menyire nĩndakararia watho mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo Ngoma naguo yambĩrĩirie gũtigĩrĩra ihenya. Njotigwo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ kwenda kiumanĩte na thĩno ndĩna igai rĩa muoyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Rekei tuikare thĩ hanini. Na andũ acio marabanga ite mabange kahora. Ndĩ thĩinĩ wa Isaia 48
na mwĩ karibu sana andũ arĩa othe matũcereire, andũ arĩa othe mokĩte kesha ya mahoya nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Kũrĩ na ũrĩa igũrũ rĩharĩrĩirie, na kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũnyite na tũmenye. Na tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa ũteti, twĩ haha nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Njetereire andũ acio maikare thĩ. Hallelujah. Andũ aitũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai handũ ya rũma, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ amwe kwao nĩ mũthenya, arĩa angĩ kwao tũtiganĩte na mathaa merĩ, arĩa angĩ kwao na mathaa 6-7. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ ndĩramenya tũrĩ o hamwe tũnyitanĩire. Ndĩ thĩinĩ wa Isaia 48, o tũgĩthiaga na mbere na mahoya na gwĩtĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Hallelujah. Kũratuĩka andũ nĩ aingĩ nja, na no nginya twambe tũset ũrĩa andũ megũkorwo makĩona screen nja. Pastor Dan, kwa hivyo tukĩina rwĩmbo rũrũ, eha brother Irũngũ, eha Rebeka. Bwana asifiwe sana. Tukĩgoca twambe tũgoce nĩgetha yambe connectwo wega harĩa nja, ũkaiha nĩgetha mũgocithie andũ, tũtikae gũtigĩrĩra andũ ona ũmwe, andũ ona amwe nja, na matikae gũtigĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩ nayo ya Ngai. Rũgamai na igũrũ twambe tũgoce Ngai nĩgetha kwambe gũconnectwo ũguo. Haya, Rebeka nĩwe wĩ kũu. Igũrũ rĩrĩ tuonaga, na thĩ ciothe nĩ igathira, nĩ njerũ na igũrũ rĩerũ, nĩ yarĩrĩirio nĩ ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ. Katambo ũcio agemeirwo mũthuriwe, marĩ na kangima. Shagiria Yesu. Hallelujah. Shagiria Yesu.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kia tuikare thĩ na tũtikae kũnoga. Ndĩmũhe o direction nyinyi ya kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũcoke tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa tũkĩrĩ namo. Ndĩrenda tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 48. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mũrie we wĩũ, tondũ ũkire kũrĩ arata Ngai. Mwĩre ona niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. Kwanja hau ũkanĩrĩra mũno, ona niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. No ndũkae gũthama gĩthima-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ ndarũthĩrĩria wathama nduma nĩ gũgũkora na ndũkwĩruta ho. Mwathani arogocwo. Niĩ no gũthoma ngũthoma, tũingĩre ihoya-inĩ tondũ wĩra nĩ mwega na nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Haya, maiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ. Isaia 48 namba cia gũtara nĩ 863. Nĩtwakinya kũu ithuothe? Andũ arĩa mena Biblia toyai moko, toyai Biblia cianyu ũguo. Ngai nĩ thengio tondũ andũ arĩa mena Biblia nĩ aingĩ gũkĩra arĩa matarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime nĩ gwĩkuĩra kiugo kĩa Ngai. Ũcio toya guoko tamĩoe wega. Na rore ũcio mũriganĩtie kana nayo. Tarora fulana ĩrĩa ĩkĩrĩte nĩ ya mbia cigana. Ona kĩremba gĩkĩ ũrona kĩna mũkũrinũ kĩ goro gũkĩra Bibili. Ũguo nĩ wega mũndũ gũkuaga kĩ. Tarora kĩratũ kĩrĩa nakĩo. Ũmwĩre we nĩ ũkũgĩa mũtwe we. Kuaga kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ, inyuĩ nyũmba ya Jakubu, o inyuĩ mwĩtanagio na Isiraeli, ta mũthethũkĩte mũkoima gĩthima-inĩ kĩa Juda, o inyuĩ mwĩhĩtaga mũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova na mũgathathaiya Ngai wa Isiraeli, no mũtimũthathaiyagia mũrongoretie ũhoro wa ma, ona kana mũkarongoria ũhoro wa ũthingu. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũthome hamwe, uge thutha wakwa. Atĩrĩrĩ, nĩ mũkwanĩrĩra. Atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ, inyuĩ nyũmba ya Jakubu, inyuĩ nyũmba ya Jakubu, o inyuĩ mwĩtanagio na Isiraeli, o inyuĩ mwĩtanagio na Isiraeli, ta mũthethũkĩte mũkoima gĩthima-inĩ kĩa Juda. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũrie ko thethũkĩte ũkoima ũhonokio-inĩ, ko thethũkĩte ũkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ko thethũkĩte ũkoima wega-inĩ wa Ngai, kaĩ ũthethũkĩte ũkaga gweterera Ngai wega. Ta mwĩra ndarũthĩrĩria rĩ, harĩa ũranjĩraga tũthiĩ ira rĩ, hatiragocithia Ngai. Harĩa tũrabangĩte gũthiĩ nawe rũciũ rĩ, nĩ ndakanja, ndigũthethũka rĩngĩ, ndigũthethũka rĩngĩ. Ai mwĩre na hinya, ndigũthethũka rĩngĩ, nĩ ngweterera Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwĩre ndikũgweta rĩtwa rĩa Jehova rĩngĩ na itherũ, ngũrĩgweta ngwatĩirie kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta mũrũthĩrĩrio mwĩre mũrata wa Ngai, ta reke tũgarũrĩre. Ũrĩa ũranjĩraga twĩke niĩ ndigwĩka, kũrĩa ũranjĩraga tũgerere niĩ ndikũgerera.
Bwana asifiwe sana. Mwire maundu macio ranjiraga twike matiragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwire nie ni nduite matua makwaga guthama kiugo-ini kia Ngai uria turaga muoyo. Ndigũthama murata wa Ngai, nie ndigũthama ke ndũrĩre Ngai. Tareke tũcokere rĩngĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũkuga na hinya atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ inyuĩ nyũmba ya Jakubu, o inyuĩ mwĩtanagio na Isiraeli, ta mũthethũkĩte mũkoima gĩthima-inĩ kĩa Juda, o inyuĩ mwĩhĩtaga mũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova na mũgathathaiya Ngai wa Isiraeli, no mũtimũthathayagia mũrongoretie ũhoro wa ma, ona kana mũkarongoria ũhoro wa ũthingu. Mwathani arogocwo. Ugai na hinya. Ona kana mũkarongoria ũhoro wa ũthingu, ona kana mũkarongoria ũhoro wa ũthingu. Mũtithathayagia Ngai mũrongoretie ũhoro wa ma. Mũtithathayagia Ngai mũrongoretie ũhoro wa ma. Taigĩrĩra guoko haha. Ngai ndeithia niĩ nyonekanire mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩraigua mũgambo ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũrongorie na ma na roho. Njohoke cioho-inĩ, njohoke irumi-inĩ, njohoke mathĩna-inĩ, tondũ ngũkũrongoria na ma na roho. Na ndigwĩtigĩra ũrĩa thĩ kwaria, ũrĩa arata mekuga, no ndigũtukania Ngai. Ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ, ndikũhoya ngai cia Baali. Ngũrongoria Ngai wa Isiraeli, ngũrongoria Ngai na ma na roho, ngũthathaiya Ngai na ma na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo njũkire nĩgetha njigue ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ arenda, nĩgetha ndũgame wega ũhoro-inĩ wa ũthingu, tondũ niĩ nĩ niĩ thurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ nyambararie kiugo kĩa Ngai witũ, nenehie kiugo kĩa Ngai witũ, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩroiga. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ, tũthome hamwe sawa sawa. Nĩ gũkorwo andũ acio meĩtaga itũũra rĩrĩa rĩtheru na makegiritania na Ngai wa Isiraeli, nĩrĩo narĩo rĩtwa rĩrĩa nĩ Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere rĩngĩ, ta thoma Biblia yaku kamũra-inĩ ga kerĩ. Nĩ gũkorwo Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikwĩgiritania na Ngai rĩngĩ, nĩ gũtungata Ngai ũrĩa we. Ndikwĩgiritania na ũhoro ũyũ rĩngĩ, nĩ kũaria ngwaria kiumbũro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itonga, athĩni, athamaki, mũthikĩrĩrie mũigue, Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mwaki ũcinanaga, nĩ mwaki ũninanaga, nĩ mwaki ũtarĩ na tha mahinda marĩa tũrĩ. Ndikwĩgiritania na Ngai ũyũ, nĩ kũingĩra ngũingĩra kuo thĩinĩ mũno, na njarie mũgambo ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Onawe ndũkae kwĩgiritania na Ngai, ndũkae kwĩgiritania na kanitha, ingĩra kuo thĩinĩ mũno, wĩnyitĩrĩre harĩ mũthamaki wa thamaki,
warie kiugo kia muthamaki wa thamaki utegwitigira tondu andu aingi ni kwitithania meitithana andu aingi ni gwika atia ai kamurakoma ni gwika atia mekaga ni kwitithania meitithana mwathani erogocwo tareke tuthome kamuraini ga gatatu ndikie maundu maria ma tene ri uga uguo ni ndimoimbũrĩte kuma o ihinda rĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩti-itherũ maririo moimĩte kanua gakwa na ngĩmonania wega ngĩcoka ngĩthuthĩka ngĩmahingia o narua na mbũkĩrĩra namo magĩkĩka. Bwana asifiwe sana. Roho wa maheni tutigane naguo wĩra-inĩ wa Nga. Maheni marĩa tũhenanĩtie igongona-inĩ, mĩario ĩrĩa twarĩtie makanitha-inĩ, ũtungata ũrĩa tũtungatĩte ũtarĩ wa ũthingu na ũtheru tũweherie. Mwathani arogocwo. Tũthe twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kanitha ĩrũgame ta kanitha, ateti marũgame ta ateti, ahoi Ngai marũgame ta ahoi Ngai, no ti kwĩgiritania. Mwathani arogocwo. Ti kwĩgirita tondu we wĩ mũhĩrĩga wa Juda, na ndarũthĩrĩria Juda nĩ gĩkeno, na nĩkĩo ũretwo mũrata wa Ngai, tondu Jakubu agĩtarĩria ũhoro wa Juda oigire atario ta kĩana kĩa mũrũthi, gũtirĩ kĩndũ gĩkenaga ta kĩana rĩrĩa kĩna hinya. Mwathani arogocwo. Nakĩo kĩana gĩkenaga tondu kĩna hinya, kĩna ũhoti. Haleluya. Gĩkeno kĩu kĩrũaga gũthira thĩinĩ witũ. Rũgamai na igũrũ. Gĩkeno kĩu kĩronekana thĩinĩ witũ. Tũrũaga kwĩgiritania na mawaganu, tũrũaga kwĩgiritania na wĩra ũyũ, tũingĩre thĩinĩ tũrute. Ambararia moko maku na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ ũtũũraga muoyo na wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Twĩ haha twĩ matigari ma wĩra waku, no Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũteithie gũtigana na njĩra iria itagĩrĩire, tũteithie kũgerera njĩra iria ci ciaku, nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai wa igũrũ. Tũiga we wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya, tũiga we nĩ ũrĩ ũhoti, na tũiga wĩ mwĩhokeku Ngai witũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa twĩhokeire, Jehova Ngai twĩiga moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na mũgambo ũrĩa twetereire kuma kũrĩ we, no nĩ twamenya na nĩ twataũkwo tũtigũthama kiugo-inĩ gĩaku, tũtigũthama gĩthima-inĩ gĩaku, tũtigũthama hema-inĩ yaku, nĩ tondũ tũrĩ arata aku Ngai. Mũndũ ũingĩrĩte na mũrango ũrĩa Mwathani, ohetwo nĩ cioho cia ndaimono, nĩ egũthama cioho-inĩ cia ndaimono, nĩ ekuma cioho-inĩ cia Saitani. Mũndũ ũingĩrĩte na mũrango ũrĩa mũrwaru, Jehova hinya waku ũrĩ gũkũ, reke ũmuohore na ũmũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mothamaki marĩa marathamaka thĩ, Jehova tũtirĩ thĩinĩ wamo, tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Magongona manarutwo nĩ athuri na atumia makũrongoria ngai cia Baali, na mararutwo na megũthiĩ na mbere na kũrutwo. Tũtirĩ thĩinĩ wamo, tũkĩte gwĩtigithũkania na magongona mothe ma ngai cia Baali. Twĩyohithanie na gĩthama gĩkĩ, twĩyohithanie na kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa ũnyitĩrĩire na moko maku merĩ, Jehova, nĩgetha ũtũhonokie. No tũrute cioho-inĩ cia ndaimono, tuohore cioho-inĩ ciothe cia ikuũ, tuohore cioho-inĩ ciothe cia mĩrimũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩ twetereire kuona hinya waku, nĩ twetereire ũhoti waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Thank you, Lord. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri, nĩkĩo gĩkeno kĩa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ makire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na nĩ marĩte thĩ ng'aragu nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria, we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ũguo nĩguo twoiga, nĩ watwĩkire wega Ngai, watuonia kũhoya, nĩ watwĩkire wega Jesũ Kristo, watuonia kũhoya. Nĩ twacokia ngatho, nĩkĩo tũnganĩte ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkũhoe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũnganĩte ũtukũ wa ũmũthĩ tũkũgoce gatũrũme ka ũthingu, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũnganĩte ũtukũ wa ũmũthĩ mũtũra muoyo, o ũrĩa twathĩte kũngana ciũngano-inĩ cia andũ arĩa agwĩtigĩri na andũ arĩa athingu. Twĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ mũtũra muoyo, tũtarehetwo ũrũmwe nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ tiga o kiugo gĩaku. O mũndũ ambararie moko make na igũrũ wĩre Ngai nĩ wega nĩ kũndehe hema-inĩ ya ũthingu na ũtheru. Ũcokerie Ngai ngatho arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ online me mabũrũri-inĩ matiganĩte. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ mĩaka-inĩ yakwa Ngai, nĩ ingĩrĩ hema-inĩ cia mĩthũngũtho cia ndaci na nyĩmbo itagĩrĩire, nĩ ingĩraruta magongona matagĩrĩire ũtukũ wa ũmũthĩ, no wona nĩ kwagĩrĩire ngorwo ndĩ nyũmba-inĩ yaku. Thengiũ nĩ gũthara ũtumia wakwa, thengiũ nĩ gũthara muoyo wakwa, thengiũ nĩ gũthara mwĩrĩ ũyũ wakwa Ngai, ũgatũma magũrũ makwa makorwo makinyangĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru. Ngĩkwambararia mũthamaki wa thamaki, ndingĩoererwo ũndũ ũcio ũrĩ wa kawaida. Thengiũ nĩ kũhingũra maitho ngahota gũkorwo ngĩona na ngataũkwo. Nĩ ndagũcokeria ngatho, thengiũ nĩ kũhonokia, thengiũ nĩ gũthara, thengiũ nĩ kũndirikana, thengiũ nĩ kũnyamũra. Nĩ ndacokia ngatho na ndakwambararia, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. We mũtugi mũno Ngai na we mũtheru, ndakwĩnyihĩria na ndagũtũgĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Ũgũtũra ũrĩ Ngai na ũgũtũra wĩ mwĩhokeku.
wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũtugi. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario na rĩtũgĩrio. Amen. We wama Ngai we wama Ngai we God
Twoiga utuko wa umuthi nĩguo Ngai. Ngai witũ nĩ tũkwendete We love you, Jesus. gũthera wĩ mũtheru kwĩhokeka wĩ mwĩhokeko gũtũũgĩra wĩ mũtũũgĩru nĩ twakũgoca ũtukũ wa umuthi nĩ twakwambararia ũtukũ wa umuthi ngoro citũ nĩwe ciendete ti kũringĩrĩrio ona ti gũthurĩrwo nĩ gũtua twatuire matua. Ngai nĩ tũkwendete, Jesu Kristo nĩ tũkwendete, Roho Mũtheru nĩ tũkwendete, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe twendete, nĩwe tũthurĩte, nĩwe twĩrirĩirie. Ngoro citũ nĩ matua tũtuĩte ma gũkũrongoria gĩtina kĩa ũthingu, gĩtino gĩa ũtheru na gũtĩĩa mũno. We wĩkĩrĩire kiugo gĩaku gũkĩra rĩtwa rĩaku, nĩ twakwambararia mũno. Ambararia moko maku na igũrũ, twakũgoca mũno. Ũkĩrĩte ngai cia mĩhianano, ũkĩrĩte ngai ciakĩtwo, ũkĩrĩte ngai ithondeketwo na moko ma mũndũ. Nĩ twakwambararia mũthamaki wa thamaki. We ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ muoyo, we ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ kuo, we ũtũrĩtie meciria na thugundo cia thũ citũ. Ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndagwĩtigĩra mũno. Kĩambĩrĩria nĩwe, gĩtagatĩ nĩwe, kĩrĩkĩrĩro nĩwe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku Ngai. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ mũtugi, we ũtatiagĩra andũ maũthĩ. Nĩ ndagwĩtigĩra, we ũtatiagĩra andũ maũthĩ. Nĩ ndagwĩtigĩra, we ũtainamagĩrĩra betha ona ũkainamĩrĩra maũthĩ. Nĩ ndagwĩtigĩra, we ũtatiagĩra andũ gĩthomo, we ũtatiagĩra andũ thoko, we ũtatiagĩra andũ ũtonga. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene. Nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. We nĩwe rĩrirĩrio rĩa ngoro citũ, we nĩwe ithurĩro rĩa ngoro citũ, amu nĩwe twĩthurĩire. Nĩ ndakũnenehia mũno. Wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ũthamaki wothe nĩ waku Ngai, ũthamaki wothe nĩ waku Ngai. Muoyo wĩ guoko-inĩ gwaku, gĩkuũ gĩ guoko-inĩ gwaku, ũtonga wĩ guoko-inĩ gwaku, ũthĩni wĩ guoko-inĩ gwaku, ũhonio wĩ guoko-inĩ gwaku, ona mĩrimũ ĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩ twagwĩtigĩra, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũnenehia Ngai. We nĩwe ũtoragia na we nĩwe ũcokagia andũ arĩa ogĩ, ũcokagia ogĩ wao na thutha. We nĩwe ũhũraga ago na aragũri, ũmahũraga na ũgũrũki, ũkagũrũkia meciria mao na ndũrio nĩ mũndũ. Twakwambararia mũno, twagũtũgĩria mũno. Gũtĩo nĩ gwaku Ngai, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Ambararia rĩtwa rĩa Ngai harĩ ũrĩ, mwĩre nĩ ndagũtĩĩa tu, nĩ ndakwambararia tu, ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakwambararia na twagũthathaiya. Worthy, mighty Lord, you are worthy of all the praises. I worship you, King of all the glory. You are holy, mighty Jehovah, Lord. I lift your name high, Jehovah. Holy, holy is your holy name. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Yes, Jesus. Yes, Lord. We love you, Jesus. We love you, Son of the living God.
Thank you, Jesus. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Have your way. Thank you, Holy Spirit. Rimayando, Moshe Kayande, Yendere Mamayando, Shokomoko Yantere Mamazia. Have your way, Jesus. Have your way, mighty Lord. May you speak to your own people, Jehovah, Lord. Thank you for everything. Mighty Lord, we give you the glory. We honor your presence. We honor your power, Lord. You're worthy, Jehovah, Lord. You're worthy for the praises, Redeemer. Receive all the glory, Jehovah, Lord. You're worthy, mighty Lord. Thank you. We
mũndũ ĩrĩ tuge igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wahonirie ngoro yakwa na ũnyiitaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩ oiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩ rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmairũragĩria igoma kũmenye ciaro ciao ciothe nacio nĩ ndathi igũrũ rĩa maũndũ wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ithe witũ ũrĩ igũrũ tũrakũnĩria mũro ũthamaki waku nĩũke o ũrĩa wendete nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuonokia rĩtuonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ
no gũtũnũkio rĩtũnũkagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Kei tũũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Amen, amen, amen. Asha, hũrĩra Jesu Kristo rũhĩ rwega. Ngai tũikare thĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka wega, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mona itĩ cia kũigana. Pũrũ haha no thongathonge mbere, hau haikare itĩ cigana ũna hau thutha waku. Mwathani arogocwo. Ĩro cio mũrigaine nake nĩ wageithio. Ndũmũkinyĩrie ngeithio no korwo mũtieranagĩria, mwĩre nĩ wageithio. Mwĩre nĩ wageithio. Mũrie kana nĩ ageithĩka. Mũrie kana nĩ ageithĩka. Ĩro cio ũngĩ nĩ wageithio. Ona ũcio ũngĩ ũkwĩrĩte mwĩre nĩ wageithio. Mwĩre nĩ wageithio. Nĩ mami wa Kafes, na kana mami wa Mimo, kana mami wa Ben, mwĩre kana Mrs. Githiri. Ndĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 6, Judges chapter 6 from verse 1. Judges chapter 6 from verse 1. Judges chapter 6 from verse 1. Tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mwĩre ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake mwĩre nĩ wega nĩ gũka kesha. Na mwĩre Ngai akũrathime. Na arĩa mena twana tũnini matikae gũikara, rĩngĩ kana gaku no igue karenda gũkoma, waigua nĩ karenda gũkoma, nĩ ũkuma, rĩngĩ no wone mapasta marĩa meha, kana wone mũndũ wa Theophilus ũrĩa ũrona ĩ hakuhĩ, nĩ megũkuonia harĩ ũgũkomia mwana waku. Kana arĩa mena ciana, ndũgetikĩre gũtinda ũnyitĩte mwana. Gũkũ nĩ tũrĩ itanda, rumu ĩyo mũrona haha nĩ harĩ itanda, nĩ harĩ mĩrĩngĩti mĩega, twana tũtwarwo tũthiĩ tũkome. Makinya mahinda mao ma gũkoma. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Ke tweterere andũ mathonge wega. Nĩ maiganĩra wega. Ngũmbũka nyume thĩ njikarere rainĩ, magegania mekwo thĩ matarĩ, na niĩ ngũmbũka magegania mekwo thĩ matarĩ atĩ magegania matarĩ mekwo. Wow, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ndikane makĩrĩkia tweteire marĩkie harĩa thutha. Makĩria ma ũguo ngĩruta wĩra wa ngoro yakwa nĩ honokete, na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩngenete nĩ gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ igongona rĩrĩa arutĩire ngoro ĩno yakwa. Mũndũ ndangĩmenya, mũndũ ndangĩtaũkwo, no hakwa nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ndirabatara gũtarĩrio. Nĩ kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndĩ mũira wa ũguo. Nĩ ahonoketie na njĩra ya gũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Rĩrĩa agũthagũthire mũrango-inĩ wa ngoro yakwa, ngĩigua kĩgũthagũtha ndĩ bũrũri-inĩ kũrĩa Daudi oigaga atĩ nĩ kwerekera nderekeire gũtonya mũtondo-inĩ, magũrũ makwa nĩ kuo merekeire gũthiĩ mũthiro-inĩ. Ĩndĩ Kristo wa Ngai akĩnjigua ũrĩa erire Isiraeli atĩ nĩ kũhetũka ndahetũkire hakuhĩ nawe Isiraeli, ngĩgũkorwo kĩgaragara atĩ wakorirwo waciarirwo na ndwatinirio rwĩtagwo atĩa rũrĩra, atĩ nĩ kũgaragara wagaragaraga, atĩ ona ndwarĩ mũtinie rũrĩra. Ndakũrora ndakũbara, Ngai akĩra Isiraeli, na ciugo iciarĩire Isiraeli mahinda marĩa Isiraeli mariganĩirwo nĩ Ngai, akĩmera rĩrĩa ndamũbarire ngĩona nĩ ũrĩa mwatari ũrĩa wagaragaraga, ngĩtua matua ma gũkuoya. Koguo nĩ igongona ndutĩirwo ngatherio na thakame ya Jesu Kristo,
na kiugo giake ngetikira gugithoma to ni itua ria mundu maandiko marandirikania urio gwitikira guthoma uhoro uyu koguo ni kuthoma ndi uthomete na ngaweigua nake Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru akahe uguo urio ngataukwo kiugo kia Ngai gikangura na gikahotithia koguo ngiuga Jesu ni mwathani nijui ni mwathani thiini wa muturire wakwa ngiuga ni muturia ni mukuri ni angurite ni anjikite wega tigo ciarwo ndaciarirwo ni maitu wa mbui kana baba witu kuria ndi muthingu ndari kindu kiuru kina giko kimagigi ende kiugo gikigiake kiria aroiga ni agitugiritie gukira ritwa riake nikio kingurite gikandua kiria ndi muthenya wa umuthe mwathani arogocwo koguo Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni mwihokeku njitagwo Reverend Necho wa kuria na tutungataga na kigongona gia Theophilus Church na Theophilus Television na tugateya Ngai na Theophilus Prayer Center no turi guku Prayer Center na tugateya Ngai na ni ngatho mutungatiri uria ukoragwo in charge Pastor Catherine wa Gituku ni gutunyita ogeni ni ukoragwo guku rugamo mekire uguo tokorwo matiramenya ni uthakarite muno Pastor wa Gituku mwira ini muthaka mwira wina riri wa Ngai meke uguo amen ucio niwe mutungatiri uria ukoragwo guku thiini wa Theophilus Jathaini koguo ngiuka ni ukumukora na ni ukoragwo rugameire kigongona giki na Ngai witu ni amwikite wega na ni mutumia ndete na ni mutumia nyendete mwathani arogocwo koguo Ngai akurathime ni kugitira to ni kurora twana twa Ngai haya ngwendaga turore kiugo kia Ngai na muthikabu witu tutina kuriganirwo ndikage gwa kuinuka kana tiguo rugamo geithie kanitha muthikabu korake mageithirie kuraihu atia ndukio haha muthikabu kanitha ndukiambagiriria haha ana wambagiriria ni hau nikihaha ngiwatiga ucio niwe muthikabu witu ni bishop witu na niwe founder wa kigongona giki gia Theophilus Church na Theophilus TV na tugateya Ngai ni tondu oguo mwathani arogocwo thiini wa Judges chapter 6 from verse 1 Judges chapter 6 from verse 1 maandiko makoiga ati mwi hau inyuothe aria matari na kirikaniro mutikae kumaka andu ni metheirwo ite guku ni maikarire utigatigwa andu aria marugamite kuria nja na Ngai witu ni egwika maundu mega thiini wa atirereri bururi ithathatu ira murato citarora muratore muriganitie nake umwire muthenya wa umuthi kihumo giakwa ni kirandekia muthenya wa umuthi rurira rwa family na kiruka ni ndirarutinia tonde muhe hinya na wathani mwire ndikurumirira na ndikuohwo ni family ringi kana ni generation altars kana ni family altars ni iradekia mwambie siku ya leo ni siku yangu ya ukombozi haya Judges chapter 6 from verse 1 ama atirereri bururi ithathatu kwambire muhari wa mbere ngehoka producer witu uria twinake Jose Gateru ni gukorwa gitwandikira oguo nake producer witu uria twinake main studio ni Mjango Ngai akurathime ni tondu wa wira mwega thiini wa Judges chapter 6 na mena J Ngai akimarathime ningi ciana cia Isiraeli igigika maundu maria monagwo me moru ni Jehova nake Jehova agicirekereria gicinia na moko-ini ma Amidiani miaka 7 ni muranyita ciana cia Isiraeli igigika maundu moru tuguthi tugithomaga ikinya gwa ikinya twina inywe ni ciana cia Isiraeli ni gwika ciikire maundu maria monagwo mari moru ni Jehova agicirekereria moko-ini ma muhirigo uyu wetagwo wa Amidiani na makirekerio ihinda ria miaka 7 tuthie in verse 2 na wa Midiani makihota Aisiraeli o kumahota na ciana cia Isiraeli igikienjira marima irima-ini ona igithondeka na aria mari thutha mutikarie na hinya
aria marinja mutikarie na hinya inegene riu niriroyo na guku rigacokie na guku thiini wa verse 2 nao Amidiani na atungatiri ni mugiukire ha mbere nigetha andu aria mone ha guikara ndagika 5 atungatiri othe ni mabangirwo pastor agituko moke haha nigetha mareherwo itio Rebeka ongeri kurehera atungatiri iti tondu we niwe munini tugagituma no wariganirwo ritwa riria waheirwo ni Daddy kai wariganirwo turehagire iti haha nigetha mone na bathi haria ya guikara nigetha andu aria me thutha mone wa guikara ndugagirikanie nyingi ikureme gukua Jesu ni kwendete wikindu giakwa ora meyane wani Jesu we mwendani gai utie mwendani ukira wale seruwe mutiuguru kamerikika matiyo Judges poleni ni tondu mutukiririe ni andu maihurire no tugagitia Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai thiini wa Judges chapter 6 to verse 2 kiugo kia Ngai gikoiga atiriri nao Amidiani makihota Aisiraeli okumahota na ciana cia Isiraeli igikienjera marima irimaini ona igithondekera ngurunga ona micii iri na ihingo nunu Niundu wa andu acio Amidiani ni mwanyita Isiraeli ani kuihiria riehirie Ngai ni kurakaria ria rakaririe Ngai na Pastor Margaret atungatiri maraikara mweno uyu koguo ni gukua iveti ciaku Isiraeli riehiria Ngai na ria rakaria Jehova Ngai marekereirio kuri andu metagwo Amidiani andu aya mari nduriri na ni gatagataini ka nduriri iria ciaturaga bururi-ini wa Canaan miaka 400 maya ma 430 years iria Isiraeli makorirwo mari bururi-ini wa Misiri bururi wa Canaan ndwari tiati ni wagite mundu ni toria Kenya tutana heo wiyathi no tugie atiriri ni kwari nduriri njeru ciari guku bururi-ini wa Kenya ithe tiguo kuheana go history ithu ni kuthoma tuthomaga uhoro riku oguo turathoma uhoro uyu koguo Kenya ni kwari na nduriri ciari guku ciegwateire na gitumi gia cikoro ciguku Ngai athurite makoro mari guku matuthondekere bururi koguo ngithi ugu karora ungi flashback ukaigwa history ya Kenya ucoke urore Aisiraeli ukona ni kuri kindu gitagwo similarities cia Israelites na Kenyans mwathani arwogoco koguo Isiraeli ri makihiria Ngai koguo nduriri ici Aisiraeli me bururi-ini wa Misiri Egypt nduriri ici nacio ciari Canaan igithondeka bururi ciathondekagira Aisiraeli bururi wao no Isiraeli matioi omonaga megutura bururi-ini wa Misiri
tondu Ngai mundu uria ariirie ni ahete Ibrahim uhoro, ni ahete Isaac uhoro, ona Jacob akiuma athie bururi-ini wa Misiri ni erirwo Jacob ukirothi bururi wa Misiri, akirwo no ni ngacoka ngurute bururi-ini wa Misiri gucoki bururi-ini wa Canaan. Mwathani arogocwo. Koguo hindi yo me bururi-ini wa ugeni ni kwari andu mathondekaga bururi wao wa Canaan, na nicio nduriri ici iria nwaririkana mundu gwitwa Joshua muru wa Nuni na Caleb wa Jefune riria matumirwo mathi magathigane bururi wa Canaan, magiuka kuheana uhoro wa nduriri ciaturaga okuo. Koguo riria Isiraeli riehirie, na nikio njiraga mundu kaingi na kaingi, ndukanakorwo na thina, ndugatenyerie kirathimo, ndugatenyerie gutonga, ndugatenyerie kugia na indo. Ihinda riaku ritakinyanire. Isiraeli no nginya mangiarikirie miaka 430 bururi-ini wa Misiri, na ihinda riu mari kuu magiaka bururi wene. Ngai na guku bururi-ini wa Canaan ahuthirite nduriri ici ciothe, Aperizia, Hiti, Agrigashi, nigetha makorwo magiaka bururi wa Misiri wa Isiraeli. Ni muranyita? Koguo ri riria wandikitwo wira ku ndukanarute wira uru na ndukanaiye, tondu riria wikwene ugithondeka kwene, Ngai athaga andu angi magathondeka gwaku. Na nikio erire Isiraeli ati ndamuheire bururi mutarimite, ngimuhe micii mutakite, ngimuhe migunda ona mutarimite, maheirwo nginya irio matamenyete kuria ciimite. Koguo riria uri ona wi handu ugitungatira mundu ni kuri miaka erekagirio ni Ngai yo kombo ya discipline ya kurutwo ukorwo wi mundu wina mitugo miega. Hindi yo wikwene ndukanae kuriganirwo, waikara wega ugocithie Ngai wikwene ugitungata wikwene, Ngai athaga mundu Canaan yaku. Koguo kanengererio Canaan yaku ithondeke, ndugathi gucimba gitira. Koguo no kuiya, kwagana, kuhura maraya, gutunyana gutumaga mundu akaneneherio. Etagwo ni kuongererwo miaka yaku ikaprolongiwa gutura bururi-ini wa ukombo. Mwathani arogocwo. Koguo ni wega withuthuragie no menyage na withondekage o kahora no gaikaraga wega. Ona ndeto icio tugatukiragie na Bishop ngimwira onake ngamwira no aririkana ringi miaka iyo atungataga kanitha-ini wa AIC, wetagwo AIC AIPCA ikwaidi. Riria tungataga miaka iyo ri gatagati-ini ka maria ringi ahandire ri ni amoneti ringi maria ahandire ni amonete ku. Koguo ni kuri ihinda mundu arekagiririo tungata hario ri, ndukanarume gitonga giaku, ndukanarute wira na moko regeretio ukiuga matiiciragia, na ndukanathukangie indo kuria wandikitwo. Amukana ni yaku Ngai amiethagira andu makamithondeka. Koguo riri ihinda riria rigakinyanire, kana wi bundi wa moko, ni igana mari mabundi ma moko guku makaga, kana ni gwaka wakaga akawega, amuriri ugatua kuneo ukaneo nyumba njake ihiga wega, ithimitwo na kabiro ikaiganira wega. Angikorwo wi ndereba wa matatu, rora ka matatu kau wega, rora gakari kau wega, tondu ni ukanengerwo ibatiri yaku riri ithondeke utathigineire. Koguo ndukanae kurigana ukaririkanaga ndi Egypt. Yes, ndiratungatira mu Egyptian, no na ni Canaan yakwa Ngai ni anjathire nduriri ithondeke. Koguo hingo ciothe ugekaga uria Ngai arenda. Amen. Mwathani arogocwo. Twiragwo kirio handaga tiri-ini gicokaga airu mwaria magego. Verse 2 ikaiga atiriri, koguo Isiraeli ri makinya Ngai ake makinya mario weru-ini, Ngai ake marekereria ni tondu wa kwagana. Na nikio njugaga kaingi na kaingi ni kuri kindu gitagwo consequences ama matokeo moimirira ma waganu. Waganu ni uguturagia Misiri, waganu ni utumaga ukongererwo mathiri,
waganu ni tumaga ugatura uri ngombo tigana na waganu na nikio mundu umwe ndiramwiraga ngamwira ati riu ngika miaka ya waganu ri iri utindo gukiaga no kiaga nari ukona waganu na andu meciragia kwagana no maraya no tunyani mawaganu ni maiki ona kuiguanira muiru no ki ritho riake ritago ritho riake ria kiu nikio kiugo kire kine maguta kugweta na gikuyu ritho riuru rihana oguo ni ngai ni bishop ni guthekora theka rihana oguo ngai ni arithuire koguo ikaga wega maandiko makoiga Israeli marekererio ni ngai tondu riria mundu ehia ngai ahuthagira mundu arathime mundu kirathimo giaku gitineagwo araika yes maneagwo araika gikanengerwo mundu ke twarira ngania koguo mundu akenia ngai ahuthagira mundu kurathima mundu oho ngai ahuthagira mundu ko discipline mundu ukaiguithio ruo ukarigwo ni atio gwika koguo Israeli ngai ahuthiririo mundu akimaruta bururi wa Misiri ndahuthirire Moses na Harun na ngai ahuthira Amidiani mari andu tore ngiuga Akikuyu Ameru Akamba Ajaluo Aluya ithe mutianyita nikio kirigo giratuma metwo Amidiani ngai akimahuthe taru bururi witu wa Kenya Gikuyu meheria ngai akahuthira Akamba Aluo Aluya nigetha maiguithie andu aya ruo ngai akienda kuhihinya kana akienda ruriri ruu rumucokerere Israeli ri maneanirwo kuri andu metagwo Amidiani ngai agituma mahoto nikio wiguaga utoria no hotani urekagiririo ni ngai nibio tumaga ugatoria tiuge tuinaga turainirwo ni heni karaja turauga atia tibarathie na itare Misiri ayaya kanoti wakwa none wow atini roho koguo uhotani wothe umaga na kuri ngai ndumaga kuri mundu ndukane gwiciria uhotanaga ni gwitana ti mahoya ti fasting itumaga ona ti itumagite tukarathimo ti itumite tukaririkano ana kana guthoma kiugo iga kana guikara njira-ini tondu maandiko maranjira riria mundu egwiciria ni mundu kuri akoragwo ri mundu hatari atiri ugiciria tiru ni ndugamite ndi muthingu maandiko maiga kuria iguru onekaga wi kindu gia tuto ni weyona koguo ri uhotani urekagiririo ni ngai na nikio njuga kaingi na kaingi wahotana undu-ini wothe tiga kuga ni tondu turari prayer and fasting tito turari fasting ya 41 days to turari fasting ya 21 days uga ni ngai ugaga ni ngai ndukana tugirie kindu angikorwo ngai aregete gutugiria ritwa riake agatugiria kiugo giake ithi ndukuona riu egithiuge ati tamaka ni tondu turari fasting ya 7 days tamaka ndari fasting tio ndukana rugamie fasting ta an idol ndikana twike muhianano undu-ini wothe ugaga ni ngai wahotanirwo ciana cia thoma ni ngai ciana ti oru kuhoya ni wega kuhoya no ukaiga ni ngai ukite niwe ukaga na ageka maundu manene koguo Israeli makihotwo Israeli moi ni kawaida meciragia oria twahotire ri twakihuririe Amori tukihura Amoni tukihura Girigashi riu onaya niki magithie ita-ini kuhurana matiamenyaga tondu ngai niwe utumaga andu magetigirwo niwe utumaga andu makahotana koguo Israeli riria mathire maandiko makaiga atiriri na wa Midian verse 2 Amidiani makihota Israeli okumahota nacio ciana cia Israeli igikienjera marima irima-ini na igithondekera ngurunga ona micii iri na ihingo nomu ni undu wa andu acia Midiani koguo mathondekire ki marima kuria ngurunga-ini koguo niki mekire magithama kwao micii magithie ngurunga-ini koguo riria wakoma nyumba ukihumbira na karingiti
menyaga nĩ Ngai. Ndui tutikarite gugati twina mavati. Aca Ngai angĩenda gũtũneana ũguo tũhana moko-inĩ ma thũ citũ nĩ ta gũvucia na gũvucĩria kwa ritho. Koguo rĩ, Isiraeli rĩrĩa makĩhũrwo nĩ Amidiani atĩ magĩaka ngĩti ndaya cia kũgirĩrĩria Amidiani matikae kũingĩra, makĩona ũndũ ũcio ti mũiganu, magĩthiĩ ngurunga-inĩ. Mathire gwĩka atĩa? Kwenja marima, mehithage nguru, na wamenya ngurunga ũrĩa tari, mehithage ngurunga-inĩ makĩũrĩra thũ. Mwathani arotũteithia. Tarĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtireyoneire mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ndio kana tũtionire ũrĩa kũrarĩ na corona. Yes, ithuĩ tũtionire andũ makĩũra. Ũkona andũ nĩ mora, ithuĩ andũ matiũrĩire Nairobi. Tene andũ marendagia mĩgũnda gĩcagi magoka Nairobi. Hĩndĩ ya corona tũronire atĩa? Kana inyuĩ mũtionaga? Ona gũtinie ndiguo na mũndũ rauga atĩ mami ndũmĩra nguo ite, ona andũ matiarĩ na bata na indo kana kĩ mũndũ arĩ na bata na kĩ kuoya indo agatwara gĩcagi. Gwetha ngurunga ya kwĩhitha, na ithuĩ tuoragĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ. Ngai angĩkĩra thũ citũ hinya itũrũmĩrĩre, itũbuate. Koguo menjire marima ma gũthiĩ kwĩhitha nĩgetha morĩre thũ. Na kĩrĩa gĩtũmaga morĩre thũ nĩkĩ? Nĩ waganu, wĩhia, mawaganu. Nĩkĩo aroiga mawaganu manyu nĩmo mandigithũkanĩtie na inyuĩ. Waganu nĩguo ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũthũ, ũrehagwo thũ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na Ngai. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ, nĩ wega kwĩrora, ndũkae gwĩciria atĩ nĩ ihingo. Nĩ ta ũrĩa wonaga twageria hĩndĩ ĩyo ya corona twekĩra mask, andũ nĩ maragire gũkua. Icio no ngurunga tũrehakagĩra ngĩti ndaya, tũrona gũti mũiganu, tũratindaga wĩra wa gũsanitize. Amwe marathũkĩrwo no mũthĩ andũ mamwe na andũ amwe maratũcerera matirĩ skin ciao itirĩ ciracoka wega tondũ marahũthĩria mwe sanitizers itarĩ njega. Mũndũ arageria ũrĩa gwĩka, tũrageririe njĩra ciothe, tũkageria kuma ciana citũ iria akorwo itirĩ mathukuru, tũkĩgeria kũrĩra Mũmidiani ũretagwo corona. Tũroima mawĩra-inĩ, andũ othe maraikara mĩciĩ. Mũmidiani ũcio nake akaheo hinya nĩ Ngai, akagerera rĩera-inĩ, aratonyaga kũrĩa kwenda, akoraga na kũrĩa kwenda. No ũndũ-inĩ ũcio wothe tamaka tũtiramenyaga ihonero ritũ no rĩrĩ. Akoiga thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 7 verse 14 atĩ andũ acio kwa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩgeka atĩa? Mangĩkĩnyihia meke atĩa? Mahoe marongori mauhere mehia mao nĩngeka atĩa? Koguo honio witũ rarĩ tu o kũrĩ repentance, to confess, tumbũre mehia na mwaganu maitũ, tũcoke tũhonio. No Shaitani aratwĩraga atĩa? Ekayo. Mara nyingĩ tũrambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũthecwo. Andũ marathecwo, andũ no maragire gũkua. Koguo nĩ namba ĩrĩa nĩ ũrĩa Ngai athugundĩte gwĩka nĩguo aroiga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria igũrũ rĩa maũndũ macio mothe. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ kwĩnyihĩria Ngai. Tũronire atungatĩri magĩkua, anini ao magĩkua, tũrona members athuri atumia itonga na thĩni, gũtirarĩ kĩ? Nĩ Ngai ũrathuraga, kauga nĩ gũkũ ndĩrenda gũkũ na agatonya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũramũgirĩrĩirie. Tũũrio thingu na ũtheru. Maandĩko maroiga atĩ ũrĩa wĩthurĩire ũthingu, rĩrĩa mũndũ mwaganu agarũrũka agatigana na maũndũ ma waganu, nĩ gũtũũraga atũũra nĩ tondũ wa ũndũ ũcio athurĩte wake wa ũthingu. Ona ũmũthĩ ũyũ mũndũ erire kagarũrũka, na ti kwĩrire thaa icio atĩ nĩgetha ihonero rĩũke, ni ũtũũrie. Biblia inaniambia kwamba mpaka mwisho wa dahari. Biblia inaendelea kusema, kwa hivyo makienjera makiethera maũndũ ma gwĩka. Maandĩko makaiga thĩinĩ wa verse 3, na gũikinya atĩrĩ, twĩ hamwe? Njĩrai ameni, twĩ hamwe? Na gũikinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makorirwo mahandĩte irio, no igũrũ nyingĩ makorerwo harĩ kĩ? Irio cia nda. Koguo ngĩti ciao nĩ ciaunangwo nĩ Amidiani, mathiĩ ngurunga-inĩ no marakorwo nĩ Amidiani. Koguo rĩrĩa makorirwo mahandĩte irio rĩ, maandĩko makauga Amidiani magĩgĩthiĩ bũrũri wao me hamwe na Ameleki ona ciana cia mwena wa irathĩro, magĩkĩamba
gikiambata makahurane nao. Mathire kuhurana nao na Isiraeli. Koguo Amidiani matiahandaga ona matiacimbaga migunda. No menya hindi andu macavaivaga na kingano na nyama. Andu mariaga indo icio igiri, migate na nyama na thufu. Uguo maturaga uguo. Uti kindu kingi gitumaga andu cio maikare miaka 800 miaka 100 ni nyama na migate, either michapo kana mikorogo. Mariaga tumigate tuhuthu tutari na maguta kana turia twina maguta. Uguo niguo maikaraga Isiraeli, na iria ria yogurt maikaraga uguo. Koguo Amidiani matiahandaga, matiagethaga, mageterera Aisiraeli thi mugacimbe migunda. Isiraeli mahanda irio ciao, Amidiani twero makinyitana na Amaleki na ciana cia irathiro cigithie ikinyitana. Riu ciri ndurire cigana 3 magithi kugetha irio cia Isiraeli. No wamaheaga hinya ni Ngai. Na nikio njugaga undu-ini wothe, kundu guothe ona kwina insecurity, ndukana blame Matiang'i, ndukana blame Uhuru Muigai wa Kenyatta ati bururi uyu kuma riria ambirie gwathana no wagite security turahurwo ni mikora. Jehova Ngai angirakario ni itura arirekagire ni kindu kiriekaga eheragia ruirigo ruria tuiguigwa tukiaria uhoro wa ruo thiini wa Zakaria chapter 2 verse 5. Akeheria ruirigo ruu bas ukarekererio. Itu wona wairigurirwo niguo hindi wonaga ukaigwa mundu akiuga ati na kai umenye itangire uri turite haha miaka yothe. Wagituko na igwa andu makiruta oira kuu itangire uri turite ha miaka yothe. Ni muici uri kuroimire na kuu aroka ni kuirigurirwo. Wairigurirwo niguo mukoronaga giki ni giveti. Wairigurirwo niguo mukoronaga ici ni nguo ci clothesline ni cianikitwo mukanda-ini ucio. Wairigurirwo niguo mukoronaga hindi wikirite wig ni agoro agoka hetukite nayo undu-ini wothe. Na mikororo igwe heagwo hinya no ni Ngai. Na nikio twiragwo tutikaiwe kugaga shaitani rotoma na iharagane, tondu Ngai ni amekiraga hinya ni tondu wawe agucokie njira-ini. Mirimu ni ukaga, kini giukaga. Koguo Amidiani maraheo hinya no ni Ngai. Ni muigo he andu shaitani araheana hinya. Shaitani ndari hinya uria twiciragia. Amaleki maheo hinya no mathi kugetha. Riu riria wakora waru ciaku cingethe wagituku uthagira wagituku muno, wathi wakora cingethe kauga atia Ngai njiguira tha na undirikane gatagati-ini kondu wothe njikite njiguira tha. Ndahoya tha ciaku tondu ndui Ngai no arekereria kienda gukuruta. Undu muru ni ukaga nigetha urutwo, undu muru ni ukaga nigetha Ngai agocwo, undu muru ni ukaga ria gatatu ari ihura riaku we mwenyewe Ngai akienda gukuhura. Koguo maundu-ini mothe wonage Ngai ciana cioka ciatongoria, wona umuthi ni matongoria ni Ngai, marigia ni Ngai. Ona ungioya ruthanju uhure mwana kuma rucini nginya hwaini wakurigia no areka atia, ona wiki ati wakurigia no areka atia. Nie ni ndamenya go tukihinga tamu o muthenya ucio nginya nyuike witu brother yakore afuatite ni amenya go muthi no nguhuru ajira mucene ule koragwo naguo leo ni vita. Nie ndamenya tukihinga ni bara to ni ndigirie tukihingura niki na kuhuru gwakwa ni mami na baba gutia tumire ndongo ndarigirie nginya ndeka ya muthia no muthi ndirio mwana ki mwana wao no muthi igo monaga mundu ndarathimirwo ndu uria twendaga. Koguo maundu-ini mothe wirute kunaga Ngai, wirute kugocaga Ngai maundu-ini mothe. Ciana cia thoma kamwe karega kana twiri tiga kuga mono ina shaitani njuru muno, onaga Ngai tukira Ngai ni njui hari undu urenda na mwana uyu wigocithie wiki uri urenda gwika ni tondu Ngai ni muhiaga mundu hinya undu wothe nigetha wikike ukoragwo ari mubango wa Ngai. Wakora ciana mitaro tiga gutinda ukithera maundu maingi, ira Ngai njiguira tha. Haria Ngai egukurongoria warongorerio kuhera, warongorerio guthaithania ciana icio ikoguo no ndukana hiuhe gwika atia kwaria muno kana kuruma njiarwa ciaku ni mehia muno makiria. Koguo mandiko makoiga atiriri thiini wa verse 3, koguo makimatunya ki irio miciao ni matonya kwa Isiraeli ona makite ishu citawati ihingo ndaya
Amaleki ni magire guthii, Amidiani ni magire guthii, matiagire guthii. Koguo na irio mahanda no ciathire ikigethwo. Mandiko mukaiga thiini wa verse 4 mathire kuhurana na verse 4 kaiga nao magikiamba hema ciao mang'ethani mang'etheire magigithukia irio iria ciarĩ mĩgũnda kũndũ guothe o nginya Gaza, na kuo kũu bũrũri wa Isiraeli matigana gũtigia kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũũria mũndũ ona arĩ mbũri kana ndegwa kana ndigiri. Atĩ mekire atĩa? Manyitire irio gũciananga. Ithe gũtirĩ hĩndĩ Kenya Ngai aratũtũmĩire kĩgunyũ. Mwari kana kĩgunyũ kĩu kĩanangaga kĩ? Irio. Ithe mũtiaririkana itono cianangaga kĩ? Tukigeria andũ angirigaca magĩtanyĩra gwĩka atĩa? Makigeria kũhũra nĩ nakũ nĩ ciagire. Ithe no mũthĩ tũcitirio kuo cirĩtwo kirai hau nginya rĩrĩa kũrĩa ngũmũhingũrĩra. Koguo rĩ atĩ ciathire nginya kũrĩ mbũri magĩthi mandiko moiga kũndũ guothe o nginya Gaza, na kuo kũu bũrũri wa Isiraeli matigana gũtigia kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũũria mũndũ ona arĩ mbũri kana ndegwa kana ndigiri. Koguo bũrũri wa Isiraeli nĩ werekerwo nĩ ng'aragu. Yes, nĩ werekerwo nĩ ng'aragu. Ũgakinya handũ ũgatonya nyũmba ndigithu-inĩ gũtirĩ, ũgathiĩ ũgakora hau hatirĩ mũtu, ũgathiĩ ũgakora gũtirĩ kĩ kana kĩ. Ũngĩnyita ũguo he ciana Ngai akĩenda gũgũthomithia. Mũthenya wa Tuesday twatigana na Pastor Monica na Pastor Josephine twĩ 44 twarikia mahoya tukiambata. Twambataga ũguo tukigerera na kũrĩa Pastor Monica ikaraga. Tũgĩthiĩ nĩ twakorire handũ itagote he highway gĩtaraca kĩigũrũ. Tũgĩkora mũtumia arũgamĩte handũ haha ena kana ka mĩeri 5 arũgamĩte hakiri ciake irorete bara kũu thĩ arorete ũguo. Tũkĩhĩtũka ũguo tondũ hakorwo he karĩmo ũguo mũndũ athiĩte ihenya tondũ wa ngari iria cimumĩte thutha. Twathi tũthiĩte ũguo rĩ ndaiguire o rĩmwe tu mũgambo wa njĩra ndũgame. Ndarũgama ndiarũgamire ngĩona mũtumia agĩthiĩ. Ndathi ndakinya ta harĩa ngĩigua nĩ ndehia, ngĩigua mũgambo wa njĩra nĩ wehia nĩ kũhĩtũka. Ngĩcoka ngĩra Pastor Monica ndaigua njoke. Ngĩcoka ngĩarĩria mũtumia ũcio ngĩmũria atĩrĩrĩ, na ngari iria ciarĩ thutha wakwa nĩguo ndĩraga Bishop na nĩguo manegenaga matiahũrire ho na matiarĩrie. Ngĩũria mũtumia ũcio nĩkĩ ũreka haha, nĩkĩ warũgama haha? Ndamwarĩria ndajehotho aro ikarĩte ũũ. Koguo ndamwarĩria ndahũgũkire na kũrĩ ũrĩa ndanjarĩirie. Rĩa gatatũ nĩguo ehũgũririe akĩndora, nĩaririre mũno koguo ndahotire kũnjarĩria. Rĩu ndacũthĩrĩria na side mirror ngĩona nĩ hingĩrĩirie andũ aingĩ mũno. Ngĩmwĩra ũka na ũnyume thutha nginya harĩa ndĩrĩrũgama. Nĩ twathire tũkĩrũgama. Nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũgwĩkaga hau? Akĩremwo nĩ kwaria. Ngĩmwĩra gũtirĩ thĩna ũtarĩ mũico waguo, na gatagatĩ-inĩ kũndũ wothe Ngai agũtonyagia ũndũ-inĩ ena gĩtũmi. Nĩguo tũmũririe akĩnjĩra nĩ thĩna wa irio cia ciana. Akĩnjĩra ndĩna kana kanini, ndiatũnie kana nĩ ga 2 years kana nĩ ga ũguo, na gaka keng'ong'o. Kĩnjĩra ndiumire thibitarĩ ndĩakora mũthuri wakwa nĩ orire. Akiuma agĩthiĩ akĩndigĩra kana na nyũmba ti ndĩhe. Ndarwo ndona gũtirĩ na irio, gũtirĩ kĩ ici nĩ ciana ũyũ nĩ mũgaka itũtũ nĩ tuona kũrĩ guothe ndatinda ngiũrũra mahe gĩbarũa rĩ na mũtikaneke ũguo. Maranjĩra ndĩna mwana koguo ndingĩhota kũruta wĩra. Ndaira mũndũ ahe wĩra wa nguo akarega kũhe wĩra wa nguo tondũ ndĩna mwana. Nĩguo ndamwĩrire na rĩu na gũkũ rĩ na wĩikara Gĩthũrai 44 tũnĩ 45 rĩ ũkũgĩrĩte kĩ na gũkũ tondũ arĩ hakuhĩ Kahawa West na kũu. Ngĩmũria ũkũgĩrĩte kĩ na gũkũ na nĩ kũraihu mũno na 45. Akĩnjĩra ngũkĩte tondũ hũrire getagwo flashback Njeri wa Njogu. Da flashback ĩra mũirĩtu mũrata wakwa ndamwĩra kana nĩ kũhe irio cia ciana to ciana nĩ irarĩire yahe anjĩra nyambate. Koguo nyambatire kuma tene ndoka nginya gũkũ, ndoka ndamũkora ndarĩ ku ndamweterera to kwarĩ gũtuku, kwarĩ kĩndũ thaa 3 cierekeire thaa 3 cia ũtukũ.
riu niguo kinjira ndamweterera ri anjira ngire igana ena igana no ri gwake nyumba nona kuhe ndukanaherithie mundu wina thina waigua ndukumuhe ikara ndukumu koguo riu akinya kuu gwake ri akimukora akimwira ni ahuthirire ki igana riria ndari no ni umire 45 na ni thaithe twaku icio utuku noka riu niguo akiriraga riu akarigo riu ikaririo kirigo ndirathiko riu hakiri ciake cieciragia ki akaroranga akerora akarora mwana akarora barabara iria mwathani arogocwo koguo niguo ngudakuga atiri niguo ndamwiraga Ngai ni wahuthire njira nyingi utangiumire 45 tutingionanire nawe tigana na mutumia uria waigana ndauma no uteithio wa ndauma na irio cia ciana cia koguo kaumagacira kaoke na ni umenye ndatindire kanitha ngiurura nginya ndandegena ni Pastor Josephine na Pastor Monica tumaga tene tungithirio thaa 11 riu nani ndoruraga ku kanitha ndirathie ndirahoya ndiraina ndoruraga ku koguo niguo ngudakuga atiriri undu ni uriki ni uri gitumi Ngai no atutware handu akienda gwiko koguo Isiraeli niguo ngudakuga atiriri Isiraeli makirwa atiriri matitigirwo ona ki kana ki nginya ndegwa kana mburi kana ki indo ciothe igathira koguo kiriga tumaheane uhoro wa mutumia ucio Ngai ni eheragia kila kindu akiheria kila kindu gigathenga akienda we umumenye akienda umukurane turuda murie mutumia ucio ungiheirwo igana ni uri ari rwimbo rwaku rungirari atiri murata wakwa haire ki igana no ni ndunjuyo na tiri handu tugucoka tuonane nawe ringi no ni guturaugaga atia ni njui Ngai ni athagira andu ki muraika mwathani arogocwo koguo Ngai ni eheragia kila kindu gitumi kia Ngai eheri indo cia Isiraeli areheria nigetha Isiraeli mamumenye nigetha Isiraeli mamukurane na mamucokere koguo rimwe Ngai ni ukaga kweheria agoka ari mwaki agacina indo ciaku ciothe ikehera agacina kila kindu giki no gekirwo mucango ni andu Ngai agacoka agacicina akeheria nyingi ugo gacangirwo ni andu Ngai agatuma ithie nginya andu makambia kugotigana na ucio ni indo iria cimuriaga koguo rimwe Ngai ni atumaga indo ci ku ikaraga we igwite ikarago gitaukagwo kwanza riu turambiriria mwaka mweru no ni turio Januari-ini wimenye tondu kwaga gutaukwo njira cia Ngai mikire ya Ngai ya maundu mithire ya Ngai no iguturie uthiururukaga kaweru-ini utaroima twi thiini wa verse K tathoma verse K riu turathi verse K mandiko makaiga ni gukorwo mambatire kuu na uhiu wao ona hema ciao magitonya bururi ucio matarie o ta ngigĩ nĩ kũingĩha andũ acio o ene ona ngamĩra ciao matiatarĩkaga nao matonyire bũrũri ũcio nĩgetha mũthikĩrĩrie makawĩke atĩa makawanange biũ. Isiraeli verse 6 magĩkĩhinyario mũno nĩ Amidiani acio nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩkaĩra Jehova atĩ matonyire bũrũri wa Isiraeli matariĩta kĩ ta ngigĩ kũingĩha matari ũguo matingĩatarĩkire. Ngai rĩrĩa atua gũkwerekeria mũthiro wambia gũkwerekeria ndũngĩhota kũrũgamia. Koguo Isiraeli marorire makiona arĩa nĩ Amidiani matwerekera ũguo matiarĩ ũndũ ũngĩ. Wona thũ yaku nĩ gũgũtoria nĩkĩ wĩkaga ũgacarenda. Ũngĩona thigari nĩ ciakumĩrĩra ũgwĩka atĩa kana mĩkora rĩrĩa yakumĩrwo meraga atĩa tafadhalini nini chukueni kila kitu na muniachie nini msiniue. Mũndũ ambagia gũkaya ũguo msiniue tu ithe tiguo mũndũ naririkanaga ukamera niko na watoto msiniue. Ngai witũ rototeithia. Koguo Isiraeli magĩkorerwo nĩ Amidiani na Amidiani makĩingĩra kũu marĩ aingĩ mũno nĩgetha na Ngai ndarekaga. Ngai agũtũmĩra mũthiro ti mũthiro wa gũkũnina. Rĩmwe no ũrware andũ magoka magakuona ndangĩhona no mũrimũ ũcio warekerio na kũrĩ ũrĩ mũrimũ kana ĩrĩ ndwari andũ matirakũrana nĩ ndwari ũkahinyĩrĩrĩka andũ makona hui ataisha sasa, lakini Ngai agoka akaguũria mwĩrĩ ũcio akawĩkĩra mĩhũmũ rĩngĩ. Githĩ tiguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ezekieli? Koguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ona rĩrĩa wona nĩ kwathira gũtirĩ kĩ kana kĩ tiraga maitho maku na igũrũ narĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩ hinya. Koguo Isiraeli rĩa mahinyĩrĩirio nĩ makũranire
kuri undu tuikite Ngai utari mwega na maandiko matwira atia magigikaira Jehova mamukaira Ngai egwika atia tarugama ina iguru tondu ona mwambiriria kungurira guo maitho mwahota kwambia kuga ati kiria ni tuhoya itukome tarugama ina iguru no munjire guo ni mahoya ma gukoma rugama ina iguru geithie muratora muriganitie nake Idwe toria Ngai haya mundu gwitwo irugutha twe rwimbo ruu Aimo na Ngai na tene na tene hayo kinogoraga utino githiara ta tano no kamwira ndina muindina ire tugwakwa na matihikite na okamwira na ndina nake na matihikanĩtie o tukinyaga rwimbo Toria Ngai munene Ngai uria tura Temena Toria Ngai munene Ngai uria turaga Temena Kanina Toria Ngai munene Ngai uria turaga Temena Adiri Toria Ngai Para
Jehova Ngai Eroyo Ebwandeta Kayoyo Akero Ebwandeta Kayoyo Akero Ebwandeta Ebwandeta Mwadhani Nagoya Kakamwanda Kayoyo Akero Ebwandeta Kayoyo Akero Ebwandeta Kayoyo Akero Ebwandeta Ebwandeta Mwadhani Nagoya Kakamwanda Kiagomorogera Mwathani arogocwo rora mũrata ũcio mũriganĩtie nake mwĩre tia ũtindo kĩnja ndĩrakũnegenera kana nĩ ndĩraugĩrĩria gũkũ ti toro njũkire kũina. Mwathani arogocwo to kũrĩ andũ mararora andũ angĩ atĩa ĩto ndarenda kũhutio. Mwĩre tũkuga ta bishop ndũmwĩre gũtũkuga ta bishop wahutio nĩ icembe eke atia nĩ inyuĩ mwaingata cirika tinie thĩinĩ wa verse 7. Thank you arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus Television. Ngai twamũrathime twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na gũkũ nĩkuo our mother church. Ũyũ nĩwe nyina wa Theophilus kũrĩa guothe kuona Theophilus branches tũgatĩa Ngai na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai. Njatha-inĩ Ngomogwo ĩkoragwo kũ? Njatha-inĩ Ngomogwo ĩkoragwo hakuhĩ na kũndũ gwĩtagwo Marũrũi. Ingĩgweta ũguo andũ aingĩ nĩ moĩ. Umanĩte na Nairobi town woya ngari cia gũka Kahawa West kana cia 44 ũgũka mũringe mume Zimmerman mwakinya Zimmerman gatagateine mũkĩringa nĩ harĩ gĩtaraca kĩ hau niguo nĩ ndĩatarĩria wega bishop gatagateine ka 44 na Zimmerman hedaraca ĩkoragwo ĩ hau hathambagĩrio ngari ĩyo ĩtagwo stage ya Ngomongo. Ũngĩcukĩra hau ũkuoya boda boda ũmĩrĩhe 50 bob no ngĩmoria kũrĩa athuri acio na anake nĩ moĩ Theophilus makũrehe nginya Theophilus. Ũgerete na ya Marũrũi barabara ĩno ĩtagwo atĩa andũ a Ngai? Bypass yake nĩ Eastern bypass kana nĩ ĩrĩkũ ĩno? Northern bypass. Ũgerete barabara ĩno nĩyo tũmĩtaga ya Marũrũi. Arĩa mamĩũĩ nĩ yumĩte na rwakororete na Rũirũ. Ũngĩũkomera after Marũrũi ũkũmera njigĩra Njatha Ngomongo. Wacuka hau no nĩ handũ ũngĩtithie magũrũ kana no woe boda nayo no 50 ĩkũrehe nginya Theophilus. Arĩa maikaraga na Kiambu na kũu umanĩte na Kist. Umanĩte na Kiambu no ũkĩocukĩre hau Kist. No woe boda boda ci hau makũrehe nginya Njatha-inĩ. Kana okorwo ti ũguo no ũthiũrũrũke ũguo. Nĩ nyonaga wagĩtukũ ũthiũrũrũkaga ũguo. No ũthiũrũrũke ũguo thiũigĩrwo nĩ kĩhunguro hau. Woe ngari cia hau nĩ cigũkũrehe nginya haha. Mwathani arogocwo.
na tugagitia Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na ni munene na ni Ngai mwihokeku. Thiini wa Judges chapter 6 kuma verse 7 Ngai akimurathime Pastor Ngasha ni ndakuona Ngai akurathime na Ngai agigwike maundu mega. Thiini wa verse 7 na gwikinya atiri twi thiini wa tiririri bururi kana Judges kwa Swahili ni wa Amozi sura yake ni ya 6 tukaanzia mstari wa kwanza. Tumesoma misari 6 sasa tuelekea mstari wa 7. Kiugo kia Ngai gikoiga atiriri na gwikinya atiri ati hindi ria ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova ni undu wa Amidiani ri no igo ni gukaira marakaira u Jehova tondu thu ikuonaga ugithinika no ndimenyaga thu ndimenyaga ati ni urakaira Ngai thu ndimenyaga thu ikionaga kihinyiririka na igakena igaikara thi igikwaririra no matiwe ugikaira Ngai riria Ngai agakuigua tondu ni wa matha maingi ningenagio ni Ngai ni wa tha nyingi riria kuigua makona biu ni watindikwo ni gutahwo na makerora makona ni watahwo riria wakaira Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe maandiko mauga Ngai akaigua agakwerekera agakugucia ta Daudi akarumie mikinyire yaku agakuruta mutondo-ini wake kuona wa mehia akarumia mikinyire yaku koguo kuigua Ngai ni aiguaga na riu tha ciake no njigo na gutiri kindu gitangicenjio ni Ngai gutiri kindu gitangigarurwo ni Ngai na gutiri rihia wikite wi thino Ngai atangirekera na nikio ngwirire muthenya ni womuthi muthenya ni womo Amidiani Aamori Ameleki matikuhinyiriria ki muturire waku ringi turathoma uhoro wa Gideoni na nikio Ngai akurehire na aria mari online thini wa Facebook na YouTube aria me thini wa Theophilus Television ni muthenya waku urugame ta Gideoni we ni we njamba Ngai atumiri ukinye guku nawe uge thina witu uri ukoritwo wi mucii mitangiuko maundu macio mothe marakinya muthia ki muthenya wa umuthi ndukae kwitikira guhunduka oro uguo miaka mingi ukite atia oro uguo no gathii oro uguo koguo magikaira Ngai ndakwira thu itimenyaga taru thu itiui ni gukaira orakaira Ngai cicio ireciria wi toro ona rogithi ici mareciria wi toro agona araguri mareciria wi toro matimenyaga riri urathaitha Ngai na riri urahoya Ngai. Maandiko makaiga thini wa verse 8 Jehova agikirekia munabii hari ciana icio cia Isiraeli agicira atiri Jehova Ngai wa Isiraeli oigo nini ndamurutire bururi wa Misiri na ngimuruta nyumba ya ukombo githi ti Ngai watumirio ciero githi ti Ngai wakurehire Kenya ona Kenya ne mari jo bururi githi ti Ngai wa matorire mabururi macio koguo ena mubango mwega na ngamuhonokia verse 9 na ngamuhonokia moko-ini ma a Misiri ona ma andu aria mamuhinyagiriria ngimaingata ngimwehereria ngicoka ngimwe bururi wao. Verse 10 ningi ngimwira atiri nini ni Jehova Ngai wanyu mutikanatie ngai cia Amori aria ene bururi umutoire no riri uge wakwa mutia wiguire koguo tondu Ngai ndaherithagia andu hatari na gitumi kiria giatumire Israeli makaherithio niki manyitanire na kiruka gigetagwo kia Amori. Amori ni mari na ngai yao mainamagirira ya Ashera na Bali, Amidiani, Amaleki, Agrigacia, Perisia, Hiti, Dorei, Jesiothe mahoyaga mainamagirira ngai ino ya Bali na Ashera matiari na gwitigira ngai. Koguo ri ngai akirakara ni tondu wa Isiraeli kunyita ngai ino ya Amori makimeinamirira kiu tu nikio kiarakaririe ngai. Ithe duona ona arata no magwikie thina-ini. Yes, ona arata no magwikie thina-ini na nikio wira gondu-ini wothe hoyaga ngai kirira ndukarokage kwarahuka rucini ugaikuruka handu hothe urenda guthii ugathii gwitonyania na kiruka gitakenagia ngai
gwitonyania na kiruka gitetigirite Ngai ndukana hoye mihianano ndukana thie kundu kuria ukirwo thie wige kanyamu gaka haha igaga kiugo reke maundu maku mothe makoragwo ni kiugo kia Ngai tondu kiri hinya gutire handu twaiguire kiugo giki kia Ngai kianeherio ni mihianano ende kiugo giki kia Ngai kianaunanga ki mihianano koguo mundu ethuthuragia ukarikia kumenya na ni nie nyume tondu gutire hingo Ngai umaga wega-ini wake gutire hingo Ngai agicukirwo kaundu na kamwe mundu niwe ukoragwo na mehia mundu niwe ukoragwo na mawaganu koguo githuthurie thiini waku na nikiaririe na Isiraeli akirira kwetukana na Isaia kimera inyui kiruka giki ya Isiraeli thuthuria iki kihumo kianyu kihumo kia mundu nikimuthinagia koguo maandiko makaiga verse 11 na muraika wa Jehova agigithie agiikara thi gitina-ini kia mugadio kuu Ofira o mweneguo ari Joashu Mwebiezeri na riri hindi iyo muruwe Gideon ari kihihiro-ini kia ndibei akihurira ngano hau thiini amehithite ndikono ni Amidiani. Joashu Mwabiezeri ariu Joashu Mwabiezeri ari ithe wa Gideoni. Joashu Mwabiezeri ari among matigari maria matigarite fururi-ini wa Misiri koguo ni gukamokite koguo na fururi-ini wa Misiri ni meruteire fururi-ini wa Misiri ni wacangeire hanene muno gufundithia Isiraeli kuhoya mihianano na nikio ndimwiraga kaingi na kaingi tigaga gutinda gugithi kwirorera interviews cia mundu urari gwa shaitani ati ndiari kurora ati ugatinda ugite ihinda ndakwira maundu mari urona hau ni tondu ni kuri hinya wa kuona na hinya wa kuigua na gukagia na connection ni tondu maya ni maroho ni ahoia mihianano ni mahuthagira maroho wewe thiini wa roho maroho mani magucanagia na nikio maroho maya wiroragira thiini wa YouTube gukirora mundu raumire gwa shaitani no megugukora na no meguguthinia ndukanenyitithania mundu gwitwo Joashu Mwabiezeri mari andu aria maturaga andu a Isiraeli marutite uhoro cio wa kurongoria mihianano Misiri tondu matioi Ngai ingi moi Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru na nikio Ngai ameraga hingo ciothe ni Ngai wa mathoguo Ibrahimu Isaka na Jakubu koguo ni ugwati tiga guthie kwirora mikanda ya pornography ogotinda ukirorera kirio kuma na kio hau kigongona kia immorality gitigukurekia kigongona kia prostitution gitigukurekia kuma hau guthie na kigongona kia masturbation gitigukurekia kigongona kia gayism na lesbianism na ndugecire igongona ciiragwo toka na zinatoka ni igongona cie hinya muno koguo mundu mwenyewe ni guthiaga kugira agacoka goka maroho maciria mamunyita wakati umemfinya niguo aroka kuga ndeithia ikanitha na ni wewe tuliendea koguo githie wina rutha na wina wiyathi wa guthina gathimu gaku kuria guothe urenda wathie YouTube wathie Facebook maundu macio mothe ni ukumakora wiroragire andu menjaga makiino guo menjaga na nduri wamenya ikoragwo ri covenant andu acio makoragwo meyohithanitie na maroho tondu ni mathitwo ni uthamaki uria mari thiini waguo wa shaitani thimu-ine mwenjaga ni tondu ni kuri hinya wa kuona we ukona meciria maku ri ono gikaciko cia wandu kumenya ugakuo meciria ukameria roho ri ukumeria ugoka utahikira ringi mutumia waku muthuri waku ciana ciaku tiga kwirorage na nikiurirwo ituthiikage atia tuthie nyumba-ini yake hema-ini ciake cia kuria Ngai atungatagirwo na mana uthingu tiga maundu mamwe angikorwo renda gukura kiroho ndirona ni gukura kuriku kiroho no rari kwirorera atiriri ati ni news cia murogi uranyitirwo ithe gutire uhindi gurari uguo ati ukona mundu anyititio ati kiria cietagwo atia njuki na boda boda mutirona goguo ndaimono cirari ku nginya gwito ya mobi mutionire utikiru kia ndurire ta kiu ni arogi marethete njira ati nigetha we wenda kuiyo kindu gathi kuyohania naku tigaga maundu mamwe weroragira handu gathi ukona he handu news itekujaka cieherie ugeterera handu haria haraguteithia mwathani arotuteithia tondu kuona ni raithi
Kuyohania na maroho macio ni raithi, lakini wakati itaanza kufanya kazi ndani yako utawika, lakini hakuna atakaye kuja kukusaidia. Bwana tusaidie. Kwa hivyo Joashu ni guikara ni Israeli ikaranire na Amisiri. Tondu Amisiri Egyptians matio ikindu kingi moi kurongoria ngai cia mihianano, na nikio matarekagirira Israeli mathi mariga ku Israeli marathi kuhoya ngai uriku matioke mahoya ngai uyo witu mageririe kunyuithia Israeli maroho macio gukirema. Koguo ri gatagati-ini ka maundu macio mothe Israeli mahinyirirwo magakinya muthia uria ni nawe tuhinyiririo tugakwintwa kinya muthia. Ngai agituma kugie na ihinda ria Israeli hagie na kiambiriria kie to ni hakoragwo na kiambiriria kieru. Ngai agituma hindi Israeli mahinyiririkite mekuria ngurunga-ini ri tondu tare guku kwa Joashu Mwabiezeri ithe wa Gideon niku kwa handitwo ngai cia mihianano Ashera na Abari. Ni mwanyita? Koguo niku Israeli mathiaga kuhoya. Koguo Ngai ni arehaga thina umwe kana oru umwe, tondu oru no wateithirie Gideoni. Tondu korwo Israeli matiubuthurirwo ni Amidiani na Amaleki ri mangiari oku. Koguo me ngurunga-ini ri Ngai akihe Gideon chance njega. Ngai akimuthondekera tondu ni Ngai uyu create agithondeka ihinda ria Gideoni guthi kumomora ngai icio. Na nikio ndia kura ri u ni utuku waku tondu acimomoririe utuku acianangirie utuku. Koguo meku mehithite uria nao makomete marecirie twiki riri nirio ihinda ritu. Mwathani arogocwo. Koguo Gideoni haria kihihiro-ini kia ngano Mandiko makoiga ati athiete kihihiro-ini kia ngano mugunda-ini wa ithe. Riu athiaga ngano hau ehithite to niguo meka mathia ngano mehithite. Riu ni iragetheirwo riu marathiururukio guo mehithite nigetha ndagakorwo ni Amidiani na Amaleki. Koguo hau ehithite ri muraikaga wa Ngai akimumirira. Mwathani arogocwo. Uria kuhikire ume gwaku mucii gutiri mundu tutumeire tigiti oke. Ona no gutuka tukirana na bishop tukimwirore tuga andu ayo the gutiri mundu tutumeire tigiti oke. O mundu ethire tigiti wake ke atia? Na ni kuri mundu ha wonirio tigiti tu waguka ukire hena gitumi. Tondu Ngai ndari arametha kimenyaga ari matiriki matiriho nikio wiho na aria mari TV-ini na aria mari online nikio wiho. To Ngai nie kwi ni gwatha muraika wakwa nigithoke nigetha thamakire ngoro yakwa. Koguo siku ya leo ni ukombozi. Uga muthenya umuthe ni wakwa. Maanisha yale maneno muthenya umuthe ni wakuri wakwa. Amen. No menye Gideon atowe mwenyewe wakurirwo arugamire ginya andu aria mari thutha wake no ti thutha mbere yake tondu mandiko maugaga ari mwana wake hingada na ari wake hingada ni arugamire ithenya-ini ria kumomora ngai cia mihianano. Mwathani arogocwo. Koguo hau kihihiro-ini kia ngano ri tuina rwimbo tukauga ati wakorire Gideoni kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia Baali na kia Ashera tondu wi mukunuria ugikunuria Gideonia gituika njamba nene akirwirira Isiraeli ndagwita ndahoya rikwagirire we wana ndagwita wakorire Gideonie kihihiro-ini kia ngano kia Baali na kia Ashera tondu wi mukunuria ugikunuria Gideonia gituika njamba nene akirwirira ndagwita mukunuria ndahoya rikwagirire we wana akunuria andu aingi aria makunikitwo ndagwita wow tareke tuigue kigongona kiu kiohete Gideon
verse 12 ikoiga atiri no igo muraika ni amumirira riria muci uronekana to gwika atia to guthira nake muraika ucio wa Jehova akimumirira akimwira atiri ao niguo ndathoma akimumirira akimwira atiri Jehova hamwe nawe nduga imeni tondu hamwe nawe thi Jehova ndari hamwe nawe akirwo wi njamba ĩno ĩrĩ hinya no iguririrwo na agicoka akirwo atiriri nake Gideoni akimwirwa atiriri mwathi wakwa no igo ni akuranire ni amenyire tondu erirwo wi njamba ĩno ĩrĩ na hinya koguo Ngai nioi no gukorwo we niwe muthini kwanyu na we guku no gukorwo we niwe munini kwanyu na we guku no gukorwo niwe kwanyu tari muthomu no Ngai ndarona oguo amwirire we njamba ĩno ĩrĩ hinya koguo wina hinya wa kuhota kurugama kunanga magongona mothe mathagathagitwo iguru riaku ria family yaku ria family yanyu koguo ni ukuhorithia nginya ki family yanyu tiga we mwenyewe nginya family yanyu amen maandiko makoiga atiriri nake muraika ucio wa Jehova akimumirira akimwira atiri Jehova hamwe nawe we njamba ĩno ĩrĩ hinya nake Gideoni akimurio atiriri mwathi wakwa Jehova angikorwo hamwe na ithuiri niki gitumite maundu maya mothe matukore ningiri kai mawira make maria makugegania makiriha maria maithe maitu matwiraga uhoro wamo makiuga atiriri githi Jehova ndatwambatirie agituruta Misri no riri riu Jehova ni atutete agaturekereria agatuneana moko-ini ma Midiani ni mwana wacokeria Ngai tondu riri Gideon ari last born thini wa family yao ni mwana wa kihingada kiri gituma oigie atiriri ati Jehova maithe maitu koguo we ndonete mawiko ma Ngai ndaigwite ni kuigwa guhoro kwanza iragwo ni maithe mao koguo ithe uyu wetagwo Joashu Mwebiezeri ari amwe maria maheaga Gideon ki uhoro makamwira Ngai uria aturutire bururi wa Misri agiturehe bururi-ini uyu koguo nikira muri atiriri amuririe ta mwana Gideon akimuria atiriri Ngai uyu Jehova uyu agikorwo hamwe na ithuri niki gitumite atute agatutiganiria agatuneana moko-ini mau ma Midiani koguo we na meciria make ri oi Ngai ni kumuti ni kumate amateire nake matiganiria no Gideoni onaga ithe ari baba no ndoithe ni muhoi wake wa Baali na ki na Ashera koguo gatagati-ini ga ciuria ciothe tukoretwo tukiuria Ngai niki kiratuma ngerere maru-ini ma niki kiratuma ngerere maundu-ini maya no aciari itu ni moi tondu ithe Joashu ndari hau ithe ndaiguaga ciana ikiuria ati Ngai katutete githi ciana ici to nginya Gideon uguo erire muraika wa Ngai ri githi to nginya ni gwiraga ithe Ngai uria tuigua ni amurwirire ri ararega guturwirira niki no ithe wa Gideon ndaigana kumwira ni tondu to njigite Ngai ya mihianano ni kuri muciari hahoriwe mwana horiwe ni muciari wake na nie ni hoyaga mihianano ni kuri gutire matiugaga no na kana matitwirite ni maikare na kihumo kia tati ni tugite no guurio ngi mweru ati Gideon nderirwo ni ithe ikarire na kirira kia Baali na kia Ashera no ni tondu ni kuri Ngai woguurio akirehe kirira kwi Gideon akiguuriria Gideon rogama ina iguru ga uyu ni muthenya wakwa ndikuoho ni Baali ringi ndikuoho ni Ashera ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariria kiruka giaku kira gikure kindagika-ini ici ariria kiruka giaku kira kiruka giakwa rurira rwakwa kihumo giakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wow ndi murathime ndetigithukanie na kiruka giakwa kihumo giakwa ndare ngarurira ro family yakwa rutikugucia thutha ringi ni ndaregana na thina wa kihumo mirimu ya
kihumo nĩ kũndekia, mĩrimũ ya kĩhumo nĩ kũndekia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩrimũ ya kĩruka ĩndekie, mĩrimũ ya rũrĩra, mĩrimũ ya family thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩtigithũkanĩtie nayo mathĩna ma family citũ, mathĩna ma iruka citũ, ndĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrĩra gĩa family citũ, kĩrĩra kĩa kĩruka gitũ, nĩ ndatigithũkania nakĩo mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndaregana na mathĩna ma kĩruka, ndaregana na mĩrimũ ya kĩruka, nĩ ndaregana na mĩrimũ ya family thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwambararia magongona mothe mahandĩtwo igũrũ rĩa family itũ, matũre magucagia na thutha. Ndarĩria magongona ma irimũ, ma mĩrimũ mandekie, magongona ma mathĩna mandekie, magongona ma ũmaraya mandekie, magongona ma ũtharia mandekie, magongona ma maheni mandekie, magongona mothe ma family manyumĩte thutha ndetigithũkania namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndĩ mwana mũthure kuma ũmũthĩ, waheo guorio mwerũ ũrĩa waguũrĩirie Gideoni mũgũnda-inĩ harĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndagũcokeria ngatho we ũheanaga kĩambĩrĩria kĩerũ, ndetie kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kũrĩa family citũ itakinyaga. Nĩ ndetigithũkania, ndeheria limitation ciothe, nĩ ngũkinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagwĩta mũkunuria, ndaoya rĩkwagĩrĩra, we wanakunuria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunuria, ndaoya rĩkwagĩrĩra, we wanakunuria andũ aingĩ kunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunuria, ndaoya rĩkwagĩrĩra, we wanakunuria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunuria, ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunuria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunuria, ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunuria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunuria, ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunuria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Rĩkwagĩrĩre, we wanakunuria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunuria, ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunuria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunuria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunuria, ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunuria andũ aingĩ arĩa
nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Shera, tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia, gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya gĩkwagĩrĩre, tondũ wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya gĩkwagĩrĩre, wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Kwĩna kĩambĩrĩria kĩe tũikare thĩ tũrĩkĩrĩrie kiugo. Twĩ thĩinĩ wa verse 12 kana 14. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na hinya ũyũ wĩnaguo ũkahonokia Isiraeli ũmarute moko-inĩ ma Midiani. Githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgeke atĩa? Ũgeke ũndũ ũcio. Tondũ Gideon nĩ gũteta atetaga, na nĩerire Jehova akĩmwĩra atĩ kũhetũkĩra mũraika wake maragia na mũraika wa Ngai, akĩmwĩra wega atĩ we nĩwe warutire maithe maitũ nĩ matũheaga ũhoro waku, ũrĩa wekaga na ũrĩa watũire wĩkaga. Na nĩho aramwĩra atĩrĩrĩ, ũgĩtũtete na ũgatũrekereria nĩkĩ? Ngai akĩra Gideon atĩrĩrĩ, tondũ Ngai ndakoragwo na ihinda rĩa mateta. Mũteti Ngai ndarĩ wĩra nake. Mũndũ wendete gũ complain, mũndũ wendete wana manunguniko. Ngai endaga mũndũ ũreka ũrĩa, mũndũ mwathĩki. Ngai akĩrora Gideon ena hinya mũingĩ, no hinya wa Gideon ũngĩorĩire gũteta-inĩ. Kũrĩa tũrateta ũmũthĩ, ũkoiga ũyũ twathomaga nake, na rĩu tarora harĩa arĩ na harĩa ndĩ. Ũyũ twĩtĩtwo nake, ũyũ no nĩ mũnini kũngĩra gwitũ mũciĩ. Macio ũcio no wĩra wa ateti. Nake ũrũgĩ akarũgama akauga atĩrĩrĩ, ũyũ na ndĩ mũthomu kũmũkĩ, mateta macio Ngai ndaramenda. Erirwo hinya ũcio wĩnaguo, na njĩra ĩngĩ tiga gũteta nĩ tondũ hinya ũcio wĩnaguo ti wa gũteta. Akĩrwo atĩa, thiĩ ũkarũĩrĩra kĩ? Ithe ti ndakũrĩkia, thiĩ ũkarũe na kĩ? Ta reke tũcokere verse 14. Erwo nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na hinya ũyũ wĩnaguo ũkahonokie Aisiraeli ũmarute moko-inĩ ma Midiani, na hinya na githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgeke ũndũ ũcio. Na nokĩo Ngai arakũrora, ũkiuga nyũmba itũ tũtũrĩte na thĩna, tiga gũtindĩra maũndũ macio. Atĩ mami witũ rũrũ twatunyirwo mũgũnda, kũu no gũteta. Tũgĩtunywo kĩrĩa twarĩ nakĩo, kũu no gũteta. Hinya ũcio wĩnaguo rĩ, nĩguo Ngai arenda kũhũthĩra. Tondũ ũitangĩtwo nĩ shaitani na mateta na macira. Githĩ tiguo? Ũngĩthiĩ gũkũ kũrĩa andũ arĩa makoragwo na cira mũno ti Agĩkũyũ. Gũkũ we nĩ mũgũnda, nĩ mburoti, ũyũ na nganĩkĩ. Hinya ũcio twĩnaguo rĩ, tũrĩa tũthiĩ tũkahonokie ciana cia Isiraeli iria cinyitĩtwo mĩgwate. Ciana citũ nĩ nyingĩ nyitĩtwo mĩgwate. Tũtigane na ũhoro wa kĩ? Wa gũteta. Ta reke tũigue kana nĩ egũthiĩ verse 15. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, niĩ ngũkĩhonokia Isiraeli atĩa? Kuona atĩ mbarĩ itũ nĩyo thĩni gũkĩra iria ingĩ ciothe cia Manase, na ningĩ nĩ niĩ mũnyinyi wa arĩa angĩ othe thĩinĩ wa nyũmba ya Awa. Amwĩra atĩ arũgama itũmi cigana? Nyũmba itũ nĩyo kĩ? Na acoka auga we nĩwe kĩ? Ũrĩa mũnyinyi. Koguo no imagine arĩ last born in their family. Acoke atĩ nĩwe ũrathi kwĩra arĩa angĩ atĩrĩ, ndeciria atĩrĩrĩ, tũkaunange Ngai ĩyo ya Baali na Ashera. No niĩ to mangĩamũiguire, lakini favor igũrũ rĩaku, favor igũrũ rĩaku, ũkarũgama magakira, ũkaria magakira, nĩ tondũ the anointing, the favor of the Lord hamwe na once rĩrĩa Ngai erekerie hinya ũcio na kũrĩ we, gũtirĩ ũndũ ũngĩ.
koguo ri nikiruga family yawe yari bareri athini na tondu raigwa mari bareri athini bari na Ashera yahanditwo kwao mugunda kwao mucii ni ukuigwa kihingo-ini kia mbere na gia kiari kwao mucii ku thiini wa nyumba gutire family rongoragia mihianano kana yana rongoria mihianano ingitiria koguo ri nake niwe wari uria mwana munyinyi koguo itumi ciaku ndukere Ngai utuku wa umuthi Ngai niwe muthini kwanyu Ngai niwe ui ni gukombora ukomborete Ngai niwe na nyumba ni uhingiirwo tondu no uthi kwira mawiro amba wihonokie Ngai niwe uri utari no uri ohana lakini Mungu akisema amefanya nini sasa siku ni ya leo ndugatetere ingi na ndukogia tiriri ringi kwe gukorwo uga ati kwanyu ire tuothe ni mahikite nie ndire muhiku nguthie kumera atia ringi anake othe ni mahikanitie nie ona ndina atumia tatwana na gutiri ona umwe ndina ke nyumba nguthi kumera atia lakini hena gitumi giaku gukorwo wi guku tutinoka icera giki ti kigomano ati giateti asha tutinagomithanio ni andu tugomithanio ni utatu mutheru koguo ukire guku Ngai akimenyaga wina weakness thiini wa family yanyu ni mona family ni ui no weakness yo Ngai niwe kuhuthira gukorwo akiambararia mucii ucio gukorwo akiririkana ki mucii ucio tondu Gideon ambarario ona aria angi othe gutire wacokire gukaririkano ona tutira kana mari atano kana 10 kana ki no arikie kuririkano na mbarario gutire ri undu ungi koguo muthenya ni wo muthi Ngai eke uria arenda gwika na egocithi bata ni kwirekereria wirekererie he Ngai wone uria egwika mandiko makaiga ati verse K 16 nake Jehova akimwira ati ti theru ni nguikara hamwe nawe ni ukuhura Midiani manene ta mari o mundu koguo Jehova Ngai mwena witu niki kingi turabatara githi ndari hamwe nawe tanyita githuri giaku wire ngoro yaku ngoro yakwa ndukae gwitigira Jehova hamwe nawe na ni ukuhura Midiani othe o manini amen tariria ngoro yaku mire ngoro yakwa tondu kuma umuthi hena kiambiriria kieru ndukanariganirwo ni Ngai amen Ngai witu ni mutugina ni mutheru thiini wa verse 7 kaiga nake Gideoni agikimwira u atiriri ingikorwo ni njitikirite ni weri ni njitikirikite ni weri kinyo ni kimenyithia giati niwe uraria nani verse 18 ndaguthaitha ndukae kuma haha muira wa njoke amwira atia ni haria aroragia kana ageragia Jehova Ngai tondu amwira atia amwira atiriri nake Gideoni akimwira u atiriri ngikorwo ni njitikirikite ni weri kinyo ni kimenyithia giati niwe uraria nani githi tigwa mwirire koguo mandiko makoiga ati haha ni haria ndagariri to ni wega turerwo urathi wothe tugeragie na ki na kiugo kia Ngai urathi wothe tugeragie na kiugo ki gutekumakania niki kana niki ona kana ni Ngai wa kwariria kiroto-ini mwirage njariria ria mbere ona riu ndinanyita ria keri ithu tutina rwimbo tukauga riu tutiraga ndiki koguo endaga tumwaririe ki maita maingi na maingi koguo haha bataraga confirmation ati ni Ngai uraria nigetha thia kamomore ki Ngai icio na nigetha umenyo na we ndunoka guku Ngai ataritie ri tareke tuthome verse yo wigwe akimura 18 ndaguthaitha ndukae kuma haha muira wa njoke haha hariwe ndute kindu kiria ngwenda gukuhe ndikiige mbere yaku nake muraika ucio akimucokeria atiri ni ngweterera muira wa ucoke guka tondu Ngai ni mwetereri aroiga ndahiuhaga na ndaceragirwo Ngai ni mwetereri
taru ngitara miaka yothe yo uremi waku na waganu waku na uremi wako na waganu wako Ngai atwetereirie ki akiriririe ki wamenya mamu wanyu amwiragirie maita maigana ani akuhagira wonyita gugutuko iguru ugafacania thi ni matuhagira ni maita maigana turarite nja na hindi urigi watinde mugunda kuma rucini nginya hwaini werwo thi urugamirire mburi hau yaro matukwe ni uguo na ndararora mawega maria watinde ugika ringi kwetwehagia thinacara ni moyo uguo ri shaitani ari muru muno waganu ukaga ki ukero no maya irio kana urarenja kanamba wokurara ku jana ukurara jana rucini ucoke wiki atia kuguru ngitoro kona atiriri mamu wanyu bareri ya kuhuraga na baba wanyu na Ngai uyu ni mwihokeku no Ngai ndari atucuthana rucathuru wake tuti twahurwo ni Ngai na ikiboko giake amu tungihurwo tutingihota kwirica tawicirie ma Ngai uria wothe tumwikite macio mothe mukiri mwihorereri mwetereri no tukugaruruka ni maita maigana korwo ni Ngai korwo ni we aciari aitu ni tungire muoyo tutingire muoyo koguo Ngai nega na nikio riga ati mutumia no ariganwo ni mwana wake kuongithia indi we Ngai ndagika atia ndagituriganirwo ati na mutige no Ngai ndagika atia ndagitutiga to ni mwihokeku na nikio rona Abraham ona ndendire korwo ni muciari ni wa fatari tiko ndigwa ciari ti abata Abraham ndagiakuire agikaria na Isaac tondu kari kana gake gakira ni no to ni mundu na mundu ucio no mundu o matuko manini akeherio Isaac akaikara na Ngai agathii uguo nginya umuthi no kurakuona gugeka atia koguo Ngai witu ni Ngai ne gutura ri Ngai koguo ni wega gwetagirira koguo akirwa atiriri akira muraika ikara haha ujeterere thie ngire kindu ngwenda gukuhe Bishop tukinyite verse hau uguo 17 na ni 18 niho twatigirerwo atiriri muraika era Gideoni era muraika ati uthi ujeterera muira wa njiki atia wa njuke na ithu tutieterera Bishop agiuke rimutiona na ithu turi akiririria verse 19 ikoiga atia Gideoni agigitonya nyumba agithinja kori agigathondeka no iguri erire muraika tabai mundore erire muraika atia jeterera haha muira wathi njuke Ngai akimweterera tatara ni miaka igana thiini wa Genesis Jacob ohire mirigo akira Ngai ni ndathi na ni ngacoka Ngai agituretereire kariko hau to ndathamaga Ngai how to Jacob ajirie ndimweterere haha ati athi ni agoka ndutire gicunji gia 10 na ni ngatuika Ngai wake Ngai etereire miaka igithie wetereire ndaumire hau etereire ha Jacob umana ko ni aririkanire okiria thiete na mundu ri aririkana ni mundu wa nyina Esau ithe ti Ngai wacokire kumwira coko ha o haria twarikanire koguo muraika akirire ki etereire kori kange gathinjwo kathinjwo mandiko makoiga ate verse 19 agigithinja kori agicoka agigathondeka mandiko o etereire mandiko makoiga na riu kunyita kori ni kugo thiini wa verse 19 agitonya nyumba agithinja kori agigathondeka na riu ni kugo tukinyita family citu guthinja kindu ni guthinja ki guthinja kori gaka ni atiriri ngihuthira kiroho-ini guthinja ni gutigithukania mahungu kando mutwe kando kindu gigwitwo metagote mahuri matumbo mara ni iri icio kando githe tiguo koguo ni guthinja kira kindu giikare kiri kando naguo guo ni taguo ukunyita family yaku na ngoro yaku utukono wa umuthi thinjira Ngai mawaganu mothe Ngai ni wonire ngithi kwangania Ngai ni wonire ngithie kwangania Ngai ni wini njikitio no muthinjire ngoro yaku utuko wa umuthi ndukae gutiko kindu giathinjwo gititiga gukimuoyo marihie mothe mawaganu mothe maigirire ha menenie ndaire ni wini ndaire kindu kiangania ikiu ni wini ndutite nda maita 12 iyo
Nui maita maria ngomete ndana koma na arume na atumia macio mawehia mothe matarure Ngai ndendaga uhinga aroiga mundu wa menua iri kumuthura ni ndimuthuire na ngoro yakwa Ngai ni athuire mundu muhinga na nikiro na Yesu Kristo arakaririo ni Afarisai na Asadukai akimera inyu hingo ici mundiaga na miromo indi ngoro cianyu ciki angikorwo Daudi ni mundu tu noigire mundu ndirathi ndangeikara ki ndangeikara nyumba-ini yakwa handu ndimuone mundu ndirathi ni mundu ukuriagira thi mundu wohingaro ka murata wakwa ni ngwendete ni undathimaga no athi haria tigana na ucio koguo Ngai ni athuire mundu muhinga na nikio igurerwo enda Jehova Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na roho waku wothe Ngai ni endete mundu mwirekagiriria ni akenagio ni mundu ucio no mundu muhinga athiaga akihinyaraga kwanza maandiko moigaga athiaga akihinyaraga ahana na mundu mwaganu ahananagio na cancer kana tigo maandiko maroiga bishop ahananagio na cancer athoma maandiko ni ukuigwa ati athiaga akihinyarakaga uguo ati athiaga o mahindi macio makiriaga ahinyiririkaga mawaganu kana mehia mahananagio na cancer koguo ri Ngai atuteithie tiguo ndiroiga ati andu aria mena cancer ni aganu niguo maandiko maraiga ati mundu athia ni kiugo kiriku kihuthikaga kiega wa gituko kuhinyara athia kihinya kuhinyiririka uguo koguo ri ni Ngai ni ari ndumo nigetha hagie na ukombozi hagie na a new beginning a new chapter thini wa muturire waku hafatara mundu gutarurira Ngai ngoro na nikio Gideon mundu gwitwo Daudi ni akenagia Ngai muno Daudi ni itururaga mbere ya Ngai ni moyo guo gutiri mundu wendete ahiki agakira Daudi gutiri mundu wendete uhoro wa umaraya agakira Daudi lakini Ngai akiuga ati ni nyonete mundu ndi ngoro-ini yake tondu ndari mundu wa kwiturura mundu wa kwiyaria koguo ri tonya kiugo-ini giaku kiugo ni ki ngoro yaku taru ndungimenya ngoro yaku yakwa ndingimenya ngoro ya bishop ona kidangimenya yakwa no Ngai ni amiui wega kuri mundu ungi wothe kiu nikio kiugo era Ngai riu ndi haha tonya kiugo-ini kia ngoro yaku riu gitarure wire Ngai kori kau ni ngoro yakwa ni uyu haha omwire ithe kwina gutiri ona hiria turaria mutwe ri ithe tutiria kira kindu ritho ngire tiguo kana citiriagwo ritho Pastor Steve ithe tiri ritho ritiriagwo Triza mushume nduriaga ritho ria mburi mati ithe matiriagwo Samueli ni makiriagwo nginya maitho mao mena Pastor Monica kana niguo riaga waruga umena gwaku ri ni thia gwake uceraga kora umena wakari acio akari acio koguo ri kindu kiu tarura kiugo ni ngoro yaku tonya ngoro-ini yaku gutiri mundu ungiaria wihia na waganu waku na mang'wanyu ndangihota no we no uhote kutarura wire Ngai kori gakwa niko gaka nigetha hagie na kiambirie kiru thiini wa muci wa Gideoni no nginya angiageire mundu angiatukire mundu wina ngoro imwe na Ngai tondu Ngai ndarutithanagia wira na hinga Ngai ndaturutithanagia wira na mundu wa menua iri Ngai ndaturutithanagia wira na mundu wa maguru maria matenyagirira gwika uru Ngai ndarutithanagia wira na mundu ukenagirira andu aria angiria marona uru Ngai endaga mundu wi ngoro iyo na niki akenagio ni Musa ona korwo na weakness yo yake no ni akenagio ni Musa tondu ria Ngai uiga ni nguraga Israeli Musa mwiraga atia tiga kumora wa moraga ri nduriri riuga nduri ki na hingo ciothe Musa tenyeraga kuhera mehia na mawaganu ma Israeli na nikio maandiko maratwirire mutheria turathomire thini wa Thaburi ati ndukana kenerere ati ria ndi Jehova Ngai waku ngoka kuhura thu ciaku ndukana ruhie ndikana ikugaruruka uru ucio ndiwerekerie na kuriwe niguo twathomire maandiko magitwira arira rithe witu ria muthikagiria mugicungaga uguo mukigano tiguo Pauline kana tiguo ithu tutiathomire twagithomire ndukana ruhie thu ciaku rire cirekwo uru Ngai ndakana roria uru ucio na kuriwe koguo tubati gwika atia kumahoera kumathaithanirira na kuhera koguo tuku wa umuthi tugithikiria kiugo kia Ngai hakiharuruka kiugo kiru thiini wa muturire witu turu ni
utuku wa kuri ni hinda rĩega rĩa kuga nanie nĩ ndĩharĩirie gũtirĩ rĩhia tũhane ta mũndũ gwĩtwo nĩ Hezekiah ũrĩa wahonirio nĩ Ngai agĩcoka agĩtũmĩrwo marũa nĩ athamaki na nene magĩũka gwake mũciĩ nabii Isaia agĩthiĩ akĩmũria andũ acio magĩũka gwaku maroimĩte kũ akiuma roimĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte akĩũria ũramekire atĩ akiuga gũtirĩ ũndũ wĩ nyũmba gwakwa ũguo itanamonia hatirĩ handũ eciragia nĩ ũndũ mwega rĩra nabii Isaia ati gũtirĩ handũ tho nyũmba gwakwa itanamaceria matanona akĩrwo wĩkĩte ũndũ ũrĩa ũrimũ mũno maitho-inĩ ma Ngai na nĩ tondũ ũndũ ũcio indo ici ciothe nĩ igatahwo na nĩ igakuo nĩ ndũrĩrĩ icio koguo rĩ na ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩitorora wĩre Ngai tonya kiugo-inĩ kĩu wĩre Ngai ndekire ngĩka ngĩthiĩ na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru no nĩ mũndũ gwĩtwo Joshua maandĩko maigaga atĩ ecukagĩrwo kĩ gakuo ke magigi nĩ kaũndũ ekĩte shaitani agĩkira agĩtũra na gatangari kau atĩa ihinda rĩrĩa rĩakinyire rĩa kũhumbwo nguo kwa Joshua shaitani akĩrũgama na gakuo gake ndekũhumbwo nguo gaka gakuo karĩa kena Jehova Ngai maandĩko maugaga atĩa Jehova Ngai agĩathana akiuga Joshua aũrwo gakuo kau gĩkĩ ke magigi aũrirwo nĩkĩ nĩ tondũ wa Ngai kũmuona ũrĩa maikananĩtie nake gũkũ thĩ arĩ mũndũ tarĩ wa mĩnua ĩrĩ mũndũ tarĩ wa ngoro igĩrĩ Ngai nĩendete mũndũ mwendete koguo maandĩko makaiga ithe ti we ũĩ ngoro yaku tonya kiugo-inĩ ithe to we ũrambia gwĩciria ũkarivisit rũgano rwaku ũkamenya ngĩthi hana ngĩthi heng'ania nĩ wĩũĩ mũndũ nĩ ũĩ no ũmenye thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa kĩama gũtirĩ rĩhia rĩanekwo rĩtakarehwo theri-inĩ hĩndĩ ũgwakorwo gũcira kwa mawega kana maũru nĩ mũthenya wa cira koguo rĩ maandĩko makaiga thĩinĩ wa 19 atĩ agĩtonya nyũmba akĩruta kĩ gĩtonya nyũmba agĩthiĩ agĩthĩnja kori agĩgathondeka na ona agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ kĩ mĩimbie ya eba ng'ima ya mũtu agĩgĩkĩra nyama ciakĩo gĩkabũ-inĩ naguo thathi akĩwĩkĩra nyũngũ akĩmũtwarĩra akĩmũigĩra hau arĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũcio wake kaĩ tũtarathoma hamwe mũgandi wake mũgandi ũcio koguo irĩ kĩ eba ng'ima ya mũtu irĩ ti kĩndũ gĩtheru mũtu nĩ kĩndũ gĩtheru athondekaga kũria gĩkaiga hau Ngai arenda kĩndũ gĩtheru arenda ngoro theru Ngai ndarĩ na bata wa kũmenya mũndũ ũyũ arahonokire ira nĩkĩo ũraigua mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra rũcinĩ ũrĩa ũngĩ agĩũka mĩaraho ũngĩ hwaĩ-inĩ irĩhi-inĩ rĩrĩ to Ngai ndakarora atĩ wahonokire rĩ warĩ kũ ihinda rĩu rĩothe ũgĩũka kũhonoka Ngai ndakarora maandĩko moigaga nĩkĩ nĩ mũthenya ũcio wa nĩ maoyaganu na mawĩhia magarorwo ciĩko cia ũthingu na ũtheru wega watoria ũru ikenero ũru watoria wega kwĩna iherero mwaki ũcio wĩigĩtwo mwaki wa jehanamu wĩ kĩgongona-inĩ matu-inĩ ithe tiguo twaiguire atĩ akaruta mwaki kũ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ awerekerie jehanamu wĩigĩtwo nĩ tondũ andũ arĩa maregete kũrũmĩrĩra ugi ũyũ makarega kũigua kiugo gĩkĩ na gũgĩathĩkĩra acio matũraga mohĩtwo magongona-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩo metereirwo mwathani arotũteithia koguo kĩndũ kĩrĩa Ngai arenda kĩndũ kĩhinyu kĩhana mũtu ũkoragwo wĩ wa white mũtu ũkoragwo mũhinyu na waigwĩkĩrwo eba ng'ima ya mũtu hĩndĩ ĩyo mandigi na mũtu ũcio wakoragwo wĩ mũhinyu ũrĩa tũmĩtaga mũtu kamũtu number 1 wa chapati na number 2 ũtarĩ mũrute kĩ kana kĩo ũrĩa ngano ĩthĩagwo ũguo kamũtu kau koguo Ngai arabatara kĩndũ gĩtheru maitho-inĩ make kĩndũ gĩtarĩ na kĩ gĩtarĩ na gĩko akĩmaandĩko makoiga atĩa agĩgĩkĩra nyamũ ciako gĩkabũ-inĩ naguo thathi akĩwĩkĩra nyũngũ akĩmũtwarĩra akĩmũigĩra hau arĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũcio koguo Ngai arabatara mũndũ kũmwĩra ĩno ngoro yakwa ndĩrĩ kĩndũ mĩkĩre ũyũ mwĩrĩ wakwa ndũrĩ kĩndũ
njikira riu ndirenda hagie na kiambiriria kieru na nikyo ngwirire mundu niwe wikagirira mundu athia kwikirira pornography mundu akaikirira kinyimbo cia ndaci mundu akaikirira njuko mundu niwe wigiragira nikyo Ngai arenda ciothe tucionorie Ngai ekire kindu kieru thiini wa muturire waku maandiko makaiga verse 20 nake muraika wa Ngai akimwira atiriri oya nyama icio ona migate yo etari meibie we oigwe etari meibie ri ukamenya ndiekiritwo dawa ya kuibia rugamagirira ki uhinga yiri ari igongona ria Gideoni na hindi yo ri avavo wao Joashi Mwebiezeri ri na Israeli ri no mareta mbari na ashe no matioi Gideoni ni igongona araruta matiamenyaga Gideoni acemanirie na muraika wa Ngai ni igongona areka atia araruta koguo maandiko makaiga atiriri verse 20 agikimwira atiriri nake muraika wa Ngai akimwira ati oya nyama icio ona migate etari meibie ucigirire ihiga-ini riri iguru ona guo thathi uiteho agigika o ta uguo akirwo oya nyama yo etari ki igongona riu rigirire ihiga-ini ihiga niki ihiga ni Jesu Kristo arendo wigirire muturire waku hariwe ti utindo kimwira mauru wigirire muturire waku hariwe ndarenda kindu kingi nigithekire kiria renda tondu muoroto wa Ngai kumba mundu ombaga mundu nigithekire kiria renda thiini wa mundu ucio no riu mundu thina wake ni kugira no thiaga kwa rogi ni mundu no thiaga kwa ganga ni mundu akagira no thiaga hoini wa Saitani ni mundu ageka atia no thiaga umaraya-ini idicio ciothe nicio ciragiria Ngai ombe kindu giki uria arenda uria muoroto wa Ngai kumba mundu ombaga mundu kumuthathaiya no riu mundu agatuika kwina indo nyingi ci thiini wake koguo nikio raigu igongona riri ria Gideoni erirwo rigirire hau ihiga iguru onayo akiria kiwe erirwo tiretwo atio erirwo mitiririe iguru thathi wayo akirwo witiririe ihiga iguru koguo nikio rirwo wirekererie kuri Ngai nigetha kuma umuthi eke undu wa magegania verse 21 twi hamwe ari na rithe witu kani mucungire toko murado mukauga atiriri riu ni kurota ria mbere ni ria keri mwathani arotuteithia verse 21 ikaiga hindi umuraika wa Jehova agitwara ruthanju ruria ari naguo guoko akihutia nyama icio ona migate wetari meibie na muthia wario naguo mwaki ugiakana umete ihiga-ini riu ugicina nyama icio ona migate wetari meibie ugicicina fiu nake muraika wa Jehova agigifuiria na ndacokire kumuona igongona nirietikirika koguo mwaki wa kiroho uri urario thiini wa Leviticus ndukahore ndungiakana maitho maitu me pornography-ini ndungiakana maitho-ini maitu me mawira-ini mareke njiguo nake urahonokire urariaga andu ndungionekana nake rathiaga ndungionekana mwaki wa kanire ria mbere mugunda-ini wa Joashi Mwebiezeri no menyu guku mwaki urakana niku kwari na kigongona kia Baali na kia Ashera koguo mwaki wonekire ata mundu gwitwo Gideoni aruta igongona riu irekererie na kuri Ngai niguo mwaki wa kanire naguo arikia gwakana igongona ria here athira gika ate muraika agifuiria githie na no ukuigwa ringi no acokire koguo ri niwe nani wiurie thiini waku na ndiurie thiini wakwa mwaki wa Roho Mutheru ugwakana thiini witu wakane thiini witu riria tugwitikira gutaruranga na kunengira Ngai ngoro theru no igwageria na Sasha mwirire ino ngoro ninda kunengere ngoro no igweo niwe arenda munengere no igwa akiuga ati ndakunengere indo ciakwa ciothe ukinjira ngoro ni urenda ki munengere eke uria arenda gwika nayo tono nginya revival iharurukio neki harurukio iraharurukio kwi ngoro itari na ki
itari na karuri ka giko. Koguo maandiko makaiga verse 20k3. Nake Gideoni agikiona ati ni muraika wa Jehova agiuka agikiuga atiriri, eia wako ai gugikati riu Jehova Ngai, tondu ndi kumuona muraika wa Jehova, tuona no thiu kwa uthiu na uthiu. No igona ndamenyaga no hathia kiuga eia wako ai ndi kuona na muraika wake wa Jehova uthiu no. Nake Jehova agikimura atiriri, urogia na thayo tiga gwitigira ndugukua. Hindi yo Gideoni agigiakira Jehova kigongona hau agigita Jehova Shalom, na kio gituire ku Ofira kwa Abiezeri ona umuthi. Hau niho kigongona kiambirwo, tondu kwa Gideon kindu kiria gutari kia mbere ni thayo. No menye muci utari thayo ciana itieranagiria. Na nikyo igire atiriri, Jehova kimura ndugukua, tondu Israeli ni magetikiria kirwo ndugukua. Koguo hindi yuri agiakira Jehova kigongona, akimenya kindu kiria kihandwo gwitu kia mbere niki. Agikorwo ku ni kwa Gideoni ri, kuni kwa Gideoni mushiri gukigena kigongona giaki gia thayo. Ewe nawe none ni kwaga gwitikia Ngai, none ni kwaga kwihoka Ngai. Kigongona kia boki ni Ngai uikirie kurekia, tondu araika matigutumwo ndagika-ini ici mahana-ini. Gwakinya ni mathaa motungata araika matigutumwo mahana-ini. Muraika gutumwo kuringana na kwanyu uria gutari, na kuringana uria gwitu gwikite atia gutari. Koguo hau niho mambararirie kigongona kia Shalom. Na kigongona kia Shalom ni kuga kire thayo, uria tuga thayo ria wama Jehova Shalom ucio nowe gwenda thayo ria wama Jehova Shalom. Haya naguo thayo rogia gwitu mici ithe tiguo rugama ina iguru ire Ngai harukie thayo gwitu muci. Rugama na iguru ire Ngai ndetiria ngoro yakwa thayo, ndetie gwitu thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndahoera ngoro yakwa thayo Ngai, ndahoera ciana ciakwa thayo, ni richo wa Ngai ndahoya thayo ngoro-ini. Handa kigongona gia thayo ngoro-ini yakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndahoera muthuri wakwa Bishop John Githiri, handa thayo thiini wa ngoro yake. Ndahoera ciana ciakwa Johnny, Gladys na Benson, handa thayo kuri ciana ciakwa, kuri njiarwa ciakwa. Ndahoera aciari akwa mutura muoyo mamito na baba witu Ngai mutura muoyo, handa thayo thiini wao. Ndahoera brother ciakwa na sisters ciakwa, atumia na athuri ao na ciana ciao, ndameteria thayo. Ndahoera shirika aitu, a spiritual daughters aitu, spiritual sons aito, ndamahoera thayo, ndameteria thayo ngoro-ini ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thiini wa kigongona gia Theophilus Church, kuria tungatirira matungataga thiini wa Theophilus Church mena ngoro theru na makwendete Ngai mutura muoyo, handa thayo thiini wao. Kanitha-ini citu ciothe cia Theophilus Churches, ndahoya thayo. Kigongona kia matu-ini, handa thayo. Utungata-ini witu, handa thayo. Indo-ini citu uria ciothe, handa thayo. Micii-ini gwitu ndetie thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bururi-ini witu twetie thayo, thayo kuma giti-ini kia uthamaki. Kuri online members, ndameterie thayo kuma giti-ini kia uthamaki. Kigongona kiama, handa thayo. Utungata-ini ndetie thayo. Kila kindu guthina gucoka ndetie thayo thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. We Ngai mwega na Ngai mutheru, urogocwo na wambarario ni tondu wa utugi waku na wihokeku waku. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai twahoya thayo. Kigongona kia matu-ini twahoya thayo. Utungata-ini twetia thayo. Mawira-ini tuhandira kigongona gia thayo. Biashara-ini citu handa thayo. Kuria turutaga wira twahoya thayo. Andu aya mari guku thiini wa kanitha ndameteria thayo. Athuri, atumia, anake na iretu, ona twana twatũ na twana twatũ iretu, ndameteria thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
ashirika itu a online Maria Dhuri Maria Tumia anake na iritu na ciana ciao cia twana ciana cia toiretu ndameteria thayo bururi witu wa Kenya twetia thayo kuria a Kenya maria manatuthikiriria mari twameteria thayo mabururi-ini macio thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo twagwita kigongona kiama na we niwe Jehova Shalom thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetia thayo. Amen, amen. Ngai witu arotuteithia ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai wageire kunenehio na wagereire gutugirio na wagereire kwambarario ni tondu ni Ngai. Hingura makanua gaku, hoera ngoro yaku na meciria maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wire Ngai ndeithia acerere tuohete gwitu bari iria tuohete gwitu mucii. Jehova Ngai ni ndaguthaitha nigetha uthamake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We mutugi Ngai na we mutheru, ika maundu ma kwigocithia ni tondu wi Ngai. Ndagutia ni tondu wi hinya, ndakwambararia ni tondu wi hinya. We Ngai mutugi, we Ngai mutheru, we Ngai mwihokeku. Thank you, Lord. Mwathani na utheri waku mwega udongorie, kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya udongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyoni. Ndiũĩ kana ndĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ndĩthirĩte. Rĩu ndakuhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna
duma naniende kuraya undogolie mwana nita makinya makwa ningenda kuana kuraya mania ndio ikana niwega kuoya uoroyo nidendaga nie kwimenyera njĩra na ngethukia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũrĩ ũcio nĩ ũthũkie. Ambararia moko maku na igũrũ, ambararia moko maku na igũrũ na instrument ciothe cigwo thĩ rĩu. Rĩu mwathani wako anjoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kuraya nyoni. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno. Rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Tũtongorie rĩu kũrĩ nduma. Gideoni akĩruta igongona rĩake ũtukũ, Jehova no kĩrĩamũkĩra no kĩrĩtĩkĩra. Nĩguo Ngai. Akĩhanda kĩgongona gĩa thayũ kĩrĩa gĩtũũraga ona ũmũthĩ. Yes. Kĩrĩa tũthomaga ũhoro wakĩo ona ũmũthĩ. Nĩguo Ngai. Nĩ kũrĩ na morathi maingĩ marekereirio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ na mĩario mĩingĩ yarĩtio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai. Nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩguo Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩtio thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. No ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Oh yes. Ndakanja ũru wothe werekeirio kũrĩ ithuĩ. Nĩguo Ngai.
ndakaja magongona mothe marutĩtwo igũrũ ritũ mũtũra muoyo Mighty name of Jesus. cioho ciothe tuohetwo nĩ ndohora rũrĩrĩ rũrũ mwathani Mighty name of Jesus. nĩ ndohora rũrĩrĩ rũrũ Ngai The name of Jesus. ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ mwathani njũĩ nĩwe ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta Niguo Ngai. itarĩ handũ njũĩkaine Oh yes, Jesus. Gideoni ndarĩ handũ oĩkaine Niguo Ngai. ona nĩo marĩ athĩni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase Niguo Ngai. ndoĩkaine handũ no nĩoĩkaine ta mũrĩmia wa mabuti na mũrĩmi wa mĩraũ Niguo Ngai. mũgucia wa mũraũ Niguo Ngai. ũkĩgarũra moko make Oh yes. ũkĩmatua ma gũtongoria Isiraeli Oh yes. garũra moko ma andũ aya Garura. nĩ magucĩtie mĩraũ ihinda iraihu Garura Ngai. ũmatua thamaki Oh yes. na ũmatua tongoria Mighty name na ũmatua andũ a gwĩtĩkĩrĩka Niguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Oh yes. Ngai Mũriũ Oh yes. na Ngai Roho Mũtheru Amen. he andũ aya gũtaũkwo Oh yes. nĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũndũ wa kwĩigua netaũkwo na emenye ũgarũre moko make matiĩgucia mũraũ rĩngĩ matinamĩrĩra mĩhianano rĩngĩ matigũteng'erio nĩ Amidiani rĩngĩ ona matikũhinyĩrĩrio nĩ Amidiani rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Oh yes. Jehova cioho iria ciohaga meciria maitũ Niguo Ngai. tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Tuohore Ngai. Gideoni arorire nyũmba ya ithe akĩnyarara akĩrora mũciĩ kwao akĩmena akĩhũthia nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa warĩ kuo Niguo Ngai. no thĩna ũyũ woimanĩte na ithe Joathu gũkorwo nĩ ambĩte kĩgongona kĩa ngai cia Baali na itũũra nĩrĩo no Gideoni ndanyararĩte ithe amwĩtaga baba Niguo Ngai. ona mũhoi wa mĩhianano Ngai. nĩtũhoithĩtio mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ Niguo Ngai. nĩ aciari aitũ Jehova. mbũri nĩ irĩnjĩirwo marũĩ-inĩ Niguo Ngai. nĩ irĩnjĩirwo mũtitũ Oh yes. ngomi nĩ ciarahũrĩtwo Niguo Ngai. nĩ aciari aitũ no nĩ twakararia Oh yes. nĩ twakararia Twakararia. nĩ twakararia magongona mothe Name of marutĩtwo yes. kinyume na wĩra waku Niguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũigĩrĩria maroho mothe ma ndaimono tũigĩrĩria magongona mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũigĩrĩria mahinya mothe marĩa mararahũra ngomi marĩa arĩa tũciaranĩirwo nao ona marĩa aciari aitũ nĩ twakararia ugai nĩ twakararia ugai nĩ twarega nĩ twarega nĩ twarega nĩ mũkuga na hinya nĩ twarega twarahũrĩrwo ngomi nĩ twarega nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno haleluya Gideoni ndakararirie ithe no ihinda nĩ rĩakinyire igũrũ rĩkĩerekera Gideoni Ngai akĩrothereria Gideoni na akĩmenya nĩ egwĩkĩra Gideoni hinya amomore igongona cia ngai cia ithe Isiraeli rĩroreire Amidiani meroreire agĩkũyũ arĩa mũrarahũra ngomi tũtirĩ hamwe na inyuĩ tũtirĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo nĩ twarega kũhinyĩrĩrio nĩ Amidiani nĩ twarega kũhinyĩrĩrio nĩ Amidiani ugai nĩ twarega ugai nĩ twarega ĩra ũcio mũriganĩtie ũkĩra
na wakorwo wina guoya ume uinoke. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndirenda kuigua thauti nene, ndirenda kuigua mugambo munene wa kurega kuhinyiririo. Oh, yes. Ne Amidiani aya ne twarega kuhinyiririo ne Amidiani. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Ne twarega Gideoni agĩtuĩka njamba gatagati-inĩ ka nyũmba ya ithe. Ona kũrĩ thĩna, ugai ameni. Ona kũrĩ thĩna, ona kũrĩ ruo, ona arĩwe mũnyinyi akĩmenya baba witũ nĩ arahũraga ngomi. Haleluya. Nĩkĩ hau mũtaroiga ameni? No nginya uge ameni. Na wakorwo nĩ ũretigĩra ume ũinũke ũgakome. Mwathani arogocwo. Gideoni akĩmenya baba witũ nĩ ũmwe wa arĩa maroiga atumia magimare. Baba witũ nĩ ũmwe wa arĩa marainamĩrĩra mĩhianano. Na igũrũ rĩkĩhingũkĩra Gideoni. Rĩkĩerekera Gideoni. Rĩkĩerekera Gideoni. Rĩkĩerekera Gideoni. Gideoni ategwĩtigĩra. Igũrũ rĩkĩerekera Gideoni. Igũrũ rĩkĩerekera Gideoni. Ugai ameni. Semeni amen. Semeni amen. Igũrũ rĩkĩerekera Gideoni. Igũrũ rĩkĩrothereria Gideoni. Rĩgĩtũmana. Haleluya. Mũraika wa Ngai akiuma metha-inĩ ya Ngai agĩkora Gideoni thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Joazu. Njamba ĩno yarĩmaga ngano. Haleluya. Na yagucagia mũraũ. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia na ngagoca Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ waguo. Gideoni oimĩte mũthiririmo-inĩ wa mũndũ wambararagia mĩhianano, no igũrũ rĩkĩmwamũra. Ũguo ndamũrĩtwo nĩ nyũmba ya ithe. Ndamũrĩtwo nĩ nyũmba ya ithe. Ugai ameni. Ndamũrĩtwo kwa Manase. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Kwa Gideoni nĩ kuamĩra atina yaigagwo. Na Joasu ndatwarĩte Gideoni kanitha kaiyũkio. Amũtwarĩte o kĩgongona-inĩ kĩa Asera, kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo. No igũrũ rĩkarũthĩrĩria. Ũyũ nĩ niĩ ndĩthurĩire kuma mũthurimo-inĩ ũyũ wa hoya ya mĩhianano. Nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo. Nĩ gũthurwo thurĩtwo. Nĩ gũthurwo thurĩtwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania kana tata wanyu nĩwe ũtwaraga atumia makagimare. Ũciarĩtwo nao. Nowe nĩ watigithũkanio. Nĩ watigithũkanio. Nĩ watigithũkanio. Nĩ watigithũkanio. Bwana asifiwe. Tore cio mũriganĩtie. Nĩ ũraigua we? Bwana asifiwe sana. Mũthurimo-inĩ wa Joazu ona akĩinamĩrĩra mĩhianano, itumbĩ rĩa Gideoni rĩamũrĩirwo igũrũ. Onawe wamũrĩirwo igũrũ. Ũthurĩirwo igũrũ. Ũheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amidiani makĩhinyĩrĩria Aisiraeli. No Amidiani marũthĩrĩria. Ona magĩthiĩ gũtaha mĩgũnda na indo iria irĩ mĩgũnda. Magĩikũrũka marorete Gaza. Na Gaza nĩ kuga ũmaraya. Kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samsoni anyitũkĩirio nĩ ũmaraya wa Delila. Ugai ameni. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Amen. Amidiani marũthĩrĩria makiona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtongoria Isiraeli, makiona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthaithanĩra Isiraeli, makiona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama itĩna ta rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Ugai ameni. Amen. Rĩkĩnyarara. Ugai rĩkĩnyarara. Rĩkĩnyarara. Torĩa kanitha ũnyararĩtwo ũmũthĩ. Torĩa kiugo kĩa Ngai kĩnyararĩtwo ũmũthĩ. No gũtiramakania. Ona Isiraeli rĩahinyĩrĩrio nĩ Amidiani. Igũrũ narĩo rĩgĩthagathaga wega. Rĩgĩtũma mũraika wa ũrũme harũrũka ũthiĩ harĩa ũkore mũndũ ũgwĩtwo Gideoni na ndũkamũhũthie ũrĩa Amidiani maramũhũthia. Thiĩ mwĩte njamba, thiĩ mwĩte njamba, thiĩ mwĩte njamba, nĩgetha igue na emenye Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ ahio imĩhianano matũrũraga ũguo magatũira, magakũrora ũguo magakũhũthia, magakũrora ũguo magakũnyarara. No ũyũ mũraika wa Ngai agĩgwĩta njamba, agĩgwĩta njamba ĩrĩa ĩkuohora nyũmba yanyu. We nĩwe ũkuohoka na nĩwe ũkuohora nyũmba yanyu. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka, nĩ kũnyararwo kũrĩa ũnyararĩtwo. We ona wĩtagwo kamũndũ. Nĩnjũĩ wĩtagwo kamũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wĩtagwo kamũndũ karĩa. Mwĩrĩ ũguo nĩnjũĩ wĩtagwo kamũndũ karĩa. No igũrũ rĩarũthĩrĩria rĩrona intercessor. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ wĩtagwo kamũndũ karĩa. Uga ameni. Nĩnjũĩ wĩtagwo kamũndũ karĩa. No igũrũ. Ugai ameni. No igũrũ. No igũrũ rĩarũthĩrĩria rĩrona mũndũ wĩna kĩheo gĩa kũinĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Bwana asifiwe sana. Gideoni mũtiĩtĩkie. Gideoni andũ a itũũra rĩake moĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmaga mũgũnda wega. Ona kũngĩakinyire hĩndĩ nĩ gũkũrĩmio mabuti, to gũkorwo nĩwe wathimagĩrwo makinya. Uga rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, Roho wa Ngai agĩkinya, Roho wa Ngai akĩonekana, hinya wa Ngai akĩonekana, Gideoni akĩrũthĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Akĩũria Ngai atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ no gũkĩigua tũkĩiguaga rĩ ũhoro wa Ngai ũyũ rĩ, na ũrĩa ekire maithe maitũ rĩ, wareka tũhatĩrĩrio nĩ Amidiani nĩkĩ? Mwathani, tondũ nĩtũĩ nĩwĩkaga maũndũ manene rĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya rĩ, wareka ũgwe moko-inĩ ma hoi mĩhianano nĩkĩ? Nĩtwarega, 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 nĩtwarega. Bwana asifiwe sana. Ugai nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rĩu ithuĩ kwa Joasu mũndũ na ngũkũ njirũ na kĩ na mbũri njirũ. Haleluya. Twĩ kwa Joasu. Haleluya. Tũgĩthiĩ kũigĩrĩra ngũkũ acera-inĩ, narĩo igongona rĩa Gideoni mwena ũyũ ũngĩ nĩ rĩamũkĩrirwo, mwena ũyũ ũngĩ nĩ rĩamũkĩrirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ahoi mĩhianano mahiũrĩtie mĩthuru na irinda na walking style cia ngoma cia ndaimono. Bwana asifiwe. Magĩkinya kũigĩrĩra ngũkũ, magĩkinya gũthĩnja mbũri, magĩkinya gũita tatha,
magekora Gideoni Oh, yes. nĩ amũrekithĩirio nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩetĩkĩrĩka. Haleluya. Amen. Atumia ugai ameni Amen. na athuri. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na anake na airĩtu Amen. marũrũnganĩte kana ka mĩaka 3 na gacui kanini ka mĩeri 3 gacui kairũ mwanake wao na gĩcogoo gĩthĩ gĩcogoo kĩirũ. Haleluya. Amen. Ithe nake ena mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Haleluya. Na rũhĩa rwa njohi magĩkinya gũthĩnjĩra ngomi magĩkora Theophilus nĩ kwarutwo igongona rĩa gũkararia ngai cia mĩhianano. Ugai ameni. Amen. Na Ngai ũrĩa tũhoyaga Oh, yes. igongona rĩrĩa tũkũruta Oh, yes. rĩharaganie rĩũkĩrĩre ngai ciothe cia mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ugai ameni. Ona arĩa marathiĩ kũhoya itĩ cia gavana cia seneta cia MCA na ngũkũ njirũ magĩkinya gũkũ makora nĩ Ngai ũroiga makora nĩ Ngai ũraria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Haha njaragia hingĩte. Ugai ameni. Ndũndeithie kũhinga Pastor Dani. Amen. Haleluya. Ndĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũyũ ugai ameni. Ugai bũrũri ũyũ arĩa mekũhoya mĩhianano nĩgetha mathamake nĩgetha maikarĩre itĩ twaharagania itĩ icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri ũyũ ũgwathwo nĩ ahoi Ngai nĩ atigĩri Ngai na moko mataitĩte thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Semeni amen. Haleluya. Makiumagara gũthiĩ South Africa. Ugai ameni. Gũthiĩ Nigeria, gũthiĩ Tanzania, gũthiĩ kũrĩa marathiĩ na ngũkũ njirũ na itambaya njirũ magĩcoka Kenya makora igongona rĩa Gideoni nĩrĩtĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tata wanyu ugai witũ tata wanyu githĩ ndakiumagarĩte nĩ tondũ waku nĩgetha haraganie ciana ciaku ũtũũro waku. Thikĩrĩria ũigue baba wanyu magongona ahandĩte matũũraga mamũgiaga agĩcoka ho gũthiĩ kũigĩrĩra ngũkũ njirũ egũkora wamũkĩrĩte kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Ona bũrũri kuohorwo. Nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Ona matũũra maitũ kuohorwo. Na tũkinya handũ tuge ta Paũlũ ona korwo no tũhiũrie na gũkũ rĩ no twĩteire nĩ tondũ wa Mwatha. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũretĩa nĩ tondũ wa Mwatha na tũtiragũagwo na akorwo matiraigua Gĩkũyũ tũmarĩrie Gĩthweri hatugũagwo. Bwana asifiwe. Hatugũagwo. Nĩkĩ mũtararia Gĩthweri sanifu kamũhanaga atĩa? Tore ũcio mũriganĩtie kohana atĩa we? Siongee Kiswahili sanifu ndiposa watu wote waweze kuelewa. Na Kiswahili sanifu ni hatugũagwo. Hatugũagwo. Bwana asifiwe. Tũtiragũagwo. Kuga Jesũ nĩ Mwathani. Kuga Jesũ nĩ Mũthamaki. Kuga Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai. Tũtikũgũagwo. Bwana asifiwe. Na inyuĩ mwarahũraga ngomi na nĩ njũĩ mwĩ gũkũ nĩ niĩ ndĩroiga ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩraria
Neni ndĩroiga Ngai wa Gideoni no nginya hotane. Bwana asifiwe. Na mwaga kũgarũrũka mwararamie tũburi nĩ mũgũthira nĩ mũkũninwo nĩ mwene ũhoti no mwagarũrũka na mwerirĩria Ngai nĩ mũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hey. Ngai tore cio mũriganĩte koraco ngorũgamĩte kohanaga atĩ ũrona mũndũ ũrũgame mwĩre tiga gũcoka ũrũgame. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa Joazu gũkorwo matigari marĩa matigarĩte kuma Misiri agĩkorwo arĩ na ũũgĩ wa gũthondeka kĩgongona kĩa ngai cia Baali. Ugai haleluya. Agĩkorwo arĩ na ũũgĩ wa gũthondeka kĩgongona kĩa ngai cia Baali ona kĩa Ashera. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ ũũgĩ wa Joazu ona ciarĩte ciana nyingĩ wathirĩire harĩ kĩhinganda. Ũũgĩ wa ũhoi mĩhianano ũrĩa wĩ mĩciĩ-inĩ yanyu ũrothirĩra moko-inĩ manyu ũrothirĩra imo-inĩ cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtio nĩ ũraigua we ndũkamakio nĩ andũ nĩ magongona marĩa mararuta matikae gũkũinainia. Nĩ kũrĩ igongona rĩmwe tu rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ rĩrang'aũranirie nginya ũthamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Reke tũthombe kamũra-inĩ ke haha ka 22. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tutanakinya hau ka 23 rĩ reke tũcoke na thutha hanini. Haleluya. Kamũra-inĩ ka rĩrĩ ga 5 nĩ gũkorwo mambatire kuo na ũhiũ wao ona hema ciao magĩtonya bũrũri ũcio matariĩ o ta ngigĩ nĩ kũingĩha. Andũ acio ene ona ngamĩra ciao matiatarĩkaga nao matonyire bũrũri ũcio nĩgetha makawanange biũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ahoi mĩhianano arĩa mebangĩte megwatĩre bũrũri wa Kenya kaunti ciothe 40 na kĩndũ nĩgetha manange Kenya biũ matiĩhota. Ugai matiĩhota nĩgetha makawanange biũ wĩke atĩa matiĩhota. Kwĩna Ngai bũrũri-inĩ wa Kenya. Kwĩna Ngai kaunti-inĩ citũ ciothe. Kwĩna Ngai matũũra-inĩ maitũ mothe ona moka na ũtonga wao na hinya wa marĩtwa mao nĩgetha manange bũrũri matiĩhota. Ona mambatĩrĩra ona matonyerera kwĩna thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Narĩo igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩte Shalom. Ngai gĩa hamwe na bũrũri wa Kenya. Ambararia moko maku uge Shalom. Ngai gĩa hamwe na bũrũri witũ. Ngai korwo hamwe na bũrũri witũ. Bwana asifiwe sana. Ona Midiani na Gaza mambatĩrĩra na ũtonga wao mũnene na mahiũ mao na hinya wao na igweta rĩao na mbia ciao twoiga Shalom. Ngai korwo hamwe na bũrũri wa Kenya. Nĩ atĩa tũtitwarane hamwe. Ngai korwo hamwe na bũrũri ũyũ
Ngai korwo hamwe na bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai thutha wakwa ona Midiani Ona Midiani mambatĩrĩra na ũtonga wao na mahiũ mao na ngumo ciao nĩkĩ ũroiga ũguo wĩinamĩte ũrehitha kĩ ndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona mambatĩrĩra na ũtonga wao na mahiũ mao na igweta rĩao twoiga shalom bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Twoiga shalom bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Mũrĩega ciana cia Ngai. Mũrĩega rĩngĩ. Ona rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku. Hallelujah. Njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku. Inyuĩ na Jesu nĩ mwathani. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndũgetherere rĩtwa nĩ rĩao nĩ John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhono na nĩ nyenda Kristo wanga. Mũrĩega ng'ondu cia Ngai. Mũrĩega rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kwĩra Amidiani atĩrĩrĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ona mambatĩrĩra na ũhiũ wao na ng'ombe ciao na ngamĩra ciao gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩkuohora bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrĩega ciana cia Ngai. Nĩkĩ mũtarageithĩka? Nĩ makĩ matharau? Ugai amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mũrĩega rĩngĩ. Tũrĩega. Ona rĩngĩ. Ithe tigwo mũrutaga ũira mũhana. Hamarĩta njĩtagwo ithe ndũkĩ ũrĩa wĩgwetaga. No niĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Kristo wa Ngai. No ndĩrenda kũmũririkania Amidiani nĩ mambatĩrĩire na makaruta magongona mao. Ugai amen. Amen. Na mũndũ ũrĩa ũragucia iria gucie kĩ makaruta magongona mao. Hallelujah. Na makarĩkia na gũtiramakania magacoka ugai makoya mahiũ mao ũtonga wao wothe makawĩkĩra mĩhuko nĩgetha mahurunjĩre ya Kenya. Amidiani thikĩrĩriai ona muoe mahiũ ona ũtonga wanyu na mũrute magongona. Kwĩna igongona rĩmwe rĩtigarĩte tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩa kũraganga magongona mothe mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ maratuona kũrĩa marĩ. Hallelujah. Tondũ mũratuona wega ndorai wega no ta itarĩ nĩ niĩ ndĩroiga. Hallelujah. Na ndikũnyitanĩra na hunjia iguoya. Ndikũnyitanĩra na andũ iguoya. No bũrũri wa Kenya ndũkũninĩrwo ciana nĩ magongona mohoi mĩhianano. Ndigũthika thuri nĩ ũndũ wa gũkua premature death. Ndigũthika atumia. Ndigũthika anake. Ndigũthika airĩtu. Nĩndarega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kana ũraigua we to gwĩtĩkĩra? Ũraigua to gwĩtĩkĩra? Kũrekereria kana karĩa gaku. Kũrekereria kairĩtu karĩa gaku. Na nĩguo thikũ ici airĩtu maragũrwo goro. Acoke akue atarĩ mũgũre. Ndũkae gwĩtĩkĩ. Uga nĩ ndarega. Na mĩtino yothe ya barabara ĩharĩrĩirio nĩ tondũ witũ. Mĩaki yothe ĩgwakio nĩ tondũ witũ. We Ngai wamũkĩrire igongona rĩa Gideoni tũiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiguĩrĩre tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya tũrĩ o hamwe. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaragana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Ĩyo thauti nĩ nyinyi. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Tariu Lang'ata kũrĩa gũthikanagwo na kaburi ga kwanyu karĩa gũthikanagwo ndũngĩaga andũ marorũra makĩũnganagia tũtĩri tĩri ũcio wĩhakagwo thithi nĩgetha ũkaguoyohio ũgetigĩra andũ aya. Roho wa guoya ũrothenga thĩinĩ witũ. Roho wa guoya ũrothenga thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikũguoyohio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Tũtikũguoyohio. Nĩtwarega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Korwo ndĩrĩ andũ arĩa metagia raini ingĩroiga raini ya Jehova, raini ya Jehova, no rĩu ti raini, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Roho wa Ngai we athamakaga, we wohoraga andũ aku, we ũrutanaga. Ruta bũrũri ũyũ ũkombo-inĩ, ruta bũrũri ũyũ ũkombo-inĩ, wohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ohora andũ aya cioho ciothe mohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ohora andũ aya cioho-inĩ ciothe mohetwo kuma ihumo-inĩ ciao. Ugai ameni. Ugai tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore. Tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore. Ugereria uga ndĩ muohore. He hĩndĩ tero cio mũriganĩtie mũrata wa Ngai. He hĩndĩ Jesũ atuire kũingĩra Jerusalemu. Ta mwĩre we mũrata wa Ngai, akĩarĩrwo makĩndũ na atumia makĩara marĩthũ nĩgetha thia makinyangĩte. Bwana asifiwe sana. Makĩndũ macio rĩ, mwĩre makĩndũ macio rĩ, marũgamĩrĩire kuohorwo kwa mĩgũnda. Macuka macio rĩ, marũgamĩrĩire ũciari-inĩ wa atumia ũkĩohorwo, ciana ikĩohorwo, athuri makĩohorwo, atumia makĩohorwo, Jerusalemu ĩkĩohorwo. Ona wewe muohore, ona wewe muohore, ona wewe muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Tondũ Jerusalemu nĩ amenyerete kũũraga anabii, nĩ amenyerete kũrĩaga anabii, no Jesũ aranga makĩndũ tĩri-inĩ ũrĩa makinyangaga matekũmenya, makĩmenya ikĩndũ, matiamenyaga ikĩndũ rĩkũraga tĩri-inĩ. Haleluya. Tĩri ũkĩohorwo ndwamũkĩrire thakame ya nabii rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, mũtumia ũrĩa waikarire ohetie mũndũ mũkoci aciare mwana nĩgetha mwana ũcio amũhurie ombũke nake. Rũciaro rũu nĩruo rwarĩire Jesũ macuka, ona rwanyarirĩka nĩruo Petũrũ, nĩruo Paũlũ, rũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Ndaimono thikĩrĩria, rũrũ rũciaro nĩruohore, rũrũ rũciaro nĩruohore, rũrũ rũciaro nĩruohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Nĩmũrenda kũngeithia? High five. High five. Bwana asifiwe. Nĩ ũrambici kũngeithia? Ngai kamũtanye ndetono ona mũtingĩragĩthekia hanini. Ugai ameni. Hey.
irathimo cia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũkĩrai irathimo cia nĩkĩ mũngeithie wega andũ a Ngai amen ndũkangeithie merĩ nũcio kĩramisi Lord ciaro nĩ ruohore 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 mũtigũkua mũtiethira mũrĩohore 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 Bwana asifiwe Ngai mũrĩohore Ngai tũrĩohore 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 tũtiethira na bũrũri witũ ndwĩthira na ndwĩhoywo mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ameni semeni amen amen Bwana asifiwe sana amen inyuĩ mũkũhĩtũkĩtwo kũ haleluya Bwana asifiwe sana kanengereria maĩ macio Pastor Dan kana Pastor Mukuha Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru iana maiga kũrĩa thũ ciakwa injete haleluya Bwana asifiwe ugai ameni ugai tũtiethira ugai tũtiethira ugai tũtiethira ugai nĩtũgũtũũra na Kenya moko-inĩ ma Jesũ witũ amũkĩrai irathimo cia Ngai rĩĩtwa rĩa Jesũ amen
Okay.
Amen. Bwana asifiwe. Wow. Wikarite thio ya ndagika ĩmwe tu wĩre Ngai nĩ wega Ngai. Thengiũ Ngai nĩ hinya wako. Thengiũ nĩ tondũ wa presence yaku Ngai. Thengiũ nĩ gũthamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengiũ nĩ gũtwarĩria. Thengiũ nĩ gũthamakĩra meciria maitũ. We thank you, Jehovah Lord. We thank you because of your visitation, Lord. We don't take it for granted. Thank you because of your presence, oh God. Thank you because you've been in our midst, oh God. We've seen your hand this night, oh God. We've seen your power, Jehovah Lord. Thank you, God. We worship you. We give you the glory, mighty Father. We thank you because of the breakthrough, oh God. Thank you, Jehovah Lord. Thank you too, Gai. Thank you, asante Mungu wetu. Tunakupa sifa, tunakuabudu. Tunalitukuza jina lako takatifu. Wewe ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama wewe. Asante. Wow. Wow. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Rugamai na igũrũ inyuothe. Nginya arĩa marĩ na ciana marugame. Nĩ twacokia ngatho Ngai Ngai Morio. Thengio nĩ igongona rĩu wateithia ndungata na ngombe ya wĩra waku. Ariwe muthijiri ũrĩa ũtũhete, muthijiri Ngai ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Daniana Bishop witũ John Githire na kũrĩ we Ngai. Ndahera mehia na mawagano make na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩake. Nĩ wamũhũthĩra na njĩra ya magegania na nĩ njũĩ nĩ twerekeire kũingĩra igongona-inĩ rĩkĩ na no ũkũmũhũthĩra na njĩra ya magegania. Thengio Ngai nĩ tondũ we nĩ ũmũhete ũũgĩ wa kũruta magongona maya mothe. Ndahitha ũũgĩ ũcio thakame-inĩ ya Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ita rĩothe rĩngĩthugundwo, ndundu yothe ĩngĩikara thĩ nĩgetha ĩmũkĩrĩre, nĩgetha ĩmũhũre, nĩgetha ĩmũng'aũranie, tuoha magũrũ mao, tuokĩrĩra imamo ciao, twaharagania mamo ciao, twaharagania meciria mao, twang'aũrania metha ciao,
twamahũra no tumumu twatumie tũnua twao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũũgĩ wao mũtũra muoyo twaũtua ũrimũ mũtheri ũkĩĩgu mũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndakũgoca na ndakwambararia ndamwĩtiria ndamũkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo ndamwĩtiria rũirigo na mwaki wa roho mũtheru ndaneana Bishop John Githire na kũrĩ we Ngai ũmũririkane ũmũrũĩrĩre na ũmũhithe Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mĩrimũ yothe ĩngĩerekerio na kũrĩ Bishop John Githire nĩ twamiunanga nĩ twamĩharagania marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ twamĩhũndũra kũrĩ ene arĩa marathagathaga mĩrimũ ĩyo mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twaregana na wonje wothe ũngĩrekererio na kũrĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Githire twaregana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩngĩthagathagwo barabara-inĩ rĩrĩa rĩ barabara-inĩ nĩ tuokĩrĩra imamo cia ndaimono agent cia ndaimono nĩ twacihurunja mĩtino ĩyo nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩrĩa barabara-inĩ ekuĩtwo kana agĩkua twatherithia ngari ciake na thakame ya Jesũ Kristo twakunĩka ngari cio na thakame ya Jesũ Kristo twaregana na mĩtino ya shaitani twaregana na mĩtino ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩrĩa arathitwaria thakame ya gatũrũme rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru rũmũtwarage na rũmũhũndũrage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoera magũrũ make ndamakava na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa roho mũtheru gũtirĩ mũteretho wothe kũthagathagĩtwo nĩ shaitani kana iguo rĩothe rĩthagathagĩtwo nĩ shaitani rĩa kũmũtihia rĩa kũmuonjia rĩgũkinyanĩra wonje waku shaitani nĩ twaũhũndũrĩra andũ aku wonje waku shaitani ũngĩerekerio na kũrĩ ndungata yaku ndaũhũndũra na kũrĩ njemo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaria thakame ya Jesũ Kristo mũirigĩre mũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai ndamũhoera ngoro yake thayũ gĩkeno kiumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai thiĩ na mbere kũmũhe ũũgĩ nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru nĩ ndakũnenehia naguo o waro wothe ũngĩhũthĩka nĩgetha ũnyitie ndungata yaku mũtego wothe ũngĩhũthĩrwo werekeirio kũrĩ Bishop John Githire nĩ twaũtegũra nĩ twaũhurunja nĩ twaũcina na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo ndakũgoca na ndakwambararia nĩ ndakũnenehia Ngai na arĩa marĩ wĩiru no tungata meciragio kũnina gĩkuũ kĩngĩerekerio irio-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo irio ciothe cingĩthagathagwo irehwo kĩgongona-inĩ cirĩ cia kũmũnina nĩ twacirega itikanamũkuhĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nguo ciothe ciake cia kwĩhumba ingĩethererio mũtego harĩ cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo cimũkinyĩrĩre atekũmenya twandacitherithia na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa roho mũtheru na ndakanakinyĩrwo nĩ mũtego na ũmwe wa nguo wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Ngai nĩ ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai rĩrĩa gatagatĩ-inĩ ga atumia mũhe ũũgĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri mũhe ũũgĩ gatagatĩ-inĩ ka anake mũhe ũũgĩ gatagatĩ-inĩ ka airĩtu mũhe ũũgĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana cia tũĩ na ciana cia tũirĩtu ũmũheage ũũgĩ nĩ tondũ wĩ hinya o mũndũ atumũre kanua gake thaithanĩra ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ĩra Ngai no mũgwete na rĩtwa rĩake wĩre Ngai ndaneana ndungata yaku Bishop John Githire na kũrĩ we Ngai mũtugi ũmũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai rũĩrĩra ngoro yake nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai arĩrĩria ngoro yake nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ mũgitagĩra ũru wothe ũngĩthugundwo no harĩrĩria igũrũ rĩake nĩguo twaũharagania nĩguo twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrimagandara mũcaya twamwĩta Bishop John Githire
mugi uyu moko-ini mandungata na ngombo ya wira waku Bishop John Githire ndamuneana na kuriwe murithio mugitire no muhe ugi ni tondu wi Ngai riria hiothe angikorwo mutego-ini wa andu aria mategaga ciugo cia kanua makienda kumucirithia na ugi na hinga muheage ugi ndukanareke kanua-ini gake kume kiugo gikatuma wira waku uconorithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoera ngoro yake ugi ndamwitiria hinya waku ndamwitiria ugi kuma gite-ini kia uthamaki rwirira ngoro yake hitha ngoro yake thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni ndahoya na ndacokia ngatho amen amen maithori macio maarĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru kirira muno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga twara gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Ũguo nĩguo twetĩkania twahoera ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Githire ndamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake wega-inĩ waku na wa mũrũgu Ngai ithe witũ twahoya na twacokie ngatho kei tũikare thĩ amen and amen and wow nĩ mũnogire he mũndũ raigua gũkoma he mũndũ hũtire he mũndũ mũhũtu nĩ kũrĩ mũndũ mũhũtu ũkorwo wĩ mũhũtu hena tũirio kana tiguo ũgũtingĩaga tũirio Pastor Dan ĩni na nĩ njũĩ pastor wa Gĩtugo nĩ atũthagathagĩire kĩndũ ithe tiguo no nginya nĩ mũtugani no nginya tũthagathagĩre kĩndũ haya thĩinĩ wa Judges ĩro cio ngĩ tũtirĩ tũrarĩkia maandĩko na nĩ wambĩrĩirie kũigua heho na nĩ wĩkĩrire jaketi wa karecho wekĩra jaketi na nĩ thaa cia kiugo mwathani arotũteithia tũkinyire ha tũkinyire cigana kaĩ mũriganĩirwo nĩ maandĩko mũgũthi kuga nĩ tũrathimirwo ha twĩ thĩinĩ wa kĩ Exodus Judges cigana ithathatũ tũkinyire verse kĩ ate tũrathoma 24 25 thank you Ngai amwĩke wega ĩro ũcio ũngĩ ũmũthĩ ndũnakoma mũno nĩ ũramenya maandĩko onokorwo ndeiguo gũtondoira ndũkũmwĩra tondũ nĩ ũramenya nĩwe ithe tiguo thĩinĩ wa 25 tũtigĩrĩire ha Gideon aka kĩ gĩgwĩtagwo atĩa na githĩ tikĩo twahoerwo nĩ Bishop twerwo tũrogĩa na kĩ na twarutĩrwo igongo thĩinĩ wa 25 tũrenda rĩu tũtigĩrie harĩa nĩ aruta kori na nĩ ahanda kĩgongona kĩa mbere kĩa thayũ na igongona rĩake nĩ rĩakinyane na kũrĩa andũ a Ashera no kĩ mareka marainamĩrĩra Ashera na Baali no ndarĩ aramomora Ashera na Baali to no nginya momoro verse 25 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũtukũ oro ũcio ithe ti ũtukũ ta ũyũ kwanza nĩ ũtukũ wa thaa cigana thaa 8 na dakika 26 haya atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũtukũ oro ũcio Jehova akĩmwĩra atĩrĩ oya ndegwa ĩmwe njĩthĩ ya thoguo no igua nĩ ndegwa njĩthĩ ũcoke ũthure ĩngĩ ya kerĩ ya mĩaka 7 ya iria enacio nakĩo kĩgongona kĩa Baali kĩrĩa thoguo arĩ nakĩo ũkĩgũithie thĩ na ũtemenge Ashera ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kĩ
ati erwo kigongona kiu Ngai amwira kigongona kiu ni kiau ni giithe tareke tucokere wiigwe na gwikinya atiri ati utuku oro ucio koguo ri utuku ucio ri ahandire ki niguo rutire igongona ria kori na niguo atigiria handa kigongona kia thayo na agigita Jehova Shalom. No ithe nioi brother ciake ni cioi mamu wao nioi andu a Isiraeli ni moi matioi mugunda-ini oro ucio koguo na nikio ngwiraga haria hothe uri hamurage hagakorwo kigongona tiga kwiruta kwaganaga amuraga handu haria hothe uri kigongona njiriga kuheo wira umwe testimony imwe hakire ngoro yakwa ni mutumia umwe na ni njue mitambo-ini ni single mother akoragwo nja wa bururi akinjira kuma ria ndatonyire bedroom yakwa ndi single mother ndekaga maundu maria mothe ndekaga ngigarurania kila kindu ngicenjia gitua riu gitumi gietu uguo ni ari ciana no ciana ndungimenya ni atia cingika ciana rimwe ni cieganaga na ndumenye koguo ri akiona ruga sitting room kare na kodare ndagigatua kigongona akiona gwa ciana ciake ndagicitua kigongona riko riake agithi bedroom yake akira Ngai ona kahana uguo kahana ndakwamurira ka bedroom gakagako gakorwo kigongona akicejania beddings na whatever kila kindu agika agitheria kiroho riu niguo njiraga kuma ria ndamurire bedroom yako ikorwo kigongona ni nyonete Ngai mwathani arogocwo na ni kwamurira Ngai handu ni kuhamwamurira nama no theru hatari ithako ti kwamurira Ngai ucoke hwaini uge next ta mutumia uri wari mumara tiguo koguo ri haria hothe uri tiga guthakaga na handu haria hothe urathi hamurage hakoragwo kigongona wakinya ugithamba amuraga handu hau akorwo kira handu hothe hikigongona giothingu no theru kia Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru gigatherio na thakame ya Jesu Kristo gigakuniko na mwaki wa roho mutheru gikairigiro na ruirigoro mwaki wa roho mutheru handu hau maroho ma daimono maticeraga tondu mutare shaitani ndari aranyitwo hingiro ari okuo no arorura mwathani arotuteithia koguo ri Gideon onokorwo baba wao ari muhoi wa mihianano hari undu maugenagia na Gideon ni atuite matua nioi Ngai na ni atuite matua wende kuinamira shera na bali onokorwo ciaritwo moko-ini mayo ni wakorire koguo mandiko makaiga atiriri akirwo ni Jehova Ngai oya ndegwa imwe njithi ya thoguo agicokio thuri ingi ya keri ya miaka 7 ya iria enacio iria ithiari nacio na nikio njuga kaingi Ngai ndangihuthira ndangigwitia kindu kirio tari andu ni kuga maugaga ni ndiri kindu andu maturite uguo na nikio ngwiraga ti kumenyera kugaga nduri tiga kuinaga rwimbo rukiinwo ni andu ni kuritu tigana naruo gutiri wira ndakwira tutirathimagwo twi ngwataniro asha Ngai atua guturathima individually taru hindi twarutiro igongona ha ni kuri ukuri wathi na mbere ni kuri andu makurwo na tutihanaine koguo ona ha Ngai ndangiharuka ugu ati amukira ikirathimo inyuothe asha ona riria Ngai akihema ya gitungano yakagwo ugithoma wandiko Jehova Ngai aumirire Musa akimwira atiriri ni thurite muhiriga muna na muna gatagati ni ka mihiriga 12 Israeli na mihiriga ya Lawi iria yari 3 akimwira ni thurite gatagati ni ka muhiriga wa Lawi muhiriga muna na muna ngamahe ugi woria megwaka kigongona mwathani arogocwo koguo ti andu othe mathuragwo kana ukaigua ati Ngai oya othe asha nikio itagwo hand picking niguo kogwake ni gucagurekaga atia acaguraga koguo ri Ngai ndangigwitia kindu atari riria Ngai arenda umuhe ihinda agutwe muthaithani ndangienda gugutwa muthaithani atoi ni wi muthaithani agwitagia kindu kiria wina kio agikwira ndenda unyinire ndangithi gugwitha kimenyaga we ndui ni aramenya uyu ni eguthathaya uyu ni kugosha uyu ni kunyinira
na ti mugambo gukorwo ati ni mugambo ratuga mnyororo kana mutu Ngai niwe wikiria thura koguo Ngai ndangigwitia kindu utari nakio mwathani arogoco koguo nikirirwo ati oya ndegwa iria thoguo ena ndirirwo thia kahoe neighbor koguo kiria ena kio niho oire ndegwa igiri ya mbere akioya agicoka kirwo oe ya miaka mugwanja na ya miaka ino mugwanja nigicaukirio ngithoma thiini wa Genesis kiria cera kwa Ibrahimu kiria athenjeirio ria mari araika na araika eri ni njau uigua kigombe gitagwo gikuru kikombe gikuru kinyama ki nguru na ndiriki ndiri cama no uria gega cithi getagwo atia gacithi ndona haha njithi no gwikoragwo ina nyama itagwo atia njororo koguo ri maandiko makoiga atiri koguo kirwa thure icio igiri na ni ukuigwa gitumi kirwa thure icio igiri ri imwe yari ya kumomora na imwe yari ya kuhanda maandiko makoiga atiri no horo no waritio thini wa thama thini wa gucokerithia mathani thini wa tiriri bũrũri no ucokeretwo ona wathoma he handu hutitio thini wa ibuku ria Johana no igwe ni utuhutitio maandiko makoiga ucoke wakire Jehova Ngai waku kigongona guku mucii uyu no iguririrwo akire ki Jehova koguo mundu mwenyewe niwe wakaga tiga kuhenagio ni diviners naku ati ndoka gukurutira ngoma njoke ndienda we niwe mwenyewe we niwe wiyuikana uhoyaga Ngai wa ma niwe wiyuikana uhoyaga Ngai wa maheni koguo ri diviners ni kuhenania mahenanagia na kuria Ngai anjira Ngai aro no we mwenyewe niwe Gideon erirwo jakira kigongona oguku mucii uyu wa Joazu Mwebiezeri koguo nawe mwenyewe mundu mwenyewe niwe wakaga kigongona na niwe ukimomoraga we niwe mwenyewe eheragia Ngai na niwe mwiraga tonya Ngai na no mwiraga ehera ni ugo ni ndaigania na kehera ndari bara koguo maandiko makaiga erirwo kiriki Jehova Ngai kigongona na nikionaga igongona imwe ni ciaga gukinyanira ukona micii imwe o toria kururaga kana rimwe ukinyaga ukona ni guthukire kuria ndoreta ru Grace ni jwe twina kihawa electrician uhoro wigie thitima cingitukanio positive negative cikaga atia niki cikaga ukagia na ki na gukagia ki ona mwaki no wonekane uguo no taguo naguo riria uratukania kigongona kia Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru na kigongona kia mihianano na nduri hingo kigongona gio thingu no theru no horo wa ma ungikieheria taru kwa muhiano reke huthire ngari ukorwo wa meruta kigongona ini gio thingu no theru no horo wa ma wikarire ngari ugitwara nywe wega Ngai ngari o merutire ku kigongona ini gio thingu no theru kiugo ini kia Ngai uhetwo ni Ngai ucoke mitwe ni ya kirafu ni ya waganu ndiri undu ungi no nginya nikio rigo ni Ngai wa wiru akoragwo ri uguo Ngai wa wiru ndangitikira kugayana ki ugoci na ki koguo ithe to nginya uthingu no theru kigongona kiu kieheri indo ciao shaitani akonege na shaitani nyari kindu ndari kindu koguo ni ugwati kiria giothe waheo ni Ngai ndugecokagie weru-ini na waganu kindu giothe uhetwo no thingu no theru kimaintainagwo no thingu no theru kindu giothe nakio kiurogi ndukakirehe uthingu-ini nikio raigua erire Israeli akira Haruni wega na Musa mere Israeli bia cionekete umaraya-ini warume kwarume kana utumia gwa tumia makirwo mutikana cirehe kigongona-ini twathomire inyi tukiigua uguo koguo uguo niguo atari koguo maandiko makaiga akirwo kire Ngai kigongona mucii nerwa kireri na kigongona mundu mwenyewe niwe wiyakagira maandiko makathi na mbere kuga hau iguru kihingo-ini ni murathikiriria kiria kirumu ugiake wega o ta uria kiagiriire gwakwo ucoke wega woe ndegwa iyo ya keri umirute itwike ihakiria njino na umicinire na ngũ cia Ashera iyo watemega koguo erirwo kihingo kirumu
Kihingo kirumu ni kuri indo imwe itari ni igongona ni maita meri kana makanitha ni maita meri. Ciothe ni ugukora cina Bible. Ciothe ni ugukora ikirwo mwathani agocwo. Ciothe ni ugukora ikirwo ona ihinda ria guthiuma ni ugukora gukirwo kwina roho. No ni kuri kigongona kio igwirerire Petro akimura iguru ria kue ni gwaka kanitha murumu githe tigwirirwo na hingo ciakwa gumeitigeka atia. Koguo kigongona kiria kino thingu ti hinde ria kigongona kia hingurirwo na ti muingi wa andu tuge ati andu acio mekuihurite ni kuonania kuu kwina uthingu. Kigongona kirumu ni kiriku ni kiria kino thingu no theru no horo wa ma ni kiorirwo atiriri ya kiri urutire kigongona ini kirumu na nikio tugaga indo citu tukamenyerera tutikae kuruta indo citu tuthi tukanyitirire uthamaki wa mihianano tondu no iriaga maciara no iriaga guciara na no kuriuma bara mwathani arotuteithia no ri indo citu twacitora hari uthingu no theru no horo wa ma ni hari ukurio mwathani arotuteithia na nigetha ukurane na nigetha umenye ndumenyaga ni rwimbo muno ndumenyaga ni kuoha mato ni kurama njuire ni guikara ni guthiuma muno ni kuina muno iyo ni kindu mundu aguuragirio ni Ngai na nikiaraiga thiini wa Deuteronomy ati niuga kinya kigongona-ini kuria gagutongo uguo ni gwirire Israeli. Koguo nigetha umenye kigongona kino thingu no theru no horo wa ma kuria kuri na mwaki wa roho mutheru no iguru ringi kuguuriria ati maandiko makwira ati ni ukaigwo mugambo gikwira ino niyo njira mirumirire mwathani arotuteithia. 27 niko igana ke Gideoni agikioya andu 10 thiini wa ndungata ciake agigika ota uria Jehova amwirire na guikinya atiri ati tondu no igwa oire itaini riao riake ni mwanyita nake Gideoni agikioya andu 10 thiini wa ndungata ciake ndathire kugira thiini wa ndungata cia ithe niki tondu ndungata cia ithe ciari na experience ya Ashera na Bali. Koguo we niwe ni kuri Ngai nikio athurire aria mari hamwe nake mwathani arotuteithia na nikio ari ugwati munene ririo rathie gwetha kundu kungi na ku kiria giatumire sons cia Haroni ciuragwo ni Jehova Ngai ni tondu ni mathire kuhoya mwaki wa kungi. Wetigagire na umenyagirire tiga guthiaga tiga kumenyera guthiaga kuri diviners tiga kumenyera guthiaga okundu tiga kumenyera guthiaga okurathirwo uri uthi ureheita ritari ria Jehova Ngai wetukanie na niwe ukona thina tiga kumenyera guthiaga ti andu aria wakoroka imuhoere gwakwa ukaimuhoera ciana ukaimuike tiga kumenyera. Gideoni agirire andu aita riake ndungata ciake andu arioi na ithu nikio turirwo ati tuikagirire ki aria turia roho mwe na tukumenya ati mundu turia roho mwe ti kuinithia ati tondona Pastor Monica na microphone akeinithia no muinithie but kwina bara spiritually mukoro ni muruaga na mundu cio spiritually na gakoro mundu cio kunyitana nake ni hinya muno mwathani arotuteithia. Koguo ti gukorwo ati ni tuthomaga ati kana njuge ati ni tuthomaga na Pastor Mukuha tondu ni wa murasha no tukorwo kiroho-ini ni kuri bara no andu matimenyaga physically turonekana turiega muno but spiritually ni tuwaine ni tumenyaga ni turarua kiroho mwathani arotuteithia. Koguo ni wega gukorwo kihoya ukera Ngai he andu aria turia roho mwe he andu aria na nikio na Musa arahurirwo ni Ngai riria Ngai aririe through Jethro akimwira thura athuri acio 70 aria meguthi gugutungata hamwe nawe. Ngai ndamuheire ni akuranire Ngai agikurana andu aria Musa mathurirwo mangiarehirwo matiari roho mwe na Musa na nikio Jehova Ngai amwirire itikira gwika uria werwo ni Jethro onokoro ni father in law wake na ari muthinjiri Ngai akimwira itikira gwika werwo ni Jethro ni tondu ni nguharuruka ndute hinya umwe uri thiini waku harurukie thiini wa thuri acio 70 niki giatumire Ngai eke uguo matikari tuherie Musa utungata nigetha mauga ni guthie
mauga nĩ gũcoka mauga nĩ kũrũgama mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru koguo nĩ wega gũthura ita-inĩ rĩaku ti kuga ti to mũndũ nĩ mũthomaga nake ita-inĩ rĩaku ire Ngai he mũndũ ũrĩa tũgwatanagĩra twĩna roho ũmwe nake koguo Gideoni maandĩko makaiga akĩoya ndungata nake Gideoni agĩkĩoya andũ 10 thĩinĩ wa ndungata ciake agĩgĩka ta ũrĩa Jehova amwĩrire eke na gwĩkinya atĩrĩ atĩ tondũ nĩetigagĩra andũ a nyũmba ya ithe ona andũ a itũũra rĩao ndahotire gwĩka ũndũ ũcio mũthenya no awĩkire ũtukũ etigagĩra ona nĩkĩo twahoerwo twerwo roho wa guoya roehera thĩinĩ witũ githĩ tũtiehoerwo na twĩrwo roho wa guoya nĩ ũtũmaga mũndũ ndageke ũndũ mũnene nĩ gũtũmaga mũndũ ndagakinyũkie twĩragwo atĩrĩrĩ guoya ũtũragia kĩ agĩkorwo maugire atĩ na matiarĩ roho-inĩ guoya ũtũragia kĩ ũkĩa mũci tondũ nĩ ũretigĩra rĩrĩ ngumĩra thingerwo no ndirikanaga rĩrĩa Ngai atwaririe ũhoro wa kũiga television twĩna bishop nĩ ndaragia na andũ arĩa mena television andũ arĩa manaiga television no gũtirĩ kĩndũ twaikagĩrio tiguo bishop guoya na kwĩ hĩndĩ ĩmwe tukire tũkĩarĩrio gũkũ kanitha-inĩ nĩ andũ tangĩciria mena television magĩtwĩrwo kũrũhe kĩndũ itangĩenda mwĩcirie thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kĩndũ ta kĩu nawe hĩndĩ aratwĩra atĩ athi kũhingũra ĩngĩ nĩ areciria gũkahingũra ĩngĩ ya lunga ĩngĩ no atwĩra atĩa ndikĩenda mwĩcirie ũrĩ akĩgũtha metha 1-2 maita matatũ koguo rĩ bishop akĩnjĩra atĩrĩrĩ aya rĩ matahana Goliathũ ũrĩa watũraga o rũcinĩ na hĩndĩ tũramoria nĩgetha mũre we wambĩrĩirie hau igwĩkĩrĩra kĩa mũndũ tondũ nĩ wega kũhoyaga kĩrĩra tondũ nĩ Ngai ũkoragwo hete andũ acio magathiathi no kũrĩ amwe mangĩũka koguo guoya no ũtũme guoya ũrĩa wothe twaikagĩrio na tũkerwo na maũndũ matarĩ mega koguo guoya no ũtũme ũtũre ũtegwĩka ũndũ nĩ tondũ wa guoya na andũ arĩa othe marĩ guoya ndwagaga mwarĩ wa nyina wĩtagwo ũhinga nake ũhinga ndwagaga mwarĩ wa nyina wĩtagwo kĩ rũmena ũkambĩria kũmena tondũ ndona irũngũ nĩ arainithia na nĩ ndĩ guoya wa kũinithia nĩ ndiretigĩra ngambia kũmena irũngũ guo nake ĩkagĩrĩra karĩo ndũmũthũraga nĩ ũrĩinaga athamĩtie kanua ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ inithagia atumĩtie none nĩ guoya wa kĩ guoya tondũ ndarenda gũka haha ainithie koguo rĩu agagũikara akiuga ndĩmũthũire niĩ nyona athamia kanua kana kauga ũrĩa ithe mũrini arũgaga agathithi ti ndiendete no ũgakora nĩkĩ nĩ guoya nĩ ũciaraga rũmena no ũgatũma mũndũ ũcio agathũra wĩra wa Ngai mwathani arotũteithia koguo rĩ nĩkĩo ũraigua Ngai hingo ciothe arutaga na njamba mũndũ wetĩkĩra gũkũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ciaragwo arĩ njamba no nĩ kiugo kĩa Ngai gĩũkaga ithuĩ na Musa ndarĩ na guoya Yes agĩtĩkĩra Ngai akĩmũhũthĩra guoya ũgĩka atĩa ona mũndũ tetigĩrire erwo ũndũ ndacokanĩirie na Ngai nĩ Harun nderire Ngai ũndũ erwo hakuongea koguo rĩ Ngai arotũteithia nĩgetha tũgĩe na ũgĩ koguo nĩ athura andũ 10 Gideoni tũkarwo tũkona andũ aya 10 warora ũkona karoko na Musa nake no cio nĩ erirwo thura ihengere igĩrĩ thondeka ihengere igĩrĩ andĩka maandĩko 10 twara nĩ maathani makwa marĩa 10 koguo rĩ maandĩko makaigana gũikinya 3:28 nĩgetha bishop arũgame atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a itũũra rĩu marokire gũkĩra rũcinĩ tene makĩona atĩ kĩgongona kĩa Baali nĩ kiunĩkangu kwanza nwamba kũigua nĩ etigĩrire kũmomora kĩ muthenya etigĩrire andũ ao na andũ a itũũra gũtirĩ kĩndũ gwati ta andũ a family members gũtirĩ kĩndũ kĩrũrũ ta andũ a itũũra rĩanyu itũũra family nĩ kũĩ wega family nĩ gũkũranaga wega itũũra nĩ rĩkũĩ tondũ nĩ rĩkũragia atĩrĩrĩ haiya githĩ itũũra Jesu Kristo ndaririe itũũra nĩ ũhoro ũcio tũraragia bishop
ithe Jesu Kristo ndarĩirie ũhoro wa itũra ithe tiguo rĩrĩa rĩrorire akiuga nĩ hinya kĩ mũnabii kũiguĩka kwao nĩ hinya mũno itũra rĩ appreciate utungata kana gĩko kĩa mũndũ ndũrekwo nĩ mũndũ tondũ othe maugaga atĩ ũcio tigana nake aciarwo tũkĩmuonaga haha mwana ndĩrathomithagia kĩ mũthenya ũngĩ mwana ndĩramiragia kĩ mũthenya ũngĩ koguo family nikio tuigua turengerũrĩra nikio iguaga itũra nĩ rĩtũra rĩnyitĩte mũndũ na family nĩ itũra rĩnyitĩte mũndũ tarĩu ũngĩrora gĩtũmi kĩa andũ aingĩ mahike na makahikania magacoka metagio mũciĩ nĩ ihingo nĩ altars ici cia itũra na cia family kaikare gĩkwĩraga ũrĩa twĩtwo ndahikire coka na rĩ itũra rĩgakwĩra atĩrĩrĩ nĩ coka ũrereirwo haha coka haha koguo kona andũ aingĩ wonaga mathiĩ mũndũ agathiĩ kaiga rĩu nĩ ndathiĩ gũthũkũma na itũra rĩ hinya rĩhiũkaga nginya ng'ongo cia bũrũri rĩgakora mũndũ wa UK kana Canada kaneko rĩkamwĩra itũra nĩ rĩragwĩtia coka family nĩ ĩragwĩtia altars icio igĩrĩ nĩ njũru mũno tondũ ũtare nĩkuo mũndũ aitaga thithino yake nĩkuo mũndũ aitaga kĩ ona thakame yake itũra-inĩ na thĩinĩ wa family koguo indo icio igĩrĩ cikaraga cigĩgwĩtagia no ngĩrĩmwo kũrenga rũrĩra rwa family na ũremwo kũrenga rũrĩra rwa itũra wĩtigithũkanie na itũra no ũgacoka tondũ nĩ ĩtũragia mũndũ na fear ũgatũra na kĩguo na mũndũ ambagia atĩrĩrĩ ũgatũra na kĩguo ya ndũrĩ ũndũ ũgeka ũgekora nĩ wacoka kũu ũgathiĩ nyingĩ ũgathoma ũgakora nyingĩ nĩ wacoka kũu ndũrĩ handũ thia nĩ itũra na family tondũ makuonete hau moĩ hinya waku nĩ moĩ weakness yaku koguo manyitire mĩri yaku tene na no foundation cia mũndũ cireizagĩrwo ku foundation cia mũndũ ireizagĩrwo thĩinĩ wa family na itũra na family-inĩ nĩ gũkorwo kũrĩ itũra-inĩ koguo mĩri yaku ĩtambagĩra family-inĩ na family ĩrĩ oku githĩ cũcũ ndũciaragĩrwo gwa cũcũ wanyu ũkera kũrĩa nĩ gwa cũcũ wanyu ũũ nĩ guka wanyu ũrĩa nĩ tata ũrĩa nĩ ma nĩ mũranyita koguo ithe tome itũra-inĩ rĩu na family magathi magakũnyita ũtangĩcoka itũra rĩu ũrĩa rĩrĩ ũtangĩcoka na nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo Moses arĩ na ihinda rĩritũ atwarĩtwo State House agaikara kuo no aiguaga itũra rĩakwa na family yakwa nĩ amwĩraga umake kana ndacokire kuma uma kũu nĩ itũra rĩ hinya koguo ũtangĩtigithũkania no ũtangĩrũgama ithenya-inĩ na nĩkĩo tũrĩ gũkũ nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa maũndũ macio twĩtigithũkanie tũrege na twĩre Ngai tũteithie nĩ ũragaga mũthuri wa mũndũ itũra family nĩ ũragaga mũthuri ndũgecirie atĩ andũ othe matigĩtwo marĩ ndigwa nĩ igũrũ rĩthurĩte hinya wa thakame na maĩ na ndakwĩra mũndũ aciarwo ta rĩu ithuĩ tũgĩciarwo ihinda-inĩ ritũ tiga ithuĩ tũraciara rĩ ithuĩ tũgĩciarwo ihinda ritũ twaciaragĩrwo kũ mĩciĩ kana tigo Triza Mũcume atĩ auma mũgũnda aciarwo kana gũtithiaga ũguo ũkaigua nĩ arakire atĩ thakame ĩgũitĩka kũ yaku thithino ĩgũitĩka kũ ũguo nĩ itũra rĩu ta no rĩkũrekie koguo ũgĩũka Nairobi rĩ Nairobi ũkaga wĩ branch roots ũkoragwo citigĩte kũrĩa gĩcagi ũgaikaranga nyingĩ ũgacoka koguo nĩ wega mũthenya ũmũthĩ tũhoe na twĩre Ngai tũteithie wĩre Ngai ndirikana na ũkahoyagĩra wĩ mũciri ũkahoyagĩra ciana ciaku iria ihikĩte na iria ihikanĩtie kana nĩ atumia ndigwa arĩa megũkũ athuri ndigwa arĩa megũkũ rega no kauga nĩ ciana ciakwa itigatigwo nini airĩtu akwa na anake akwa kana wĩ single mother wĩ gũkũ tiga kuonaga atĩ ugage atĩ tata witũ ũrĩa ndatwĩtwo ndahikĩte no ndahire ona ciana ciakwa renga rũrĩra rũu nĩkĩo ũkũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha kĩruka altars icio cirĩtia ciana ciaku ikamera coka na kũrĩa ũregane nacio koguo kĩrĩa kĩngĩatũririe Gideon kwa Baali na Ashera age kũhũthĩrwo nĩ Ngai no menye Gideon angĩagire kuma kwa Ashera nĩ angĩohire Isiraeli ita rĩrĩa rĩarĩ thutha wa rĩwa Gideon yothe rĩarorete Gideon nĩrĩo rĩarĩ nene Isiraeli ng'ima
mihirigo yothe 12 plus mihirigo ĩrĩa 3 ya Alawi othe maikarĩte macũthĩrĩirie Gideoni. Tawicirie ni andu igana matũrĩte akĩoho-inĩ nĩ tondũ waku, tondũ wa kwaga nĩ guoya we nĩ ndĩretigĩra gwitũ baba itũ atũrie tũtikanekio. Nĩ igana mataugaga kũrĩa mathomaga kanitha nginya kũrĩa aciari ao. Nĩkĩ to baba wanyu nĩ akwĩrire gwitũ kanitha nĩ woĩ nĩ Parigamo, ũyũ ũngĩ nake agĩkwĩra nĩ Thuatira. Nĩ igana matũraga na guoya gwĩtigĩra family ndĩkae kũmenya. Ngũkwĩra ta Isaac ũrĩa erire Esau rĩrĩa Esau okire akĩmũria baba ndũtigĩtie kĩrathimo na kĩmwe, akĩmwĩra gũtirĩ, akĩmwĩra rĩo kanoga kĩ gũikara icoki-inĩ rĩu wekĩrwo, rĩu kanogio nĩ mũtĩ ũrĩa wekĩrwo ngingo nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkaũruta ũtuange na wĩke atĩa no ũte kana ti gwĩrirwo, tigwo mwandĩko moigaga. Mwathani agocwo, kaĩ mwambirie gũcũnga? Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ kiugo gĩkoiga thĩinĩ wa 28 na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a itũũra rĩu marokire gũkĩra rũcinĩ tene, nĩ andũ igana mamba gũkĩra nĩ itũũra, makĩona atĩ kĩgongona kĩa Baali nĩ kiunĩkangu gĩkagwa thĩ, onayo Ashera ĩrĩa yarĩ hakuhĩ nakĩo nĩ ndemenge, nayo ndegwa ĩyo yake ĩrĩ ĩgathĩnjĩrwo kĩgongona-inĩ kĩu gĩakĩtwo rĩ. Noigua nĩ makorera nĩ andũ a itũũra. Itũũra nĩrĩo rĩhiũhaga gũkuona, itũũra nĩrĩ kũmenyaga, itũũra nĩrĩ roraga kana kenda. Nĩ mũranyita? Itũũra nĩrĩhiũhaga kũmenya gaka gagatuĩka mũthamaki mũthenya wa rũciũ, mũira gatuĩke nĩ tũgũkoraga. Itũũra nĩrĩhiũhaga gũkũrana na kũmenya. Itũũra nĩrĩo rĩkũraga rĩkamenya gatuĩka mũthĩnjĩri Ngai mũthenya wa rũciũ, no mũira ũguo. Itũũra nĩrĩmenyaga nĩrĩthiaga kĩhiko-inĩ rĩkarora kĩhiko rĩkamenya aya nĩ megũtũrania na manyitana nĩ mageka maũndũ manene. Itũũra nĩrĩonaga, koguo itũũra rĩonaga destination yaku wo tamĩonete, family tamĩonete. Rĩu family nayo cokaga kwarahũka. Family toragia mũndũ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa gũciarwo ĩtagwo atĩa mũrita-inĩ ũmwe, nĩguo bishop, mũrita-inĩ ũmwe, nĩ tondũ muohithanĩtio na branch ĩyo na stem ĩyo, yani mũtĩ ũcio, nĩ tondũ wa gũciarwo mũrĩ kĩndũ kĩmwe ũguo. Hau nĩho family ĩtoragĩria mũndũ. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ itũũra rĩaroka rũcinĩ rĩakora Gideoni nĩarete magiri Ashera, makĩigua ũru mũno, magĩkora Ashera nĩ ĩgwĩte. Ithe tigwo maandĩko matwĩra na Baali ĩkaunĩkanga, Ashera nayo ĩkagwa, nĩ ndemenge nayo. Magĩkĩũrania atĩ 29 magĩkĩũrania mũndũ na mũndũ atĩrĩ nũ wĩkĩte ũndũ ũyũ, na rĩrĩa makĩũrĩrĩirie mũno gũkĩranwo atĩrĩ nĩ Gideoni wa Joashu wĩkĩte ũndũ ũyũ. Koiguo nĩ itũũra rĩorĩrĩirie, itũũra rĩkĩmenya nĩ mũndũ mũna, na nĩkĩo ũrona ona rĩrĩa Jesũ Kristo aciarirwo ogĩa njata mathire gwĩka atĩa? Herode igua nĩ mũciari akirie atĩa? Amerie thiĩ mũtuĩrie kĩ? Erire ogĩa njata atĩa? Thiĩ mũtuĩrie mwamenya mwĩke atĩa? Mũkĩre ha nĩgetha nani thiĩ ngeke atĩa? Yes, nĩ itũũra. Itũũra rĩkĩmenya he kĩndũ, he njata yagwa. Herode akĩmenya mũthamaki he kĩndũ gĩaciarwo, to Jesũ arĩ orĩ karũkenge. Kĩrĩa gĩatũmaga orie karũkenge kau na ndonete ũhoro wako, no nĩ akũranĩte. Nĩ itũũra rĩrĩ itho rĩnene nĩrĩonaga, na nĩkĩo wonaga tiga nĩ agĩkũũ matatarĩirie rĩrĩa tweragwo rĩrĩa wĩna nda hithaga ndeyo, ũkĩhũra nguo mũndũ ahũraga, heagwo kĩrĩra nĩ mami witũ ũrĩa mahũraga mũndũ ona tũkuo tũrĩa ona atwanĩkagwo nyũmba mehithĩte, maũndũ ta macio. Nĩkĩo ona gũtiarĩ premature death. Na njĩra ĩngĩ mageragio kwĩrwo ũhoro wa ũgwati wa kwĩyanĩka itũũra-inĩ. Nĩkĩo wonaga no ũtonye itũũra-inĩ wĩna ngari, ũkiuma kuo ume wĩkĩre. He pastor ũmwe wa tũheaga ũhoro agĩtwĩra mũthenya ũmwe nĩagũrire ngari ya RAV4 ciauma ũguo njerũ, na agĩthiĩ kwao mũciĩ. Athiĩ akinya kwao mũciĩ rĩ, atanakinya kwao mũciĩ magĩcemania na mama wao. Agĩthiĩ itũũra makĩmuonaga magĩcemania na mama wao. Kĩhithagio nĩ andũ a itũũra
macemania mama wathiũrũrũkire ngari akĩmĩthiũrũrũka ũguo rĩa mbere na rĩa kerĩ akĩmũria rĩa ĩno nĩ yaku ng'ania ĩno nĩ yaku ng'ania ĩno nĩ yaku ĩgĩthiũrũrũkio ngari ĩyo ĩgĩcoka makĩmĩtonyia mũciĩ ĩgĩcoka kuma mũciĩ yeteirwo mechanic ngari ĩyo na ndĩarĩ handũ na amĩgũrĩte njerũ amĩgũrĩte gwa Toyota nĩ njerũ ĩgĩcoka kuma mũciĩ yeteirwo kũu nĩ makanika yarehwo na mathĩna yakinya gwake ya paki wa hau ngari ĩyo ndiacokire gũgokĩra nĩkĩ mama nĩ thakame mama nĩ maĩ nĩ tondũ wa hinya ũcio kũmĩthiũrũrũka rĩu rĩ thaa ingĩ nĩ tũbataraga gũkararia itũra nĩ tũbataraga gũkararia kĩhumo koguo rĩ itũra rĩona rĩ itũra nĩ rĩamuonire na ngari no ũrĩa waririe agĩkas ngari ĩyo no nĩ family member koguo nao andũ aya rĩ makiona Gideoni makĩũria no ũthire watharũria kĩgongona gitũ no unangire kĩgongona gitũ morĩrĩrie ti atĩ ngoro-inĩ ciao matioĩ nĩ Gideoni ti atĩ ona magĩthi kũu kũinamĩrĩra Shera na Bali nĩ mamenyaga ũyũ mwana ti mwega ithe ndũigua kũrĩ andũ maugaga atĩ mwana ũyũ nĩ andega ndĩ mũnini mũno ũkaigua nĩ marega na kana kwanyu mũtianaigua ũguo koguo rĩ makĩigua Gideoni makĩrwo nĩ Gideoni wa Joashu ũyũ warĩ wa mũndũ gwĩtwo Mwebiezeri koguo ũndũ ũrĩa mekire nĩkĩ makĩmũkora makĩthiĩ kwa Gideoni mũciĩ mathiaga nĩkĩ mathiaga marĩ itũra manengerwo Gideoni nĩ families nĩ mũranyita nĩ ndirona ta mũraigua kĩndũ ndiona tarĩ inyuothe tarĩ gũkoma mũrakoma tarũgamai na igũrũ Airini nĩ ũraigua kĩndũ ndũgakorwo umire moro tu ũke mauge nĩ tũrarathimirwo ndũnanyita kĩndũ tarora mũndũ ũcio wĩ thutha waku no nginya ũrore mũndũ arĩa marĩ thutha mwarorore inyuĩ mũkarora na kũu kũngĩ kĩro nginya ũrore mũndũ ũrĩa wĩ thutha Pastor Margaret rora Beatrice tiga gwĩka Pastor Margaret matharau Philip Karanja tiga gwĩka mũthuri ũcio matharau ndũmũrore wega nĩ watigire nĩ warora mũndũ nĩ ũramuona kana etoro mbona hujasimama nĩ watigire nĩ wamũria nĩ wamuona wega nĩ wamũrora wega mwĩre thĩna waku ũkoragwo ũrĩ ũrĩmwe ndũmwĩre ũguo thĩna waku nĩ ũyũ korwo wĩ mũciĩ ũngĩrĩ thimũ-inĩ Facebook-inĩ no kanitha-inĩ ũkire gũkoma ta mũrore wega ũmwĩre kesha-inĩ wengĩ nĩ ngageria ndigaikara hakuhĩ nawe tondũ nĩ ũrangwatie toro ikara thĩ mwĩre ikare thĩ tũigue kiugo ithe ndwamenya nũ mũriganĩtie koguo nĩ ũkamũrora wega kĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ koguo maandĩko makoiga atĩa andũ a itũra magĩrĩte Gideoni kũrĩ family member na nĩkĩonaga arimũ tene twaingatagwo cukuru kana ona rĩu ciana citũ nĩ cingatagwo cukuru nĩ koragwo yetereire kĩndũ gĩtagwo power and authority kuma kũrĩ mũciari na korwo kũrĩ arimũ me gũkũ ndũkanathi wĩ mũciari uneane mwana waku kũrĩ o nĩ ũkageria kũgĩra hinya ũcio reme kĩndũ gĩa thakame gĩtirĩ mũthako rĩrĩa mũciari etagwo yagoka twagwĩtaĩtwo mwana waku nĩ mwaganu ndũkana nĩ ahorwo piũ ndũkanagerie kwaria mĩario teo kũu nĩ kũneana no wa hand over mwana waku kũrĩ o koguo wamũruta moko-inĩ maku wamũnengera waneana arimũ nĩ ahorwo nĩ mwana gĩko rangiĩte ndũkanageri mũciari ndakinyaga mũthia mwana ndethambagwo moko mwana ndaikagĩrio moko ona angĩgakorwo mũru atĩa wĩtwo gatagatĩ-inĩ ka arimũ nĩ ũkarũgama ta mũciari we nĩwe lawyer wa mwana waku wĩtagwo cukuru ũgathaithanĩrĩre mwana waku ti kũmũneana ti kũmũikania
arimu marikitie nake ndubati kurikia nake kwanza uguo tumeraga tutiguthi twi ngari imwe ndi kwenda gukuona thima ndukanagerie nikio unaga atiriri lawyers me haria magicira marugama na ki my client ni oraganite yes ni yite yes no marugama kuga atia akamu ndetikagira kuneana client wake kwi jaji uguo no tagu nake Jesu Kristo arugama nikio igwa Ngai ni jaji Jesu ni lawyer wa ma ginyumuthi uyu richo ririaga na Ngai akanogio ni recho Ngai akoiga ni ngumunina Jesu akarugama lawyer ndari njikania kabu ni atonogia agathaithanirira ndigukuthi nake kuria iguru agathaithanirira nake roho mutheru uria wigukuthi agatumwo kuri nie nani ngahinguka maitho gakurana ndire njira-ini ya magacokio koguo ri ni ugwati ona riria turathi gucira cia mici riria wetwo ni tondu wa muiritu waku mwanake waku arekire ndukanaikanĩrie ciana icio moko ndukanaiya uyu ni gikorara ikara ugithaithanaga aragia ni gukwagira mwarimu ni gukwagira through teithio waku na through teithio wakwa aragiriria koragwo wi loya ni muteteri mwaririria murugamiriri mutiririri wa kindu kiu gitari kiega na gutingiri maloya koro turi andu kutuikaraga turi andu athingu no atheru gutingiyagwo gutingihananagio gutingiuraganagwo niguo nikio roigwo otogu kwina maloya guku thi iguru kuri no mwe na hindirio cio mwe uhoro gathira tige gutuika loya oguo noguo naguo guku thi magathira koguo ndukana neane wi muciari weherie mahinya na wathani neane mwana waku uhoro ukiothirite ndukanetikire mwaragiririe ona riria ria mena ciana ciao cinjera gutira makania mwana ciekire atia kindu ni manyaga Paul ari muragani kiugo kia Ngai gikimugarura Daudi ari mumaraya kiugo kia Ngai gikimugarura Sauro ari ngithari ari mumaraya kiugo kia Ngai gikimugarura Ngai ucio utaikirie guoko iguru riao ri ona ni njiraga Ngai undeithie na otogu nani atarikie guoko nenie ri nawe ukarugamaga na ni kiria kihakwi nani ngagithaithanira mwathani arotuteithia koguo ri ni ugwati wi muciari guthi kuneana kindu gia thakame gitineana gukirwo ni ndarikia nakio koguo Gideoni tareke tuigue Gideoni agirwo ku itura riria aciarirwo riria arereirwo riathi kugira Gideoni nigetha Gideoni aneanwo kuri family tareke tuigue kana family ni ikumuneana nao magikiurania atiri nao magikiuranio mundu na mundu uri atiri nu wikite undu uyu na riria makiuririirie muno no igwa ni undu matwiririe muririirie muno to ni undu mathuthuragia gukiranwo atiri ni Gideoni wa Joashu wikite undu uyu hindio andu acio aitura riu magi akue ni undu ni unangite kigongona kia Baali agakigwithia thi na agatemega Ashera iria irari hakuhi nakio no igwo magirao Gideoni itura ni hinya muno ritingihota gukuraga itura ni gukuha rikuhaga family member kana family altars ni gukunina ikuninaga family niyo yuragaga mwathani arotuteithia koguo yagirite Gideoni ikimugira kuri ithe merire baba watia mumie na gukunja na njire gimendaga mahaneano Joashu uyu Mwebiezeri a hand over power and authority ya kuraga sani yake Gideon kuri itura ni wanyita uria munenaga ciana cianyu ni uranyita uguo ukaiga ni ndamunengera ndiri undu ungikiki uguo mwana koyo koguo ri egwikwo atia koguo agirwo Gideoni kuri itura ria thia kumugira kuri family renda kumutigithukania na family mwathani arotuteithia nikionaga itura
nirihiuhaga muno kurugama taru ngirora gwetanwo hiki ni family members makoragwo marigi kana ni itura niro rikoragwo ririgi makoro meteire tu family imwe yaria ni uguo thini wa graduation ni family korwo nyingi kana ni itura kundu guothe ni itura rikorwo aria magirite Jesu Kristo ni family member yakire aigi kana ni itura ria mugirite tunengere tondu athinjiri Ngai nio mari anini mwathani arotuteithia koguo kiugo kia Ngai gikoiga atiriri Joashu akirwo tunengere muruguo nigetha tuthie nake mendaga mathima murage no Joashu tondu itura ndakwira ritihotaga kuraga mundu ni kuoha rioha no ngithi kwariria itura rikihingo-ini gia kwanyu tondu gutiri itura gwiraga ritari entrance na ritari exit utangiariria entrance ya kwanyu umire ndaingirire nawe na exit umire ni ukundekia ndeti mundu ni ahugukagira itura riaka ukana ukagaruruka uguo kariariria itura ririndekia ni nguthie na nikirona Jesu Kristo rimwe ni arorire itura ria Jerusalem ariririe atia akiariria itura akirira Jerusalem we akirira atia we uragaga anabii kweli ruote mutirekie atugatiri mutindekerie ariririe atia atuo uragaga anabii a Ngai no kameka atia akiru gutura unyariraga ginya hindi riku koguo Jesu na njire niki ni itura riu aririe Jesu aririe itura akirirora ogu akiriariria koguo niriendaga kwariria itura ndekia urire ni njoi ritu gukumatihikaga itura riri no ni ukundekia ni njoi na kia gukumatihikanagia no ni ukurekia ciana ciakwa ni njoi itura na ki itura ri matura manyuaga njohi na meka maundu no ni akwa ni ukumarekia itura riendago na riendaga mundu wino shamba ndakura itura ni kuo hariohaga rikanyarira ndagika ya muthia family mutaru ungiona mundu ohetwo ni njohi uigwe itura rikiuga atiriri uria ni ng'ani wa ng'ania ni ohirwo ni njohi itura ukaigwa muciari akaigwa ucio ni twatiganire nake ucio ni ndarikirie nake kuga tu uguo itura rikaheo pawe ya guthikuraga ndaikaraga atakwite kwanza kihumo kiroiga twaregirie no cio no uguo koguo ri Ngai witu tuteithie koguo tareke turore Gideoni agirwo kuri ithe kana itura ria thigwetie Gideoni kuri family mandiko mokaiga nake Joashu na maramugira tondu Bali na Ashera ni ciatemagwo nake Joashu agikira andu acio othe marugamite hari we aganimu guki ruirira Bali kwanza ginya hena question mark kana ni muguki mihono ni muguki muhonokia mundu uria ukumuruirira ri nioragwo oro riu rucini agikorwo niwe Ngai ri ni areko eruirire we mwene ni undu he mundu unagite kigongona giake agakigwithia thi tondu ucio agigitua Gideoni Jerubali muthenya ucio akiuga atiri Bali ni areko arwe nake we mwene ni gukorwo ni oinangite kigongona giake agakigwithia baba Gideoni ni amuneana ndana muneana no uria angioiga uria tugaga tigana mwana uyu athinetie muno mwana uyu ni kindu giko muno mwana uyu agiite muno uguo ni gwithe wa Gideoni agiaririe bas itura rinyite mwana no ndamuneanire amerie niki kiuru na inyui Bali agikorwo ni Ngai ni arekwo iruirire na agicoka agitua mundu gwitwo Joashu mundu gwitwo Gideon agitua Jerubbaali akirwo atiriri atu uguo tondu niki ni ati mangite Bali ni athia karwe ki na ngai cia mihianano koguo baba wa Gideon onokorwo ni mahoyaga mihianano ni aregire kuneana Gideon ndaneanire Gideon kuri itura aregire na mwana wake
mundu uria wari na benefits andu moka kuhoya ngai cia mihianano Ashera na Baali no ni Joashu uyu Mwebiezeri ithe wa Gideon to ni magiuka ithe tutiano marihaga nguku njiru ithe bishop datutariria wega ithe matioka kuruta obvious kwa murogi ni gwithia moko matheri bishop no akeigua othe maiga atia mwauga atia kwa murogi ni guthio moko matheri koguo ni mwathiete mwarutire cigana tatwire we watwarite ki uria wathiite auge ona korwo utainamire twire ndarutire kina we hau thurungu mwathani arotuteithia koguo ri baba Gideon no korwo ni onaga faida ndaigananirie kirio naga hari Baali na Ashera na ithe na muriu ni aregire kuneana ni muona ituro rerigiraga mundu ni muranyita hihinya wa itura niria muohete niriohete mucio ucio nikio rigwo ni mucio uria wari una thina munene muno itura riohete mucio ucio no beside gukorwo ni mohete mucio ucio matingihotire kunina mucio ucio koguo magiraga power ya uragani kuri ithe wa Gideon nigetha aneane akirega na nikio wonaga ari ugwati munene muno riria mundu ehia kanitha kihinga mundu kanitha kero no ni uguo ndugacoke guka kanitha guku ndugacoke gwika kanitha guku ni ugwati munene muno kire mundu eragwo ni kwirwerago tiga uhoro tiga kuhotha tiga activities cia kanitha ukago gaikaraku no mundu ndaikagio nja kanitha ungiguikia nja ni ugwati no tige kuorotaga mundu ehia ngai angikuguriria uria wikaga no umenye nduri perfect koguo ri mwanake no agwa hikanie tungika atia fatani muiritu cio rutenda oke tumuone muiritu kane maciare mahikanie ithe ti maciare mahikanie koguo twirute mundu ni ehia na kugu ni ehia rigi ni wamukoragwo kanitha-ini niyo ya kindu mundu cio tanamba kumuikania na kuja kumwanira kanitha ngima maandiko maraiga aria macokagia andu njira yo thingu magatura makengete o tajata matuine tene na tene ungiona mundu ahitia ndukaue coro mumenyithietie riake riria garuruke ni ukurathimwo angirega akuigua ndugakue ngoro muhoere agaruruke nake Ngai itweke atia Ngai witu ni egukurathima mundu angikwihia ni mathayo muonie Jesu no waririe muonie yiti ariake mumwitie ndudu inywe kana amwitie tatu angirega akuigua mumune kanitha hindi areha kwi muthinjiri Ngai arega kuigua kanitha mumutirie nduriri riu athuri aria maciraga kana cifu muno ni cifu kana mwetie igoti no nene ndu magararaga riu muthi tunginyita mundu iathimu haria njathaini police post ndukana huhe coro kuri mwihia tondu ikarite nake thi umenye gitumi gia kuia hindi twacemania na mutumia ucio wari na kana kau kanindĩrire Pastor Monica no ne gitumi kiria mgitumaga andu maiye mutumia uyu ndagika-ini ici angitonya matatu-ini one ni urakoma uguo to Pastor Monica ndamukwite gathia gikomana ni akuite mutu wake wangima na managu make mwena uyu ngimura mutumia ucio ne wakoma ri ahurie managu maku na materereri na mutu waku wangima ri ungimunyita muhure ekuiya gathia geke atia akarugire ciana ungigakora mundu agikondu utanahuha coro muige thi ndudu muri inyweri utanauga ndudu inyweri kana tatu arega kumuiguigwa umwitire mundu muretoka urie ng'ania aiyaga gwakwa niki ekaga gwakwa niki mwathani arotuteithia ko gatagata-ini ka maundu mothe geragia guthuthuria kurora no kamenya koguo itura rite kire gatuma tuke tuguka kohoro wa kanitha mundu nehia kanitha una nginya kuria tungatiria mehaha tie kuigata mundu kanitha no tie kumuonithiriria kanitha ngima ni kimene wonagie ti mundu ti mwega ndukana rehe discrimination kana ubaguzi
muthutukanio thiini wa kigongona menya mundu ucio niehia na ukamenya ni nguhiuha kuhumbira rihia riu. Mwathani arotuteithia nake Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni mwega tondu ahiota kuhiua kuorota ugeng'ania niwe unjire mbia icio ucoke ucione na ni ukaigua ki undu utari mwega. Ngai witu atuteithie thiini wa atiriri bururi ithathatu niho turi tukirikiriria. Koguo baba wa Gideoni ni aregire nake Joashu agikira andu acio othe marugamite hari we uu aga nimu hau ni twathoma ati nimugugiukirira Baali nimugukiruirira Baali kana nimugukimuhonokia mundu uria ukumiruirira ri ni oragwo oro riu rucini. Angikorwo ni we Ngai ri ni areko eruirire we mwene ni undu he mundu uu na angite kigongona giake gakigwithia thi tondu ucio gigitua Gideoni Jerubbaali muthenya oro ucio akiuga atiri Baali ni arekwa rwe nake we mwene ni gukorwo ni unangite kigongona giake agakigwithia thi. No igwa ginya baba wa Gideoni niwe wa nickname ritwa riria kihe Gideoni ritwa ringi no Ngai witu mutura muoyo ndathire na ritwa riria Jerubbaali ni aregire tondu etanagio na Ngai ino yahoyagwo Ngai akirega kurirumirira. 33 maandiko makoiga atiriri hidio Amidiani na Ameleki ona ciana cia mwena wa irathiro othe makiuga na makiringa murimo makiamba hema ciao gituamba-ini kia Jezreeli. No riri roho wa Jehova ugigikora Gideoni ugikigia nake na tondu ucio kihuha coro nao Abiezeri makiugana makimurumirira. 35 wiguo hotani ukirekererio thutha wa kwirekereria kuri Ngai agigicoka akirekia andu magacange bururi wothe wa Amanase nao othe makiugana hari we makimurumirira ona akirekia andu mafururi ma Asheri na Azebuluni na Anafitali nao othe magigithie maka mutunge. 36 nake Gideoni agikira Ngai atiri ungikorwo ni ukuhonokia Isiraeli na guoko gwakwa o ta uria ugite ati ni ugeka ri. No igwo mero mekuhonokia na guoko kwa Gideoni tondu Ngai arutaga wira thiini wa mundu. Koguo guoko kwa Gideoni nikuo Ngai endaga kuhuthira na nikio wi guku nigetha guoko gwaku we Ngai akuhuthire hinya waku wi guku mwiri waku wi guku riu iri Ngai angikorwo ni ukuhuthira uhonokie family itu ni tondu wakwa ni njitikiri. Koguo mwiri atiriri ungikorwo ni ukuhonokia Isiraeli na guoko gwakwa ri o ta uria ugite ati ni ugeka ri atiriri ni kuiga rwa rwa ng'ondu kihuhiro-ini kia ngano na riri rwa roka gukorwo na ruo rwiki rwina irera ni itata nakuo kuria kungi guothe thi gukorwo gwi kumuri ni ngakimenya ati ni ukuhonokia Isiraeli na guoko gwakwa o ta uria ugite. No igå rä a mwä ra rä a mbere ungikorwo ni ukuhonokia Isiraeli na guoko gwakwa ni ngukũigĩra karũa. Augire ũguo karũa gaka rĩ rũcinĩ ngiũkĩra. Nĩ mũrakona ta karorei akĩmwĩra karũa gaka rũcinĩ ngiũkĩra gakorwo karĩ kaigũ ge kahehu gaka kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kũmũ nĩ ngamenya nĩ ũkũhonokia Isiraeli na guoko gwa. Tathikĩrĩria rũcinĩ gwake gũgĩtuĩka oro ũguo nĩ ũndũ rĩrĩa arokire gũkĩra rũcinĩ tene nĩ athunanĩire rũa rũu akĩrũhiha nĩguo irera rĩitĩke agĩkĩiyũria maĩ kavakũri kagima. No igua Ngai akĩrekereria maĩ kuma matu-inĩ ũrĩa Jobu oigire atĩ nĩ moko make magucagia tũtata twa maĩ tũrĩa tũrokaga kũringa rũcinĩ. Koguo rĩrĩa ũkĩrire rũcinĩ athire kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rũa rwake akĩruoya. Maandĩko moiga atĩ akĩrũhiha rũkiuma maĩ gĩbaba kĩgima na kũrĩa kũngĩ gũtiarĩ.
na nikio ngwira ni wega gu confirm undu gukugiana a confirmation kuma gite-ini kia uthamaki, a clear confirmation. Maandiko makaiga 38:39 ningi Gideoni agikira Ngai atiri tiga gwakanwo ni marakara ni undu wakwa, njarie o riario rimwe ringi, ndaguthaitha urekengerie oigeria rimwe ringi na rũa rũrũ, reka o rũa rũrũ rwiki rũroke gũkorwo rwĩ rũmũ, nakuo kũrĩa kũngĩ guothe thĩ gũgĩkorwo kũrĩ irera. No igũrũ rĩa mwĩra atĩ kũrĩa kũngĩ guothe rekereria matata ma maĩ kure, no rũa rũrũ reke rũcinĩ rũtigakorwo na maĩ. Ngai nake rũcinĩ kwaroka gũkĩa, nake Ngai agĩgĩka oro ũguo ũtukũ ũcio, nĩ gũkorwo no rũa rũu rwiki rwakorirwo rũrĩ rũmũ, nakuo kũrĩa kũngĩ guothe thĩ kwarĩ irera. Kuma hau rĩu kaigua ũrĩa mathire mbara. Kĩgongona kĩa Ashera nĩ akĩgũithia. Ngai witũ ro tũteithire, kei tũrũgame na igũrũ tũthaithe Ngai na tũhoe Ngai. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũharagania, rĩa kũregana na magongona maya mothe. Twĩre Ngai athamakĩre meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ũka ngoro, mũrũthi wa Juda ngoro yakwa ũka thime na woka nĩ gũkena, ũka ngoro na woka nĩ gũkena, ũka ngoro na woka nĩ gũkena, ũka ngoro yakwa ũka You
ũhonio wakwa ũkangoro nĩwe ũhonio wakwa ũkangoro nĩwe ũhonio wakwa ũkangoro yakwa ũkaũndathime. Hallelujah. Hey, andũ nĩ manogire gũkũ Pastor Mũkuha. Tũkinyie wĩra hau. Ndĩraigua ona aca nĩ ithatũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya othe. Tũkinyie wĩra hau. Ndũĩ haha nĩho andũ macũngagĩra. Ithaa rĩrĩ nĩrĩo mũceragĩrwo nĩ maroho ma iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩmo andũ aingĩ makoragwo makĩrota na ma spiritual husband. Nĩmo andũ aingĩ makoragwo makĩrota na ma spiritual wife. Nĩmo andũ aingĩ makoragwo makĩrutithio wĩra mũritũ kwa ngoma. Ũguo nĩ ithaa rĩa mĩnoga. Na ũngĩaga gũkararia mĩnoga ĩyo ya mwĩrĩ ndũngĩtobora. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ta mũrore mwĩre ithaa rĩrĩ nĩrĩo ndaimono iceraga. Ithaa rĩrĩ nĩrĩo ceragĩrwo. Rĩrĩ mwĩre na hinya, rĩrĩ nĩrĩo ũrotaga ũkuithĩtio gakũnia ka ngoma kena maguoya ma ngũkũ na ndũmenyaga kũrĩa ũratwara. Nĩkĩ kaĩ hau tarĩ guo? Mwĩre ithaa rĩrĩ nĩrĩo ũrotaga ũkĩgwa irima na ndũrakinya mũico. Mwĩre tareke ngũhe thiri ĩngĩ. Ithaa rĩrĩ nĩrĩo ũrotaga ũgĩkũgĩrwo nĩ ngui ũkĩrĩo nĩ ngui. Ũguo nĩ ithaa rĩa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩrĩo ithaa rĩrĩa Saitani atitikithagia andũ a Ngai mĩrigo mĩri. Bwana asifiwe sana. Ithaa rĩrĩ nĩ hĩndĩ marebanga othe mahinya ma ndaimono macocaras mothe. Cigĩkinya thaa 10 nĩ hĩndĩ mareharĩria gũcoka na mũciĩ. Marĩkĩtie magongona no magĩũka we matigũgũko. Ũguo tũkũnia tũrĩa mekwenda gũkuithia magĩũka megũkora ũrĩa maigagĩrĩra mũgongo rĩ ũmũthĩ nĩ eiguĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Arĩa mokaga gũkũhũra na kĩroho kĩũru kĩa ũmaraya na ũtharia na ũici magĩkinya megũkora we iguĩte ũgĩthomithia ũhoro wa Gideon. Bwana asifiwe sana. Na meragwo watho wakwa ũmeragwo ũtigĩrĩre nĩ wakinyĩria mũndũ ũcio riboti cia. Hallelujah. Agĩkinya mũrango-inĩ akwaga nawe ũroiga return to the no ũgũkua githĩtio. We nĩ ũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ithaa rĩrĩ nĩrĩo ũrotagwo ũgĩteng'erio nĩ mĩkora no ndĩrakũnyi. Kana tiguo mũrotaga? Wĩciragia nĩ ũhoro ũtarĩ mũrĩhĩre thogora kwa ngoma, nĩ ũhoro mũrĩhĩre thogora. No rĩu thogora ũyũ warĩha wa gũikara wĩiguĩte nĩguo ũkuohora nyũmba ya thoguo. Nĩguo ũgũkuohora ndaimono ikĩendaga na itekwe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraiguanĩra. Tamba wĩnogore na ũrute mĩeũ ona ũtarĩ. Tondũ nĩ ũgũtiga ũrimũ wa toro na no mũthenya ũmwe tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ta wĩnogore wega. Uge Saitani oya mĩnoga yaku. Ũmũthĩ ndirota nawe. Ũmũthĩ ndirota na ndumia ngũrũ. Ũmũthĩ ndirota na ithuri ngũrũ. Ĩkaigũkenagia tondũ ũtaranĩrĩra. Mwathani arogocwo. Wĩnogore uge Saitani oya mĩnoga yaku. Ũmũthĩ ndingĩrota na iroto ciaku ndaimono. Ũmũthĩ ndĩmuohore na nĩ ndĩohorete ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwĩre ona ndeciria ũndũ ũngĩ Saitani ndigũcũnga rĩngĩ. Ngũikara ndorete ũguo nyone ũgĩũka hakwa mũrango-inĩ ũkore thakame ya gatũrũme.
ukore thakame ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwire Saitani tathikiriria. Ugukaga gwakwa nyumba tondu ni uyu murango hari uri, ni uyu hari ugeraga. Mwire haya nyumire ndi guku kigongona-ini kia Ngai, na mirigo iyo ndukandigire, iyo kundeheire ni yaku, nie ti yakwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu angi mekurehagirwo riboti cia mathanduku mekwa nyumba ati wona andu aku mathanduku matatu. Haleluya. Ira Saitani macio ti magwitu, macio ti magwakwa, macio ni maku daimono. Nie ndirakua, ni ngutura muoyo. Ngocithagia ritwa ria Ngai. Hurira Jesu itu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uga thutha wakwa, Saitani thikiriria. Uga waniriire, Saitani thikiriria. Iyo thauti ti ya andu aya. Saitani thikiriria. Saitani thikiriria. Ni tondu ni uri matu na ni uiguaga. Umothe ndwi nyona. Umothe ukuma ngo. Ndi nyumba-ini ya baba ngitungata Ngai uria wanyumbire. Uguo magongona maku mothe maria urikaniire na itura riakwa, nie ndigukua. Ona Gideoni ndakuire, anarera na hinya. Ona Gideoni ndakuire, ona itura ria tumana rioiga mumie na nja agitatarwo ni ithe. Uguo ndoragirwo nieririirio ni ithe mumuciari. Saitani thikiriria. Ukwenda uka kunjuraga umuthi, ndigukua, ni ngutura muoyo, ni ngutura muoyo. Ndigukua, ni ngutura muoyo. Ngocithagia ritwa ria Ngai. Mwathani arogocwo. Itura kuri uria riguciriire, kihumo kuri uria giguciriire, no ndukamake. Haleluya. Ona igongona riaku riuma irute na rikari, no rigiuka kurehwo, riboti igiuka kurehwo ri, wakorwo ni umagari. No umagarire wathie ku? Umagarire wathie ku? Ndigana me nyumba-ini ya Ngai. Aya tanererai muge ameni. Wakorwo nyumba-ini ya Ngai toiga ameni. Wakorwo nyumba-ini ya baba toiga ameni. Bwana asifiwe sana. Uguo Saitani na riboti ciaku ikare nacio, minoga yaku ikare nayo, gikuo giaku ikare nakio thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hari undu ungi ngwenda gukwira. Gutiramakania itura rithugundite atia. No thikiririe wega na unjigue. Gutiramakania ona riboti yumite ikoiga atia ruriri-ini rwa Gikuyu. Haleluya. No gaturakeria ruga githe tutiraria Gikuyu, twandikire atiriri, ruriri ruru ni rurathime na rutie thira na rutie huka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutie thira. Kenya ndi thira. Andu aitu matie thira. Nduriri ringi itie thira. Ni guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gukubataranagia o andu, o mundu umwe tutawe aikare eiguite, na tondu ni weiguite. Haleluya. Na ndi uremenya na ndi uretaukwo, na ni uramenya uria riera rihana. Bwana asifiwe sana. Gutiramakania niki itura rirenda kunina, na ngikorwo niwe ndwikua
tondu kigongona nikio muciari waku na nigigugutetera gitie kurekereria moko-ini ma thu ndikurekereria moko-ini ma daimono ndigukurekereria moko-ini ma itura ndigukurekereria moko-ini maria mageri ngero nindegete nawe ngaregana ruciaro rwaku na ngoiga ndwikua ni ugutura muoyo. Joazu aregire na mũriũ tondu ni mũriũ ena ruo rwa kumenya niwe orerete. Haleluya. Ndarugama ithenya-inĩ rĩa mũthĩnjĩri ngĩrega nawe ona wĩtĩtio ona itũra rĩgwĩtĩtie nĩndarega nawe ndarega na ciana ciaku ndarega na mũtumia waku ndarega na mũthuri waku ndarega nawe na ndoiga ndikurekereria moko-ini ma hoi mĩhianano na ndigũkũrekereria ũgakue. Ndoiga ndũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũciari nĩwe waregire na mũriũ akĩrega nao na akĩrumana na nĩwe mũthondeki wa mbari acokia riũtũrĩka onake Joasu twarĩ tũthuri tũrĩa tũũru. Akorwo mbari nĩ Ngai mũtireke yũrĩrie. Amen. Nĩ wega gũtũrĩka ta Joasu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio mwaka ũyũ gũtirĩ mũndũ ngũthika kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona arata aitũ nĩndarega na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngĩkorwo itũra nĩ rĩramwĩtia nĩgetha rĩmũrage gĩkuũ ti kĩanyu mũtikinyĩtie matukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarega na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũthika ciana tũtigũthika athuri tũtigũthika atumia anake na airĩtu tũtiĩmathika. Nĩndarega. Ithe Joasu ndaregire na mũriũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ithe Joasu ndaregire na mwana wake. Ndũkiuge we dadi rega na ithuĩ. Nĩndarega na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩkorwo he gĩkuũ gĩkũharĩrĩirio nĩ gĩkuũ nĩ ene kĩo no ti andũ akwa arĩa tumananĩtie ngoro nao na arĩa twĩtanaga arata Ngai. Aya matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndakwĩra mũnogire mũnogete. Iyo ameni nĩ ngũrũ. Ameni ũroige kĩrĩ ngũrũ gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona itakĩrĩ na thauti ona ndĩngĩinainia ngoma ndĩngĩinainia caita na ameni nĩ kuga gũtuĩke kĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndarega na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarega na mĩoyo yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndakanja mathiko marĩa mothe maharĩrĩirio nĩ ndaimono na andũ a itũra na hoi mĩhianano. Mathiko marĩa maharĩrĩirio ma kĩrĩndĩ gĩkĩ marĩa tũrĩ nao TV-inĩ bũrũri wa Kenya mabũrũri ma nanja. Nĩndarega na mĩoyo yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩrai Jesu itũrũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Njikai ũguo kanitha wa Ngai. Haleluya. Mũndũ wothe nĩambararia guoko gwake kuorĩo kana wambararie moko maku merĩ uge haleluya. Jesu nĩ tũũ. Tabotiga mwai tabotiga kũhũra ĩyo. Ni gĩtũmi kĩa
Bwana asifiwe sana. Ukiina rwimbo ruru ruina tondu ni wahonokio gikuini. Uroya ruina tondu ni waregwo nawe na ndarega na muoyo wa uguo taruine na gikeno. Mwathani arogocwo. Weherio nduma-ini ya gikuo, weherio magongona-ini muohoi wa mihianano, uguo ni wakurwo na we muohore. Jesu ni tugo. Angea tine kwelu. Hallelujah. Urutetwo mutondo-ini wa gikuo. Tigo guo andu maranegenio ni giathi kuhe ciana tugukiria utuku. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tigo guo muranegena ni giathi kurio ni cia na ndire guoya ndigutигithe uthamaki unde witu na ciana Zito. no thi urehe maandiko we muthomi muno unjire haria ciana ciritwo itikarie giathi warehe ni ngutiga. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na igongona ritu kiria gitumaga tuonanio guo ni undu wa andu aria maroiga ni mwitio tondu twina indo cia goro na niguo Ngai ni uturathimite na indo cia goro kiria gitumaga tururuti andu makio. Hallelujah. Tondu tirio hoi wa mihiana no. tirio hoi wa mihiana nikio turaruta andu makionage. Nduge ameni. Bwana asifiwe sana. Ona korwo no ukione kindu githaka githe ti githaka thina ukiriha no oigire Ngai no nginya rutirwo igongona na indo cia plastic Gutire. Hallelujah. Amen. No oigire Gutire. dhahabu na fedha ni ciao Ni cia Ngai. ni cia Ngai utwetekete ona korwo no tugitie nacio ri itona ikirarakite andu na ni maritie no teteira ni tondu wa Mwathani. Amen. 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 Na kiuria kingi unjurie thutha wahe ma. nigugucokeria no kinye kaho kahora. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Gideoni agiathwo ni Ngai na ndugaikare thi no ukorirwo wina roho roguta no ukorwo uri umwe wa aria maceragirwo ni ndaimono githaa giki no we tondu uceragirwo ni roho mutheru wa Ngai ikara wiigue Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Gutura nora wa manyamukite maeni matige Mwathani wao matugatire maeni nikurega mana
Nikiotana Misiri Saitani nego yakwa nikamiumaruda Mwana wanyonirie kumireria mathina Niomeleire ng'aragu ya matuko 40 Mana ningĩ nomereire Gũcirana nene thĩ ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩroto Nĩ twambararia imoka tũmenya mũkana Tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru Nĩguo nyinire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega nĩtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara nyita ũcio mũriganĩtie guoko wega tarĩ handũ mũrathiĩ niĩ ndinakwĩrwo mũgeithie nĩ harĩ tofauti pastor Gasha nĩ harĩ tofauti ya kũnyita mũndũ guoko na kũmũgeithia Bwana asifiwe sana Amen haleluya Amen na inyuĩ mwĩ rũgendo Ĩinĩ ũkaitũ twange ĩtũtigane ina andũ arĩa marĩtwo nĩ njohia nĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara na inyuĩ mwĩ rũgendo Ĩinĩ ũkaitũ twange ĩtũtigane ina andũ arĩa marĩtwo nĩ njohia marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara Bwana asifiwe Amen wona mũndũ ũnyitĩte guoko na ndũroima harĩa arĩ ũkamenya nĩ kĩroto kĩango Kĩongo tondũ andũ a Ngai nĩ gũceracera maracera Maracera inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtigane marĩtwo nĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo na nĩkĩo kwanyu kũmũrutĩra mbara na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane Tũtigane inandũ arĩa marĩtwo nĩ njohia thĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara haleluya Amen nĩ ndona rĩu nĩ mwetĩkĩra kuma itĩ-inĩ Ngai amũrathime Amen Bwana asifiwe sana Amen ngwendaga mũtikae gũcũnga hĩndĩ ya igongo igongona Ngai amũrathime Amen mũndũ arore kĩbeti gĩake wega Mwathani wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩwamĩthĩire ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no amĩrĩirie na nene ya thĩ ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto ngũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũcokagĩria mahoya nĩ ũtukũ kũrorete gũkĩa nĩguo magongona marĩkagĩrĩra mahoi mĩhianano na ithuĩ nĩguo twambararia igongona rĩa thakame na mwĩrĩ wa Jesu Kristo na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ tũgĩkanja magongona mothe marĩa marutĩirwo bũrũri ũyũ tũgĩkanja magongona mothe marĩa tũrutĩirwo matũũra-inĩ maitũ tũgĩkararia wara wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru waririe na Gideoni ũkĩmwĩra arutĩre igongona kĩhingo-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ nowe wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha tondũ nĩ wateithirie Gideoni no kĩamũkĩra igongona rĩake amũkĩra igongona rĩrĩ ritũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova rĩthengie guoya thĩinĩ witũ na rĩtũririkanie twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya bũrũri ũgũrĩtwo na thogora mũnene tũkĩũiga moko-inĩ maku nĩgetha ũririkane tũkĩũiga moko-inĩ maku nĩgetha ũhotanĩre na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ĩno nĩ thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ waku ũkĩra andũ aku na arutwo aku mekage ũguo nĩgetha makũririkanage mahinda mothe tũkĩnyua thakame ĩno yaku reke tũthambie na tũtherie
kiria kiuruge thiini witu githengie kugerera thakame-ini ino Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni tondu wa tha ciaku no tugi waku, we nowe wanengeranire mugate moko-ini matumwo ukimera uyu niguo mwiri wakwa, no kimanengera menyurange marie nigetha mature makuririkanite, no kimera ikagai uu nigetha mundirikanage, no kimera mugate wa uringithania na mwiri waku uria ukunyarirwo na wambwo mutharaba iguru. Ritwa riaku rirotio, ritwa riaku rirokumio. Ambararia moko maku na iguru. Ndina kirinde haha gia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite kiroko giki kia muthenya wa umuthi. Turaingirire guku muthenya wa ira na ni watwihokera muthenya uyu. Riri ni igongona ria mbere bururi-ini na thi ng'ima kurutwo tuku, na tondu wi Ngai o uguo waruireire Gideoni, ni tondu wa igongona ria tuku we uturaga muoyo, we uikareire gite gia thingu na gia utheru. Ruirira kigongona giki, ruirira wira uria utuhete, ruirira utungata witu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na kio kiugo kiria tukwaria thiini wa matura-ini, thiini wa thino yaku, reke kiohore aria mohetwo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu ona Ngai Roho Mutheru. Ndatheria moko maya na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Githe tiwe watwira thiini wa kiugo giaku githeru na undu wa guoko kwa Gideoni ukiohora Isiraeli, na undu wa moko maya Mwathani ohora micii itu, ohora ciana citu, ohora aciari aitu, ohora aria tuciaranĩirwo nao, ohora bururi witu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Na undu wa guoko kwa Gideoni Isiraeli ligetiga kuhatiririo ni thu, na undu wa moko maya mambararitio na iguru Mwathani, reke bururi uyu ndukahatiririo ni ahoi mihianano, reke bururi uyu tiga guteng'erio ni ahoi mihianano wi moko-ini maku. Na undu wa guoko kwa Gideoni Isiraeli rikigia na thayu, na kiruta igongona na rigitikirika maitho-ini maku, akiuga Jehova Shalom. Murogia na thayu wa Ngai, muragia na utugi wa Ngai micii-ini yanyu. Bururi witu urogia na thayu no urogia na gikeno. Bururi uyu Mwathani twaregana na mbara, twaregana na uitangĩki wa thakame, twaregana na kinyararano, twaregana na kihuthanio. Bururi uyu wi moko-ini maku. Anene aitu makihoya kura tondu ni meguthiuruka matura matiganite, twaregana na mbugĩrĩrio na twaregana na mbara cia mĩthemba yothe. Twaria ũrũmwe, twaria thayu thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ugai twaria thayu thiini wa bururi-ini witu. Ni mukuga na hinya twaria thayu thiini wa bururi-ini witu. Kugerera igongona riri twaria thayu Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twaria thayu. Awa tukuhoyaga ni tondu ni utuiguaga na ni ucokagia mahoya maitu. Na undu wa guoko kwa Gideoni hinya waku ukionekana hari Isiraeli, honokia ruriri ruru, honokia ruriri rwitu, honokia bururi witu, honokia andu aitu, honokia aria turi a bururi uyu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thank you, Lord. Ni wega muigua tha, ni wega Ngai mutugi. Ujirite kiria ngutheria ni ugutheria na kiria ngwamura ni ukwamura. Nyamurira ndibei ino, nyamurira mugate uyu. Andu aya makiuria aria arwaru reke mahone, aria mohetwo cikaro-ini ciao reke mohorwo, aria mena mathina reke mathire thiini wa ritwa ria Jesu.
na rĩo igongona rĩrĩ rĩamũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwe twathĩte twĩke ũũ, tweka o ũrĩa wathanĩte, hingia wendi waku Ngai. Ndathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao, makĩamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa Mwathani, twĩ hamwe na ciana citũ, na ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, tũririkane no tũhe thayũ. Twetia thayũ, ugai twetia thayũ, twetia thayũ ũtũũro-inĩ witũ, twetia thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, twetia thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tareke tũcoke hanini kamũra-inĩ ga 24. Hĩndĩ ĩyo Gideoni agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩgĩta Jehova Salom, nakĩo gĩtũire kũu Ofila kwa Abiezeri ona ũmũthĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtithiraga, kĩgongona kĩa Ngai gĩtikuaga, kĩgongona kĩa Ngai gĩtingĩninĩka. Ngai ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ gĩthire, ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ kĩinamĩrĩrwo mĩhianano. Twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, tũrogoceirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Tũtigũtukania Ngai ũrĩa twendete, tũtigũtukania Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, tũgũtũũra tũkũgocete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩrĩa rĩagĩrire mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, rĩrĩa rĩamũgĩrire, ithe akĩhitha Gideoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ tũhithe, ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũhithe, ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ, ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ. Bũrũri ũyũ ndũkaũneane moko-inĩ ma thũ. Ngai tũhithe arĩwe no tũigue. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũku kana mwĩtoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you Lord. Nĩngũtukania igongona rĩrĩ na rĩa maguta, na tondũ hihi tũtiũĩ ũrĩa kũngĩikara, ndĩretĩkia ona kũngĩũka ũru umanĩte kusimu, ndũngĩgũkinyĩrĩra we. Ona kũngĩrutwo magongona ma ndaimono, matingĩgũkinyĩrĩra we. Saitani ona angĩthondeka mbara ciake hamwe na andũ ake, itigũtũkinyĩrĩra ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩretĩkia nĩ gũgwĩkwo copy pasting ya igongona rĩrĩ na ũtungata ũyũ, no ti ũhoro. Ithuĩ nĩ ithuĩ orinji. Nengera mũcibi hau Pastor Dan. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete Ngai, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩna yacindana nini, wendo tuke munene winyire wathĩke, ũtungatĩre ngwatha kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kĩrũrũrũ, Jehova Ngai erire Adamu irio earĩonaga na mĩno waciare nani, ino Joana lujirie
wenyiye wathike utungatire andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake nĩarĩonaga na minaga ciothe na thithino no atũmũmoranĩrie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake amĩonaga amĩnoga ciothe na thithino Johana aunyilie na mũkwa Joelo irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na minaga ciothe na thithino atũmũmoranĩrie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmonereria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake ciake nĩarĩonaga na minaga ciothe na thithino igĩrĩra guoko gwaku haha gĩthũri-inĩ haleluya Amen. gĩa na ngoro njega Ngoro yendete nje ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na minaga ciothe na thithino tũhe ngoro njega wĩra-inĩ waku ona tũhe meciria ma thayũ wĩra-inĩ waku nĩ thengio Ngai wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũkũgocithie na ũgũteithie igongona rĩrĩ reke rĩtũme tũgĩe na ngoro njega na meciria mega reke tũiyũrwo nĩ wega na ũtugi waku na thayũ tũtongorie maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho ugai amen Amen. hĩndĩ ĩrĩa ogi atatũ a njata ya morĩire maingĩra kwa Herode rika rĩa Jesu Kristo rĩaninĩirwo metha-inĩ ya Herode Jesu ndarĩ na rika tondũ twana tuothe twa tũhĩĩ nĩ tuoragi hĩndĩ ĩrĩa Musa aciarirwo nĩguo ndaimono cia mũthamaki ciarahũkĩte cia gwĩtia thakame ya tũhĩĩ Musa ndarĩ na rika rĩake haleluya Ngai ndarutaga wĩra nari Ngai ndarutaga wĩra na kĩ Ngai arutaga wĩra na roho mũthe mwathani erogocwo nĩ tũranyitanĩra ndũkaigue wĩna thĩna
o rebu ĩrĩa ũrĩ, o ĩnji-inĩ ĩrĩa ũrĩ, o rika-inĩ rĩrĩa ũrĩ, hau nĩho Ngai egũkũhũthĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. O hau hau noho Ngai egũkũhonokeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkone ta wĩ mũcerere ũhonokio-inĩ. Haleluya. Herode niwe woragire na akĩũnũha age mate ya Jesu Kristo. Firaoni niwe wonuhire na akĩũnũha age mate a Musa. No Isiraeli no Ngai akĩagire kũringa. Bwana asifiwe sana. Ithua na itumumu no Ngai akĩagire kuona. Githĩ wĩra ũrĩa Jesu atũmĩtwo kĩarute ta warutire. Githĩ wĩra ũrĩa Musa ahetwo wa kũringia Isiraeli ta wamaringirie. Tondũ ũcio mũriganĩtie no mũgeithia i5 no mũũrie ũrakĩmakio nĩkĩ? Tiga kũmakio nĩ rika rĩaku. Tungata Ngai ũyũ ũgũthurĩte na Ngai ũyũ ũkwamũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda atungatĩri moke matongoretio nĩ rĩu haha ngũgwĩta Reverend kana my dear kana ndũĩ twĩ kanitha-inĩ. Ũweta njĩra mbere ngĩgwĩte my dear, my reverend, my pastor. Amba wamũkĩre. Hallelujah. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwongana, metha nĩ njale ya mũgate wa muoyo, no nĩwe mũgai warigwo nĩ ithuĩ kũinũka ũtiĩ na ndone gĩthima, ĩni nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. rũkiothe na arĩa matithagia, Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, tũkamacũthĩrĩria wĩhoke Jesũ, niwe wĩna muoyo wa tene na tene. Ete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate. Atungatĩri arĩa twĩ nao mũke mwamũkĩre, arĩa me mwena ũyũ na arĩa me mwena ũcio mwamũkĩre mwena ũcio. Atungatĩri othe arĩa twĩ nao na makanitha mangĩ arĩa twĩ nao igongona-inĩ moke mamũkĩre o rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere. Soiye niwe mũgate wa muoyo, arutwo marega kũrĩa makĩhũndũka, eturwo akĩra Mwathani tũtigũthiĩ, niwe wĩna muoyo wa tene na tene, ete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, marĩa mũgate mathĩmũ, na tuge nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ire arutwo makinya Emau, matiamũmenyaga, na marĩa mũgate. Jesũ mũthamaki wa thĩna wa igũrũ, niwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, ningĩ nĩwe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ, na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ, reke mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa ire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya, na tuge nĩahete mũgate, inyita ũrĩa ire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Kabagi kau gagwĩkĩra tũindo tũu keha gature kau gakĩrĩa njagĩ tũu. Bwana asifiwe sana. Tũkwambĩrĩra mwena ũyũ
kana tiguo na twambĩrĩrie o hau thutha arĩa menja mambe mokeo acio menja mambe mokeo nĩ inyuĩ twetereire mũke mwamũkĩre mũndũ ũtarĩ na mũhingo wa ũndũ ona ũrĩkũ tũikarĩte thĩ tũkĩheagwo nyĩmbo cia DJ ĩkĩra rwĩmbo Mwathani,
kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagakũhe
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
Haleluya. Kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Nitũrĩkĩrĩria kwa mũkĩra ithuothe Pastor Dan. Kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthikĩrĩria ndoa ya kĩgoco. Tondũ nĩ kwĩyendia mareyendia. Ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku ithandũkũ rĩrĩa nĩ ihingũre. Sacrifice o yothe, sadaka gĩcunjĩ gĩa 10 first fruit ithandũkũ rĩrĩa nĩ ihingũre. Sawa sawa? Na tondũ twĩ mweri-inĩ ũkoragwo tũtengeretie mũno, ndũkanaire ciringi ona ĩmwe ĩrĩa ũraruta kĩgongona-inĩ. Nĩ twaiguanĩra? Rũgamai na igũrũ nĩgetha twambe tũhoere magongona maitũ. Tondũ nĩ tũtigĩtie igongona rĩmwe rĩa anointing. Sawa sawa? Twambe tũthikĩrĩrie brethren, na mũtigakorwo nĩ mũthiaga mũgithi moke mũtũtukanie. Sawa sawa? Okorwo nĩ mũthiaga mũgithi mũige ngita hau thĩ ciambe ihoerwo. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, kĩrĩa manyitĩte na moko mao nĩ igongona rĩa gũkũgocithia na rĩa gũgũtĩithia. Mũthamaki wa thamaki kũrĩ megũkorwo makĩruta first fruit, kũrĩ megũkorwo makĩruta tithe, kũrĩ magĩkorwo makĩruta sacrifices cia gwĩtigithũkania na ihumo ciao, arĩa mekũruta pay bill namba-inĩ, arĩa mekũruta thimũ-inĩ citũ, arĩa mekũruta gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũina na gũkũgoca Mwathani, wĩra wothe ũgacĩra nĩ tondũ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ũguo andũ aya makĩbanga kũina, twambĩrĩrie mwena ũyũ kũruta sacrifice na nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Kĩndũ ũcio na arua nĩgetha tũrĩkie. Ngũhingũrĩte ithandũkũ rĩu tena nĩgetha andũ meyathe na matineyatha, tũtingĩatinda tũgĩtia, no rona ndĩkĩmũririkania. Bwana asifiwe. Jehova Ngai aroheo goci. Amarĩtwa make njĩtagwo Pastor Isaia Ndung'u wa Kamau kuma itũra rĩa Kiambu, na ĩno warora ũguo nĩ Isaac Abad, na Jesu nĩ Mwathani, nĩ atwĩkĩte maũndũ mega, ithuĩ tũinaga honoku na Jesu agatwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo.
nä tå kå goca Ngai nä getha tå gä kä rä a Ngai atå hete tå gä kä onjorithie. Mwathani aroheo goci. Na ndĩreciria George mĩbango ĩyo nĩ mĩega, na warora backup yakwa etagwo wa Nyoike ng'ithia andũ. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Ndungata Ngai ndagũtĩĩa mũno. Tagwo Francis Wanyuike. Tumĩte ada Bishop tagwo Bishop Mũirũrĩ. Winito rwĩmbo rwĩtagwo Magongona. Ruciakwa nĩ njũĩ mwanaruta magongona. Nĩkuo tumĩte na tuinaga tũrĩ ahonoku na twendete Ngai. Wow, arĩa tũrakorwo tũkĩhũthĩra thĩinĩ wa thimũ ya Bishop nĩ 0720 44 34 64. Arĩa tũrahũthĩra namba ya Reverend 0721 237982. Gũtirĩ ĩrĩa ũtangĩhũthĩra. Paybill number itũ nĩ 41981 ya gwĩtia account name ũkandĩka offering, tithe kana sacrifice. Paybill number itũ nĩ 41981. Rwĩmbo. Tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũcio gũkorwo mwega. Sawa, kĩarie.
ukatiga na ndikwenda kũrarĩrĩra igũrũ ũgĩthe o harĩa ũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũithe Sohita Mwathani
very much. Nitwanyiha muno na Ngai wa muoyo amwambararie na mweke maundu mega. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai amũrathime mũno. Mbai mũtige kũrutania ngita hanini. Kama ũkĩrutania na riu atĩa? Nĩ kũrĩ macini cia ngita ici, si ndio? Hĩndĩ ĩngĩ mũke nacio nĩgetha i-connect. Ndigũcia he macini tũtarĩ ya kũhũthĩra ngita, tondũ ingĩhũthĩra macini ici nĩ ikũhĩa mũno. Kwanja ta ĩyo bass guitar, sawa sawa? Ngwĩciria twĩna macini ciothe ciĩgiĩ gũthaka na ngita. Tũtirĩ atigĩrĩre mũno, kana tiguo? Kana tiguo? Okay, nĩ mwamũkĩra andũ acio? Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Andũ mara request moke matungate Ngai nonga makĩrĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Nĩ nyendaga kuonana cia mũthemba ũrĩkũ ndikae kũhĩngĩcwo. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩyo itahutagia ta ngubuti yaku. Tarekia geria neno hani. Hani. Thank you. No ithuĩ na ng'ang'a wa neno tũtigĩtwo na ngita hunjia. Nĩ ngwĩka practice rĩu tondũ nĩ muoka. Sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ timu ĩno Mwathani. Matongorie maũndũ-inĩ mao mothe. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhau na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Mahũrĩre rũhĩ rwega. Haya maina rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũmarekererie na ithuĩ twĩharĩrie nĩ tondũ wa anointing nĩgetha ngĩrĩkia wĩra wakwa. Na hĩndĩ ĩngĩ yokire 44 na ĩgĩthiĩ nĩ kũrakara warakarire ũtukũ. Bwana rũgama wĩke kanitha ũguo na nĩgetha ũheane rwĩmbo rwaku ũine ibungo igĩrĩ na Ngai nĩegũkũrathima. Macio marũgamĩte o hau tondũ magĩthiĩ na mbere na nyĩmbo nĩguo tũgũkorwo tũkĩhakana maguta. Kana ũkĩine live o ũrĩa ũkwenda, wenda kũina manengere rwĩmbo hau magwĩkĩrĩre. Tagwo Ngasa Simon nĩ mũrata witũ mũno na ndatũtiganagĩria. Ona rĩrĩa kwarũra kũroranagia.
na muhurira ruria ruikaina muno nigetha andu mamumenye na nä må gwä ka haraka DJ rora hau Ngasa Simon YouTube na mathaa nä mathiu må no ndärona ta må tarenda Mwathani arogoca ngeithio nä Mwathani niä nä ngenete må no nä ndå wa ministry no tå rä kä rathimo harä niä nä kä o njå kaga niä ndinaga I'm not singing money amen ndigä thiaga koina irabu-inä kå u gå thiaga andå arä aganu amen aini mutikana mwakinya kuu no guthira mugathira mundu wa Ngai hinya rwimba hau tutathaia Mwathani ni hikanitie ndina family ndirake banga kuhikia mutumia wa keri ndikana thigwa Saitani amen amen yes hallelujah oya tumoko makuno iguru ngo hari ore sakamaganda oya tumoko makuno iguru ngo Etuagotea, Mario de Serafi ona siubeina iria moyo ona duri mirongo nana marakoina mera wi mutheru tu mikono yetu ndadia gituhakaga maguta haithu tuthathaia Mwathani ndio tiguo utiri kiru kiga ta guthathaia Mwathani amen hallelujah nipe tu kiki ya
worship. Jehova wengai monene, maweko makunde manene. Oh, Jehova wengai monene. Wengai monene, Jehova wengai monene, maweko makunde manene. Oh, Jehova netwagũthathaiya. Shake
Tugithie kunengera Bishop kamera gakarugama tuna maguru maku. We mwega Jesu, we mwega Jesu. Somebody worship the Lord. We mwega, hallelujah. We mwega Jesu, we mwega. Como tu negro fuera de muega, we muega, somebody worship the Lord. We muega, Jesus, we muega, Jesus, we muega, Jesus, Yora baralia. Inana kanua gaku we mwega Jesu, we mwega, oh mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu. Thank you. Abararia moko imanyu na iguru. Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia kũruta igongona rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwamũra ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthura, nĩ thengiũ nĩ gũtũtheria. Twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania na matũũra marĩa matũguthũkagia, marĩa matũteng'eragia mũthenya na ũtukũ. Tugakwĩamũrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkambararia moko maitũ na igũrũ tũkoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũiga wĩ mũtheru Ngai, tũiga wĩ mũtheru Mwathani, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tũiga wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia kũruta igongona rĩrĩ rĩamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩenda, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Andũ aya marĩ o haha githĩ ti wega tũhe mũini ũngĩ, kana ndũkwendaga kũina mũmomori? Ũkĩine mũmomori tũkĩmomorerwo irĩma ici na ithũngũri mũhihinyi sawa. Kenyine tondũ me haha tũine live now. Keyboardist Rothia we mũhihinyi na niĩ nditenyeraga. We mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua
nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda ndagwĩta wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Amen. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndakena nĩ timu ĩno. Ngai witũ amũbariki sana. Na nĩ ngatho mũno makĩria Ngai witũ aromuonekanĩra nĩ tondũ nĩ mũtugi. Reke tũhutie hanini na DJ tũtigakĩmũikie haraihu. Tũhutie hanini ndĩhũgũraga. Stanza cigana Bishop nĩ ngwathĩka. 2. Haya DJ. Haya. Na Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Ũmenye ci hakuhĩ kwĩhanda thinacara na mũtiramenya ũguo nĩ njũĩ mũtiũĩ. Thaa 2 ici gũtũkorwo kũ? Arutwo matiatiganaga nĩkĩ? Haya DJ nĩ wetwetereire. Yeah.
Bwana asifiwe sana. Horera Jesu ituruhirwe wega. Mwathani arogocwo. Ainia nĩ ya kĩrathimo githĩ tiguo. Hena mũini ũngĩ wĩ hau thutha waku mwĩre ũkeke andũ tũtikae kũmũcagũra. Ona kenda tũtigana. Nĩ mwĩkĩte rwĩmbo rwake. Bwana Yesu asifiwe. Ĩkĩra rwĩmbo rwake hau na arua ibungo igĩrĩ. Na mwĩke haraka DJ. Nĩ yakũnagĩra rwĩmbo rwake. Hallelujah DJ. Amen. Muhurire iruhiro wega. Bwana asifiwe sana. Ndina tungatĩria kwa haha na mekũnjiga kĩrĩa ndaga kũmahe handũ meke andũ ũguo na mũndũ aige kũrĩa tungataga. Na thutha wao rĩ kanitha wa Naikuru Pastor Dan nĩwe ũkũrigia moke nĩo mekũhinga kĩharo. Sawa sawa. Meharĩrie maine rwĩmbo. Karaithe hanini. Karaithe hanini atungatĩri o harĩa mũndũ arĩ. Mwathani akumio. Ngeithie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Njĩtagwo mũtungatĩri mũkuha. Ndungataga itũũra rĩa Kaguĩ. Kĩgongona gĩa Theophilus rungu rwa Bishop ũyũ John Gĩthirĩ na Reverend Rachel. Kũu nĩkuo ndungataga. Ũngĩhĩtũkĩra na kũu wĩ karibu itũũra rĩa Kaguĩ town. Thank you. Muhurire iruhe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Pastor Catherine Wambui. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ rungu rwa Bishop na Reverend Mam na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na mwĩ karibu sana. Tutungate Ngai witũ. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Hallelujah. Takupasa Josephat makule Thika. Ndi rungu rwa Bishop Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wangari na pastor witagwo Pastor Francis Maina. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Lucy Njoki, ndungataga kanitha-inĩ wa Kawangware wa Theophilus, rungu rwa Mam Reverend Rachel, rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime. Andũ a Kawangware kai andũ ũguo. Nĩnyonete nĩ aingĩ andũ a Kawangware.
Amen. Ngai amũrathime mũno. Ndona mũtina tũrekia bara. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Rebeka wa Mũira wa Mũirũrĩ na Wanjikũ na ndungataga kĩgongona gĩa Kawangware rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ marĩ na Reverend Rachel Wangarĩ. Ngai wa moya mũrathime. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Carol Jerry ndungataga na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Joska Mtalia na ndĩ mũrathime nĩ gũkorwo ndĩ haha na ngatĩa Ngai ndĩna andũ a Mtalia, Pastor Grace, Pastor Mother. Amen, amen. Ngai amũrathime. Nyakũrĩa Mũigai-inĩ nĩ Kenyatta Market nĩ megũkĩte Kenyatta Road. Kenyatta Road matirĩ kuo mũno. Okay. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo nĩ Pastor Margaret wa kuma kũrĩa Theophilus Church Nakuru. Tutungataga kũu na Pastor Dan. Twĩ under Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangarĩ. Asanteni. Na we nĩwe nduĩte assistant pastor uguo. Ndũkeita senior pastor ndũkae gũthira nĩ assistant? Assistant pastor. Ĩni. Ndĩwahota kũira Pastor Dan. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Mũrĩega. Amen. Ndĩ mũhonoku, ndĩna thayũ, ndĩna kĩĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngetwo Pastor Josephine, ndungataga ndĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophila, ndĩ thĩ wa Bishop na wa Reverend na wa Pastor Monica. Andũ a Gĩthũrai 44 mwĩkuo. Amen. Nĩ wacio tũkoragwo nao. Thank you. Mwathani Jesu Kristo akumio. Akumio rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Monica Shushu na ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ rungu rwa Pastor Catherine wa Gĩtukũ, rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangarĩ, na ngoragwo ndugamĩrĩire mwena wa Kĩrĩma, na mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩbatara gũka mahoya nĩ ũndũ wa prayer center, tondũ nĩnjũĩ nĩ mũiguaga TV-inĩ gũkĩgwetwo ũhoro wa prayer center, no ahũrire thimũ anjũrie ũrĩa gũthiaga, na nĩ ndĩharĩirie ndĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa Mwathani Jesu gũgũtarĩria na gũkũ-welcome na nĩgetha ũtũngane na ũthiũ wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩ show ĩngĩ tũkoragwo nayo twĩna Pastor Monica wa Kuria ĩtagwo mũgũnda-inĩ wa Edeni kuma mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4 cia ũtukũ. Ũguo ndamũrathimithia kũrĩ Ngai mũkĩgĩaga na ihinda rĩa kwĩrorera na gũthikĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai araruta, na nĩ njũĩ ithuothe ũguo tũgomanĩte nĩ ũndũ wa kwenda Mwathani Jesu na kũmũtanya nĩ tũgacemania ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ hatiho mũico. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Bwana tukuze. Mwathani arogocwo. Njĩka ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Tago Pastor Steve Kiai wa Nakuru County. Tukorwo kũrĩa na Pastor Dan nĩkuo tũhunjagia Jesu. Mwathani arogocwo. Uga ngoragwo rungu rwa Pastor Dan. Kuga tũkoragwo. Ngoragwo rungu rwa Pastor Dan. Nĩ wega gũtheria. Kũrĩa Naikuru nĩkuo tũtungataga Naikuru na Pastor Margaret. Simbarikiwe sana. Amen. Nĩkuo Pastor Kiai. Ugai Pastor Kiai. Ni uguo. Wow, Mwathani agocwo. Mwathani anenehe. Ngetwo mũrata mwende thĩinĩ wa TV ya mũrata wa Ngai. Mathaa nĩ mathaa thita metha-inĩ ya kĩroho. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Ndungataga thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 under our Bishop John Gĩthirĩ na our mom Reverend Rachel Wakuria. Oho ngatungata thĩinĩ wa TV to ya Theophilus TV rungu rwa Bishop na our mom na timu ĩno yakwa yothe mũramĩona ĩgĩmeti ũguo. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Bwana asifiwe. Nyambararia imoko guo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor David Mwai, nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndungataga Kawangware Theophilus Church rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wangarĩ. Mwathani agocwo. Tutũrĩre Ngai, twende Ngai na nĩ tũkona muoyo.
Amen. Mwathani agocwo njĩtagwo David Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Tũkoragwo Kawangware under Bishop John Gĩthini na Reverend Lecho na Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Nĩ tũrĩ na pastor ũngĩ mũgeni wa kanitha ũngĩ. Tutikae kũhingĩrĩria maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan, ngwendaga tondũ wa andũ a Naikuru kũrĩa moimĩte tũmahe rwĩmbo rũmwe. Githĩ matigũkĩte? Nĩ megũkĩte? Korwo nĩ makwendete mangĩrĩ haha. Mũtiũke na drum set itũ. Ukai na drum set na ihenya. Hiuhai nĩ tondũ wa time. Hey, na mathaa nĩ mahiũha na riũa. Amen. Tũrorete thinacara na mũtigathiĩ. Thank you. Margaret na ihenya rwĩmbo. Aya na inyuĩ kanitha mũkĩre mũmainithie. Maina rwĩmbo tũĩ kana tũtoĩ tũng'ung'ue tu na Ngai nowe gũtũrathima. Ndikaimaho thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikaimaho thakame-inĩ ya Jesũ. Gũtũra thakame-inĩ ya Jesũ. Gũtũra thakame-inĩ ya Jesũ. Hinya witũ thakame-inĩ ya Jesũ. Hinya witũ thakame-inĩ ya Jesũ. Kũndũ andarega mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe wĩgĩkaga mũno kũraya ma. Kũndũ andarega mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega. Nĩtwerekere kuo tũtenganja kĩana waganu tũtikona kũndũ kũu. Tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra. Arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe. No wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩtĩ-inĩ ya ũthamaki. Tondũ nĩthurire nĩ gwethamia Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonya mũciĩ. Nĩthurĩire maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ. Na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene mũnjũnĩrwo. Ũhema njerũ yambũ igũrũ rĩao nĩ Jehova. Tondũ agakenera wĩra wa mwana wake na arĩruma tayo gwa Saitani. Amen. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha wa Naikuru na kwaya ĩno ĩgũkĩte na andũ aya megũkĩte. Jehova marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Amen. Bwana asifiwe. Haha twĩna mũndũ ũgĩtũgeithie etagwo Mama Shiko wa Pastor Steve. Nĩnjũĩ nĩekũriganĩirwo kuga ndiramenya nĩkĩ. Steve ũkũhithaga mũtumia nĩkĩ? Nĩkĩ ũkũkũmaga? Ndikũhithaga na ũndũ ũngĩ. Nĩ wa Ngai wakwa ũheita kwendaga nyone ũmũthĩ. Wĩgwete na arua. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Flora Muthoni kana wa Steve na nĩwe ũyũ. Ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ndakena mũno nĩ gũka kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirĩ ndoka rĩngĩ no Ngai anjohorage. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Ndĩna thayũ na ngenda Mwathani. Hakwa nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Bishop nĩ tondũ na Rev nĩ tondũ ũtungata mwega na wa bata. My prayer is we need more of this. Tũrabatara nyingĩ mũno makĩria ya kĩndũ kĩega ta gĩkĩ na Ngai nĩekũmũrathima. Amen. We expecting na tũrahoya mũno tũnyihĩte mũno
ati cukuru ikihingwo nĩ njũĩ nĩ mũkorwo mũtũthondekeire kĩũngano at least kia mũthenya ũmwe thikũ ithatũ tũgoce Ngai na tũigue kiugo kĩa Ngai. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. He, kanitha wa Njatha-inĩ ta rũgamai mwĩke andũ ũguo o harĩa mũrĩ. Ngai amũrathime mũno. God bless you. Kanitha wa 44 rũgamai o harĩa mũrĩ. Ngai amũrathime mũno na nĩ tũmwendete. Kanitha wa kũrĩa gũgwĩtwo Kawangware, Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Nĩ kũ kũngĩ? Mtaria. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Thika kwa Pastor Francis Maina na Josephat wĩkuo. Ngai amũrathime na nĩekĩte wega nĩ kũrũgamĩrĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ate kaguo muma gũkũ ngwĩciria ndwĩrĩgĩte kũrehe kanyamũ kanini nĩkĩo ũrariganĩra rũgamoi andũ ũguo. Pastor Mũkuha kanitha wa Kagwe nĩ kũrĩ mekuo. Aya rũgamai mwĩke andũ ũguo ndo kanitha wa Kagwe. Amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke. Nĩ harĩa ngĩ ciana ndĩna nyingĩ. Egithe ndwanjĩra atĩ kwĩ baba wanyu etaga Pastor Dani mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ tondũ ndaramũmenya wega. Nĩ ciana kũingĩha no wĩkuo. Mwathani arogocwo. Ngwenda kanitha wageni ngwendaga ũrũgame wĩikarĩtie. Kanitha wageni andũ matarĩ maingĩra na mũrango ũrĩa rĩngĩ marũgame harĩa marĩ. Nĩ mũtikĩrũgamia kĩrĩguo ndĩroiga. Kanitha wa TV ũkai haha inyuothe. Ũkai haha inyuothe. Na mũtumia ũcio nĩ njamba. Tũkwenda njamba ta ici. Githĩ tũtiaria ũhoro wa guoya ũthire. Mwathani arogocwo. Kanitha wa TV wa online rũgamai mwĩke andũ ũguo. Ũkai haha mbere inyuothe. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na mũmenye gũkũ twahota gũkinyia thinacara wanene ta hĩndĩ tũrambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Mũtingĩgweta inyuothe tondũ mũrĩ aingĩ githĩ tiguo. Aya nĩ arĩa makoretwo magĩtwĩrorera Theophilus TV mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Theophilus TV, na nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ na nĩ tũmwendete mũno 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 na Ngai anga nĩ wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai we nĩ ũtũroraga. Irathĩro rĩa riũa na nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai mahũrĩre irohero kanitha. Bwana asifiwe sana. Ugai marathimwo nĩ Ngai na thĩinĩ wao kũrĩ andũ mekũhunjia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ mekũhoera andũ mahone, kũrĩ mĩciĩ yao yohoka, kũrĩ andũ Ngai aririkana na njĩra nene mũno. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai na ndaria thayũ igũrũ rĩanyu mũkimagara na mũkĩhondũka. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Facebook, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa mũratũnyita Nakuru, Eldoret, Nairobi na kuma rĩu ningĩ mweri ũyũ ũngĩ tũkorwo twĩ Kenya yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na Top TV-inĩ rĩu amũkĩrai nginya FM, Theophilus FM thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtimiamũkĩra mbere tũmiamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani matwĩroragĩra online, matwĩroragĩra TV-inĩ.
ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ kanitha ũrĩa warĩtie ũhoro waguo atĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgũkorwo na hinya. Kĩrĩa menyitĩra gũkũ Mwathani, ndũkareke gĩtunyĩirwo nĩ ndaimono, ndũkareke matunyũkithio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ugai ameni, ugai tũrĩa rathime. Na hĩndĩ ĩngĩ mũgakinya tene, ngwĩciria kesho tũrĩambagĩrĩria thaa 10 cia mũthenya nĩgetha ĩgathiĩ ũguo nginya rũcinĩ. Sawa sawa. Ngai ithe mwana tũtiganagia ũhoro. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na hĩndĩ mũmenye tũtihoire mabataro. No igongona tũrute. Bwana asifiwe sana. Rũgama ina igũrũ kanitha o harĩa mũndũ arĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ ndĩrenda tũorie kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ arĩa marĩ TV-inĩ nĩ ndona kũrĩ andũ maratwĩrorera marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, marambanĩrĩirie na ithuĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndĩrenda tũmambararĩrie moko maitũ na igũrũ tuge marathimwo nĩ Ngai. Ambarariai moko manyu na igũrũ, mũmere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twamũtigithũkania na matũũra manyu na kĩhumo kĩanyu, na twamwathĩrĩria ũtorania wa Ngai. Ngai amũtoranĩrie ta ũrĩa atoranĩirie Gideoni. Mũrĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, mũndũ arĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, mũndũ arĩ itũũra-inĩ rĩrĩa arĩ, rathimwo nĩ Ngai na ũtũũrio nĩ Ngai na wega wa Ngai ũkũigane. Twaria thayũ na kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũũrĩre waku kũrĩ Mwathani, itanarĩkĩrĩria, ambararia guoko gwaku na igũrũ ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ũngĩkorwo no wende kũneana mũtũũrĩre waku kũrĩ Mwathani, no wende kũhonoka, wambararie guoko gwaku na igũrũ kana ũke haha mbere ũrĩ o kuona ũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ online, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũhonokanagia na nĩwe wohoranaga. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mekumbũrĩra TV-inĩ na mĩtambo-inĩ me guoko-inĩ gwaku, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Twamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai nĩgetha ũmarĩithie matungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre kece ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ twĩrirwo tũtiĩkua no tũgoka, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngakinyaga tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ta mwĩre mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Jehova aro ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ambarariai moko manyu na igũrũ mwarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai. Na tige kũrathima kĩgongona na mĩheho, tondũ nakĩo gĩa kũrathima kĩanĩrĩire.
Amen, amen, amen. Nitwamukira kirathimo kiria twarathimio nakio kuma ngoro-ini thiini cia ndungata na ngombo cia wira waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ndũkĩgeithie mũndũ high five na akorwo nĩ haga mbũmũ haga ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũnyua cai, mwĩre nĩ ihinda rĩa gacai. Aya na tukiheo nyimbo icio ingĩ rĩu andũ makĩraga gacai. Bwana asifiwe sana. Vai mũkinyie hau na andũ arĩa mũratũhe cai njatha-inĩ mũtigatũkũme, mũtũhe cai kahora, mũtũhe cai kahora, mũtegũtũkũma, mũtegũtwarĩria ũru, mũtũhe mũgĩtũthekagia. Sawa sawa, nĩ mwĩharĩrĩirie gwĩka ũguo? Geithia mũndũ ũcio mwĩre nĩ ihinda rĩa cai na ndũgatige. Ena